iria turaria ate dawa iria iregetwo ni mabũrũri makoria mabũrũri maria makurite muno mabũrũri ma rũraya ni maregete dawa icio no kuratuika ate ithwe no menyete ciaregirwo mwaka wa 2018 no ithwe a Kenya na andu aria mari thiini wa Africa no turareherwo dawa icio tukahuhira mimera ate ni kurwa na mirimo na tutambi no ni thumu uria ukoretwo ono gicungirira mirimo minene. Muthikiriria wa Inoro FM kurerikana dawa iria icungagirira murimu wa cancer kana irehaga murimu wa cancer na njira nene nicio cihurite kana kuria ciendagirio kana nduka cia kwenderio cia urimi na guku ni kuirehagwo thutha gukorwo ihuritwo marufuku kure mabũrũri ma rũraya ikarehwo guku Africa nigetha itunine nigetha iturage dawa cia kurora maundu ma tĩri dawa cia kuhuhiriria dawa cia ria nicio ciguturaga na njira ĩrĩa nene muno ingĩ ndona ciambanĩtwo 2007 imagine nginya man Kozeb dakimiona ona ndamena ndaririkana ithuĩ mothani arokigathwo hena man Kozeb ikoretwo guku tukiendia muno na rĩu rĩ andũ arĩa makoragwo makĩrora wagĩrĩru wa indo rĩ kaĩ meko matarĩ maratũrĩria maũndũ maya ma dawa ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũhoro wa biacara rĩ no koroku witũ rĩ na mĩaka gũkorwo angĩkorwo maguta ma kũrĩa nĩ mokaga na mbembe na igathimwo igatuĩka mbembe ciĩna thumu wa aflatoxin cukari ũkerwo wĩna mercury maguta ma kũruga makerwo mena thĩna na magacoka magathiĩ gũkahorera tũgatuĩka tũtinamenya maguta kũrĩa mathiĩ no nĩ matinathũkio no megũkũ bũrũri-inĩ koguo tũkamarĩa tukanyua cukari no rĩu reke tũtigane icio tũkorwo tũgĩcokereria rĩu kĩgeranio nakuo kwĩ IEBC muthenya wa ira nĩ tũrahingire campaign officially na rĩu ahũranĩri itura nĩ megwetera muthenya wa aramithi nigetha magakorwo magĩthiĩ irebe-inĩ na mathiĩ irebe-inĩ nĩ tũgakorwo tũkĩingĩra kĩgeranio-inĩ IEBC kĩmera kĩao kĩa mbere thutha wa gũkorwo matonyete ofici. Nĩ mandĩkĩirwo marũa nĩ ũrĩa warĩ deputy president akĩũria ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wao na akiuga atĩ andũ marakirĩte oro ũguo na kĩgeranio kĩrĩa mwĩnakĩo kĩnene mwĩta IEBC nĩ kũrũgamĩrĩra kĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩa mweri 27 gĩkorwo kĩna ũma na waragania mũngĩaga gwĩka ũguo tukiingira thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ mũgakorwo mwĩna maroro maingĩ mũno to ũguo tu nĩ mareokĩrĩrwo nĩ tondũ wa gũkorwo mahĩtũkĩtie mũndũ waungumĩtie ciringi milioni 600 wa kuma kũrĩa Mbeere North thutha wake gũkorwo endetie indo cia rĩera kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital. Nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ arĩa maramomoreirwo kũrĩa he mũndũ wa momoreirwo Mũkuru Kaiafa aracoka arathiĩ kũrĩa Makongeni aramomorerwo mũthuri ucio mũndũ wĩtagwo Sami Kioko nĩ mũndũ wĩna kĩeha kĩingĩ mũno ĩndĩ hena ndũmĩrĩri ya ndokera haha rũcinĩ watu wa Matopeni Kayole wamelala nje jana usiku usiku wa kuamkia Sunday juu ya moshi kubwa kutoka kwa takataka inachomwa pande ya Mihango kwa shamba ya jeshi. Jokera rigi watu wa Matopeni Kayole wamelala nje usiku wa kuamkia Jumatatu baada ya moshi kubwa kutoka kwa takataka inachomwa pande ya Mihango kwa shamba ya jeshi. Ohoro wĩgĩmaine gũthũkia kwarĩra na ndũngĩhota kũgirĩrĩria na wĩ nyũmba rĩmwe nĩ kũritũhaga tondũ wĩ kũndũ kwĩhingĩrĩirie gũgĩcia nĩkĩo makiumire nja na rĩmwe rĩrĩa gwatuĩka atĩ maũndũ ta mũnĩ marekĩka rĩ tondũ ndigwĩciria aikaria kũu no matete atĩ aiko nĩ gatogo karĩa ga kawaida nĩ ũrĩ wahĩtũkĩra andũ gũgĩcinwo taĩri ũkaona ndogo yauma ĩngĩ ũkarigwo kana ona mũndũ yaku yau no ahuhie no all the same no tũgũthiĩ na mbere na gũkũririkania festive season is here ithuĩ tũgĩkũnyita ũgeni mũciĩ nĩ wotuginota na thinacara ndagĩka 14. Good morning arahuka ĩtĩkĩra tũtwarane mathaa mana mega ma kũhangaria tũrore bũrũri ũrĩa wĩikaire no tũgũthiĩ mĩgũnda-inĩ iharo-inĩ oro ũndũ ũmwe na mabarabara-inĩ no ithuĩ nĩ tondũ wa changamkia Krisi tũkwenda gũtwarana nawe wĩ kĩndũ mũhuko tũkwenda gũtwarana nawe tũkũneteiria we ũkwĩigĩra na nĩkĩo twakwĩra arahuka na ithuĩ *236*2# ĩno tũraugire njĩra ya kwĩyandĩkithia ndũrĩ kĩndũ ũrabatara ona ndũrarĩhio onake uraheo point igana nĩ tondũ tu wa gwĩtĩkĩra kũhihinya *236*2# kuma hau nĩ ũkũrio ciũria nĩ ũwĩ Inoro nĩ ũrĩ taũkĩtwo nĩ kaũndũ karĩkũ ka Inoro we ũwĩ na wendete mũno hau nĩ ũtũroka gũkũrĩria na ũkĩririkane atĩ we ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ 100,000 is up for grabs. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria na rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM angĩkorwo nĩ hĩndĩ wa arahuka
Tata wiguku mucii munene wa Nairobi Kenya twi hamwe nawe rucini wikuria gugwitwo mwena wa Nyandarua Nyeri County Kajiado Machakos Kitui na kuria kungi. Asante sana turikitie gukwamukira rucini reke riu twambiririe tabarira ya kuhagaria ni thinashara ehitukitie ndagika 16 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, urathi wa riera ukireherwo ni Inoro FM. Twambe turore uria rera rigutinda muthenya wa umuthi tukiambia na guku Nairobi kuria kwarohoka matu ona icigo imwe kwina mbura nona ni gugucoka gutinde na mbura muthenya wothe urugari wa riera kwambata nginya 24 no ni utanyitwo guikruka nginya 17. Aikaria Kiambu mwe thayu mwatukiria ke kuu kwanyu na rera rianyu rigukorwo anario ritarieta uguo. Andu a Nyeri twaroka kwanyu twambe tumenye kana ni murairie mwaki na mutugeithirie ikaria Murang'a kwanyu gukuroka mbura na kuona ni gutanyitwo gutinde mbura muthenya wothe no gatagati-ini ni kuri korwo na matina mamwe kuri korwo na kariua urugari wa bate nginya 23 wikuruke nginya 14. Mungituonera andu a Embu oro ndumwe na andu akuria mwena wa Kirinyaga merei good morning. Now aikari akuria mwena wa Naikuru na Rift Valley guku kwanyu gukoro kariua muthenya no ni gugucoka kuriura mbura irumarire na marurume urugari wa rero wa bate nginya 24 wikuruke nginya 14 uguo ni gugutinda withae kuringana na uria riera ria kwanyu rihana. Riere kana yure Inoro FM turio mbere. Bas muthikiriria reke nguthomere thiini wa kiugo kiri thiini wa Thaburi 138 muhari wa mugwanja ekugo ona ingituika wa guthirira minyamaro-ini wendo ngiaga kururumukagia muoyo wakwa marakara mathu ciakwa ni ukamatamburukiria guoko gwaku kwa urio nikuo gukahonokia. Njokera ringi nderu atira ndiracokerithirie kiugo kia ira muno maundu maria mega weri ndumacokerithagiria ndicokerithagia ona ingituika wa guthirira minyamaro-ini wendo ngiaga kururumukagia muoyo wakwa marakara mathu ciakwa ni ukamatamburukiria guoko gwaku kwa urio nikuo gukahonokia. Amen, amen, amen. Ciugo cia bata cia gutuhe mwihoko kiroko kingi kia tariki 10 kana 25 mweri-ini wa 11 we haria uritiga gukua ngoro we uraigua totindikitwo muno ni muturire ukeyuria ruo na mambura ni mo ma Christmas ni wambie nako ithio ni tukwenda gukwira ni kuri Ngai wa ihinda ringi nakuo kuria gwa *236*2# twauga ni *236*2# kwiyandikithia ni free of charge ukayo point igana rimwe kumagia au ni ukurio ciuria cia Inoro ni o we Inoro ni ukoretwo githikiriria Inoro ni utaukitwo ni ndeto cia Inoro iwe na kanya gagutwika ati ni ukuinukia mukahuro ithwe twina 100,000 tukwenda gukunengereria hatiri undu ungi muthikiriria karibu sana na riu mbere ndaya mambura-ini macio ma kirithimathi ni waigua uria maundu megukorwo makiri mega cokia ciuria icio kuria gwa *236*2# uhote gukorwo wikarite wega indi wenda guthie na ngari tienge ngari ni ya WeGo wenda gutwara mwana wenda gutwara muciari wenda nawe guthie maundu-ini maku WeGo download WeGo kuria kwa Google Play Store na kwa App Store ningina utume WeGo kuri 20425 onawe hote gukorwo gikuona ucamba WeGo let's go na ningi kuma hau muthikirire no twende gukuririkania ati kuria kwa andu megwitwo jipange na Viusasa gwi ciringi 50,000 ciringi 500,000 na ciringi 2,000,000 na to uguo tu ikinya ni ihuthu muno ingira gwa 724 ni paybill wikire namba yaku ya thimu ciringi 50 igakwikirira point 60 na ni ukuhota gukorwo ukiingira thiini wa kitaitino giki mambura ma Kirithimathi matigagukore wikarite oro uguo wifange wega na ni ukuhota gukorwo wikarite wega indi wenda gukorwo mugunda-ini waku ukinina kindu gigwitwo ngunga ugucinina na dawa imwe njega etagwo Amigad ni dawa
ya kunina ngũngana tũgunyũ tuothe tũrĩa tũngĩkũrehera thĩna mũthikĩrĩria, na to ũguo tu nĩ ninaga na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari nĩ koragwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi na njĩra njega, na nĩkĩo twakwĩra ũguthũke nduka-inĩ cia kwenderio cia ũrĩmi wĩgũrĩre Amigard. Amigard nĩ ndawa kamili ya gũkorwo ĩkĩrũa na kĩndũ twĩtaga ngũnga na njĩra njega. Mũthikĩrĩria, ndagĩka ici ingĩ nĩ cia gũkũrorera ũrĩa Akenya aingĩ makoragwo thĩinĩ wa MSMEs, na Akenya acio makoragwo thĩinĩ wa MSMEs nyokabi nĩo makoragwo mandĩkĩte aruti wĩra aingĩ mũno, gĩcunjĩ kĩa 70% na Akenya acio nĩo makoragwo magĩteithia bũrũri na ikonomi ya bũrũri. No nĩ ũĩ atĩ biacara yaku no ĩkore hatĩka-inĩ ya kũiywo, ya kũhĩa nĩ mwaki, kana ona ya gũthiĩ hathara. Kũrĩ andũ metagwo aki nĩo makoretwo makĩramata maũndũ megiĩ insurance gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na no hote gũkorwo kĩigithia insurance kuma ciringi 5,000 gũthiĩ na igũrũ, na ningĩ tũkwĩraga hingo ciothe ũgaikara ũhingũrĩte maitho na ũgakoragwo ũkĩmenyerera mbeca ciaku iria ciothe ũthũkũmĩte. Nĩ wega ũgakorwo ũkĩrũmbũiya biacara yaku ona kũmĩigĩra insurance. Aki tũmetaga nĩo makoragwo marũgamĩrĩire maũndũ megiĩ insurance, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩenda ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na ũhote gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra biacara yaku ũrĩ na andũ megwĩtwo insurance. Na insurance ciothe wĩra wacio mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ waikara wega na biacara yaku nĩ ikara ũrĩa kwagĩrĩire. Tũraria horo wĩgiĩ micro, small and medium enterprises, nĩo makoragwo matũrũgamĩrĩra na njĩra njega mũno, na nĩkĩo tũngĩenda hingo ciothe wĩbange ũkĩhustle kana ũgĩka maũndũ maku. Mũthikĩrĩria, insurance nĩ ĩgiragĩrĩria hustle yaku na ĩgateithĩrĩria mũtũrĩre waku wa na hau thutha. Nĩ wega ũigithie kana ũigithie biacara yaku hau na maũndũ makorwo makĩagĩra. Tũkarĩa ngima tũrĩa ngima ya mũtu wa nice. Ithuĩ tũkũrĩa ngima nĩ tondũ twamĩrokera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ithuĩ maũndũ maitũ nĩ megũkorwo magĩrĩte. Nĩ ũmenyete atĩ Nice Extra Premium atĩ nĩ mũtu ũrĩa mwega mũno, ũthĩĩtwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na ũgatuĩka atĩ rĩu we wamenya thiri yaguo ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngĩtuĩka wa kwĩrira. Ũyũ ũthĩĩtwo wĩna vitamins oro ũndũ ũmwe na minerals, nĩ tondũ waku we ũkwenda gũtuĩka atĩ we na nyũmba yaku nĩ mwakorwo mũkĩrĩa ngima ĩrĩa njega. No marakwĩra atĩ no makoragwo magĩthĩa mũtu, na igũrũ rĩa ũguo magakorwo nĩ mathĩaga mũcere ũrĩa mwega mũno wa grade 1, nĩguo twĩtaga pure bishori. Na rĩu tũkwĩre atĩ wona wakorwo nĩ ũkwenda kũmenya thiri ya ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩ warĩa mũcere ũrĩa mwega, ũmenye atĩ ona arĩmi amwe nĩ mahĩtũkĩtie na mũcere wao makĩria ya 50% ũkoragwo ũgĩthĩĩrwo kũrĩa kwa Nice Digital City. No marĩ na supermarket ũngĩthiĩ shopping yaku, ona no marĩ na ũhoro wa mĩkawa ũngĩthiĩ ũrĩe ũnyue. Kwanja mũtu ũthiĩ ũrĩe ngima ya Nice Extra Premium, ũcoke ona kwĩna mĩcemanio kana rumu cia mĩcemanio kũndũ gwa gwĩtubĩra ikeno, nĩ marĩ na nginyagia supermarket ũngĩka shopping yaku. Mena petrol station ya Nice Shell petrol station, we wĩ ndereba ndũthiĩ ũnyue maguta. We nayo ũrathiĩ na ngari cia bara ĩrai ndereba wanyu arũgame kuo nĩgetha na inyuĩ mũkorwo mũgĩkena. Tũraugire rĩu mũtu to mũtu nĩ wa Nice Extra Premium ũrĩa ũgũtuĩka nĩ wa gũkenia ũmũthĩ. 0729661667 ona kana 0755200197. Gũkũ tugaga Nice Extra Premium, G-Nice na Nice. Mũthikĩrĩria, kũrĩ megwĩtwo aki, wĩra wao nĩo makoragwo marũmbũĩtie insurance ciothe cia Kenya nĩ ciakorirwo ikĩhĩtũkio 1987 thutha wa kana rungu rwa Societies Act. Mũthikĩrĩria, wĩra mũnene nĩ wa kũrũmbũiya we wĩna nyũmba, we wandĩkĩte andũ, ona andũ arĩa twĩtaga professionals ta ma engineers, marĩgĩtarĩ, consultants, othe nĩ wega makorwo makĩigithia insurance nĩgetha magakota gũkorwo makĩyũkĩrĩria thutha wa kĩũndũ kĩngĩ makora ta mũtino. Na tũkwĩraga insurance rĩu nĩ ĩkoragwo ĩrĩ affordable kana ũhote gũkorwo ũkĩigithia maũndũ maku na insurance nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩgitĩra biacara yaku kuma ciringi 5,000. Mũthikĩrĩria, no ũhote gũkorwo ũikarĩte wega. Ici no igũteithĩrĩrie gũkorwo wĩna meciria matarĩ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo nĩ kaũndũ o gothe. Nĩ wega ũgakorwo ũkĩrũmbũiya biacara yaku, nyũmba yaku, kana wĩra o wothe ũkoragwo ũkĩruta. Reke twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria tũke tũthiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo Nice Digital. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona guo
tena guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium nebeaga na ibenya iri shama na nekuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Murimi wa bebe huthira dawa ya Amigad kuma Farmfix Africa kugitira bebe ciaku kumana na kigunyo kia ngũnga. Amigad ehukagia kigunyo kia ngũnga na ndagĩka nini thutha wa kuhuhĩrĩria, na dawa ĩno ĩronekana agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetikĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Hihi ni wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Reke tũcoke kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Nice Digital City. Ithuĩ twaingĩra Nice Digital City tũkwĩre nice na nice. Good morning. We wathiĩ shopping nĩ wekĩra gĩkabũ-inĩ gĩaku mũtu wa Nice. Nĩ wagũra mũtu ũrĩa mwega mũno wa Nice Extra Premium. Tugaga nice na nice. Nice Extra Premium mũtu ũrĩa ũthĩĩtwo ũgekĩrwo wega wa vitamins na minerals. Thogora waguo nĩ wa thĩ. Ngima yayo ndũngĩmĩtigithia. Nĩ ũkuona supermarkets, nĩ ũkuona wholesales na nduka iria kwĩna kwanyu. Thogora waguo naguo nĩ mũrũmbũiye mũtu to mũtu
nĩ Nice Extra Premium ndukae kureka mwendia kuhingice itisha unga no neo mutu wa Nice Extra Premium uthĩirwo kũrĩa Nice Digital City na no mathĩaga mutu ũrĩa kana mucere wa grade 1 nĩyo twĩtaga pure pishori grade 1 na no mathĩagĩra 20 kana 50% ya arĩmi a Mwea mucere wao nĩ marĩ na mĩkawa ũngĩthiĩ ũrĩe no nyue no kome mĩcemanio mwĩkĩre kuo ciana ikene na no hote ũkorwo nginya ũkĩhota kũrĩa ngima ya mutu wa Nice kuo ciana na mathukuru na kanitha no ithiĩ igatubĩre ikene na cicuhe na no igana rĩmwe tu okuo no wĩingĩre Nice Supermarket ũgũre mutu na bei njega ya Nice na Nice we wĩna ngari kĩũmbe maguta ũkũnyua kũrĩa Nice Shell Petrol Station ona wĩna ngari yo kui no coke ũgerie andũ Uria Nice Digital makene onao mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0729661667 Nice Extra Premium tukwiraga Nice na Nice Alejina Shara ndagika 31 tukuririkania ate ithue tukirekereria na kuria mbeca tukwenda gukunegereria kuria gwa *236*2# twauga ni *236*2# niwe yandikithitie it is free of charge kuma hau kioria okurio muhiano Jeff Kuria no ugacokia Inoro nimemerekagia mathaa maigana ugacokia na ni kuri na multiple answers atiri undu ungi riu we muthikire niwe wibange *236*2# ni thina Shara na ndagika 31 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushie watu ginotana Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwa Kif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar View Travel Moments that matter Memories that last Wina kuma ciringi 5,000 o mwaka no wigwatire insurance ya kugitira biashara yaku umuthi menya uria ungigitira biashara yaku wacerera rurenda rwa understandinsurance.co.ke ni thina Shara na ndagika 33 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩũka namo nĩ atĩ aikari a Makongeni gũkũ Nairobi nĩ mahũmũkĩte no nĩ kwa ihinda thutha wa igoti nene kũrũgamia mĩhang'o ya thirikari kũmemenda nyũmba ciao. Thirikari nĩ ĩtetetio nĩ mũingĩ wa bũrũri nĩ kũhũthĩra borithi gũthararia mĩcemanio ya ateti a mũng'ethanĩro na nja ya bũrũri Ukraine ĩroiga nĩ iganĩire na mendekithia ma kũnina mbara gatagatĩ ga bũrũri ũcio na Russia. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 27. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you.
ngatho muthikiriria hareke twambe tucoke kuria kwa Nice, G-Nice na Nice. Nice Extra Premium turakura ni mutu wa ngima mwega wina vitamins na minerals. Ni wega uririkane ati wa uria ni ukuigua wina utiganu utheirwo kuria mwena wa Nice Digital City na ono matheaga mucere grade 1 piwa pishori na magathira aremi mucere gikiro kia 50 hari igana kia mucere wao. Ni mari na supermarket mena huru shiru ya kwendia maguta ni otugaga Nice Shell Petrol Station mena kuria mikawa kundu ngikoma ona muthie mukene wena ciana muthi holiday guku turakwira maundu makiri mega nawe urathie bara itikira kwerekeria arthi thiini wa Nice Digital City nigetha ona makue mitu na mainukie mikahuro mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0755 200 197 Nice Extra Premium tugaga G-Nice na Nice. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 35 ndagĩka ici 35 nĩ gũkũnyita ũgeni tũrĩ na maũndũ ma mũgambo wa mũrĩmi ndagĩka 10 ndagĩka 15 mũthikĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũrĩ na maũndũ megiĩ magathĩti marĩa makĩrĩ kuo kana marĩa mandĩkĩtwo na njĩra njega ĩndĩ we no gũkũnyita ũgeni na tũgĩkwĩre karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ wĩ Nairobi kana umĩte gĩcagi ũkĩte Nairobi karibu sana mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 36 Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Kamũira tũnyitĩte mũhĩa wa Maina ũgeni mũthikĩrĩria reke twambe ngũhe ndeto cia haha ndagĩka oro ĩmwe tu. Hihi nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ makũrehire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ kũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama ĩna mũcamo mwega nĩ njoro na ndĩrĩ na ngindi cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium Flour tugaga nurturing the world. Na rĩu ningĩ rũciinĩ mandathi makĩrugwo cabaci kĩrugwo keki kĩrugwo mĩgate ya bofrũ kĩrugwo mũthikĩrĩria mutu ti ũngĩ mutu nĩ wa Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour ũyũ nĩ mutu wa ngano ũthondeketwo nĩ andũ metagwo New Palea Millers na nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega na tugaga Lea Premium Flour nurturing the world. Rĩu twathiĩ magathĩti-inĩ maitũ Nyokabi mwĩna Jama, karibu sana Jama. Asante sana ndĩ thayũ rũcinĩ na nĩ ndakena nĩ kũmuona. Page 1 ya gathĩti. Ndĩrona Nyoks kiumia gĩkĩ na gĩkeno. Partly nĩ ũndũ wa thigũkũ. Akenaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa arenda gũthiĩ rũtha but gũtirĩ rũtha. By the way, atire umorekereria uguo gũtirĩ rũtha by the way niĩ nĩ ngũnyiha nginya mweri tamba tũthomere rĩrĩ uguo mwauga nĩrĩ gatathi ka mbere nĩ cia Partisan IBC nĩ gũtuĩka ĩno ya mwerekera ũmwe ndakora cia Daily Nation the poison in our food ici nĩ thumu ũrĩa tũrarĩa no niĩ nĩ ũndũ wa matharĩ ndĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ya Taifa Leo na no nyende ũrorage ici nĩgetha niĩ njuge tukutane debeni mũthenya wa ira siasa na gwĩka campaign nĩ irarũgamirio kũrĩ ahũranĩri iturwa iria irabatarania gwĩkwo thĩinĩ wa icigo 22 nĩ kũrĩ na cia Senate nĩ kũrĩ na cia mũmbunge oro ũndũ ũmwe na MCA na rĩu iria tũrakora karatathi-inĩ rĩu nĩ ahũranĩri igwata a gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa mbere ya rũgongo ndakora Newton Karish wa kĩama kĩa DP na mũndũ ũgwĩtwo Leonard wa Mũthende wa kĩama kĩa UDA nĩ ndakora kũrĩa mwena wa Kasipul ndakora Philip Aroko ũyũ nĩ kwĩrũgamia mũndũ kĩũmbe na nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Were wa ODM Malava nakuo oro ũndũ ũmwe na Magarini na rĩu ici kũratuĩka rĩu thutha wa kũhingwo kwa campaign rĩu nĩ gweterera tũgweterera nĩgetha tũgagĩetera tuone maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ mũthenya wa aramithi tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wa gĩthurano kana maumĩrĩra makuo. Katathi ga kenda reke tũrore waumini wajishika tama baada ya mchungaji wao kujigamba ana nguvu za kubariki na kuumbua
Muthikabu umwe nĩ amaketie andũ arĩa akoragwo akĩhunjĩria thutha wa kũmera we nĩ akoragwo na irathimo maita merĩ. Kĩrathimo gĩa gũkũrathima we na kĩrathimo kĩngĩ kana nĩ akoragwo na kĩrumi, ũguo no nginya ũgaikara ũkĩmũrũmbũyagia wega. Reke thiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily na kũrerĩkana bengi 8 cia gũkũ gwitũ Kenya iria ciĩtagwo kana ciĩtagwo commercial banks nĩ irahotire gũkorwo ikĩongongerera mbeca ciao cia gũkombithia kũrĩ mũingĩ gwa kahinda ka mĩeri 9. Mbeca ciao ciambatĩrĩte nginya ciringi birioni 24.2 tondũ mwaka ũcio wathirire nĩ makombithirie ciringi birioni 100 kana nĩ makombithĩtie ciringi birioni 149.7 ũkĩringithania na mwaka ũcio warĩ hau kabere makombithĩtie ciringi birioni 125. No andũ arĩa makoragwo makĩiga mbeca nĩ maragũithirie nginya ciringi birioni 42.7 kuma ciringi birioni 152. Mũthikĩrĩria rĩu no nĩ maracokire gũkorwo makĩigithia mbeca nyingĩ cia gũsave kana cia kũhonokia nginya ciringi birioni 152, na rĩu mbeca iria Akenya mahonoketie nĩ ciringi trilioni 4. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily na ndakora Mũhĩa wa Maina arĩ na ngathĩti ya Standard. Karatathi ka mbere nĩ gaka ka IEBC kũmũrĩkwo nĩ tondũ ndĩrerĩkana ya gũkorwo ĩtarĩ na waragania. Right, partisan IEBC gĩthurano nĩ kĩa mũthenya wa oke. Ithurano icio nyokabia tũgwetereire kwa thĩinĩ wa matũra 22. Kwĩna ithurano 6 cia ũmbunge, kĩmwe gĩa Senate na kũrĩ na wodi 16 aikia kura makaroka irebe-inĩ. No rĩrĩ tũrataro rungu rwa mathaa 48 tũtanathiĩ gĩthurano-inĩ kĩu. Ciũria nĩ ciĩyumĩrĩtie igũrũ rĩa waraganio rĩa IEBC ĩngĩkorwo naguo arĩ ithurano icio irerwo nĩ cio rihaso ũrĩa IEBC ĩngĩgekirie ithurano cia mwaka wa 2027. No ona itanekĩka IEBC ĩrĩ na ũcuke ũrĩa ĩremetwo nĩ gwĩtheria maroro marĩa ĩronekana ĩrĩ namo. Wa mbere nĩ ahĩtũkirie mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA ũretwo Leo wa Muthende wa kũrĩa mbere ya rũgongo na thengia ya gũkorwo kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ amũmũrĩkĩte akerĩkana nĩ arĩte mbeca cia mũingĩ makĩria ma ciringi mamirioni ma mbeca milioni 100 na EACC yendekithĩtie anyitwo na akorwo akĩrũgamio igoti-inĩ. No kũrakĩrĩkana IEBC ekire mũcemanio wa naihenya thutha wa kũrutĩrwo watho kuma na igũrũ, na makiuga wa Muthende nĩ egũkorwo arĩ irebe-inĩ. Maya maroka oro rĩrĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP arandĩkĩire mũrũgamĩrĩri mũnene kana mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩwe Edung Ethekon mũthenya wa ira, akiuga IEBC nĩ ĩronania ndĩharĩirie gwĩka gĩthurano. Ngathĩti ĩno nĩ ĩhũrĩte kabica yacabithĩtie ĩrĩa IEBC yakorirwo ĩkĩamũrwo na yandĩkĩte Godfathers have it, ũrĩa ayo othe maramũrirwo gũkũ kwa IEBC kana maheirwo wĩra kwa IEBC marakuruhanio na atongoria marĩ igweta thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na nginyagia arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM. Karatathi ka mbere ga 8, ga 9, ga 10 na karatathi ga 11 nĩho ũhoro ũyũ tambũrũkĩtio. Twathi karatathi-inĩ ga 8 nĩ twakora ũhoro wĩgiĩ inegene rĩrĩa rĩyumĩrĩtie mbere ya ithurano ici nini na rĩroimanire na mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua akĩandĩkĩra Edung Ethekon mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC marũa mũthenya wa ira. Marũa-inĩ macio harĩ na maũndũ makĩria ma 22 Gachagua arakorirwo akĩgweta. Na ũndũ wa mbere arerire Ethekon atĩ nĩoĩ wega nĩ gũkoragwo na mũtaratara na watho ũkoragwo kũrĩa kwa IEBC atĩ makomishona kana maabitha IEBC matingĩtũmwo kũnyabara gĩthurano kũrĩa moimĩte. Aroiga nĩ aramenya wega mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩ arĩkĩtie gũtũmwo kũrĩa mwena wa Magarini na nĩkuo oimĩte kũrerĩkana kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Aroiga kũrĩ abitha ũcio ũretwo Abdalla nĩ arerĩkana nĩ acemithanirie Fahima Abdalla nĩ acemithanirie mũcemanio na maabitha arĩa makanyabara kĩgeranio kana gĩthurano kĩu kĩa kũrĩa Magarini mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Malindi. Maraigona marĩ na mbica cia video kuonania kwarĩ na mũcemanio ũcio na atĩ kũrĩ na atongoria amwe marerĩkana nĩ marathugunda gũkanaiya gĩthurano kĩu. Gachagua gathiĩ na mbere kuga Akenya nĩ mararirikana ũrĩa IEBC yombirwo na andũ arĩa makorirwo marĩ na itemi kũmbwo kwa kamĩtĩ ĩno na kũrĩ na marĩtwa marerĩkana marehirwo nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ. Akoiga Akenya nĩ marakũra maitho na nĩ marauga atĩ Kenya ti Tanzania kũrĩa kũrekirwo ithurano irarĩ na ũcuke. Karatathi ga 9 ka ngathĩti ĩno ya The Standard
nĩ ũhoro wĩgiĩ IBC ĩrĩo ningĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩhuhũkanio tondũ wa kwamũrwo kwa Leo wa Muthende. Kũrerĩkana etagwo Leonard Mũriũki wa Njerũ hau kabere, na nĩ kũrerĩkana nĩ ungumĩtie kana nĩ arĩkanaga nĩ atwara rĩera rĩa oxygen, mũtambo wa oxygen kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, no atĩ ndatwarĩte. Warĩ wa ciringi mirioni 643 mbeca agĩkĩra mũhuko wa thutha. Nĩ athuthuragio nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ oro hamwe na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC, na othe makiuga arĩ no cuke agĩrĩirwo gũkorwo akĩoerwo ikinya. No kũrakĩrĩkana hĩndĩ ĩrĩa ciũria cieyumĩririe nĩ gwacabithirio rĩtwa ngathĩti-inĩ ya thirikari, agĩcenjio rĩtwa kuma Leonard Mũriũki Njerũ agĩtwo Leo wa Muthende, nĩguo kĩama kĩa UDA kĩmũhe tigiti wa kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Kũrerĩkana he mũcemanio wekirwo wa naihenya ũgĩtongorio nĩ Edung Ethekon kũrĩa kwa IBC, na makĩhetũkia ona arĩ na maroro aheo tigiti ahũranĩre gĩturwa gĩkĩ kĩa mbere ya rũgongo, na ũrĩa ũkoragwo akĩaria kũrĩa kwa IBC kana ũrũgamĩrĩire maũndũ ma ũkinyanĩria Alutalala Mukhwana, rĩrĩa aroririo ciũria nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, aroigire morie mũikarĩri gĩtĩ wa IBC nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mareyumĩria megiĩ meharĩrĩria ma ithurano nini ona iria igoka cia 2027. Nyokabi, ciringi tiririoni 5 cikuma kũ? Reke ngwĩre mũhĩa wa Maina, ici nĩcio mbia iria tũrabatara nĩgetha kwambatĩria bũrũri witũ nginya gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte mũno, na rĩu ithuĩ nĩ tũreringithania na mabũrũri ta Singapore oro ũndũ ũmwe na marĩa mangĩ. Na President William Ruto thĩinĩ wa mĩario yake kũrĩa thĩinĩ wa bunge nĩ aragwetire atĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũra tũkũbatara tiririoni 5, no rĩu mbeca ici nĩ itũmĩte Akenya aingĩ makorwo makĩũria ciũria no gũkorwo agĩcihũthĩra cikumako, na tũkũneo tenda nĩgetha gũtuĩka atĩ ithuĩ tũtinakorwo nĩ kũrĩra ciũrĩra. Ta bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũrũthĩrĩirio mũno ta arĩ mũciĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũrũmwe wa mabũrũri, na gũgatuĩka atĩ ithuĩ twĩna economy ya 6 ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa. Koguo nĩ tũkũbatara gũkorwo na iharo cia ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa icukĩro-inĩ cia meri na mabarabara oro ũndũ ũmwe na njĩra cia gũtwara mĩrigo kuma bũrũri nginya mũrigo kana bũrũri, na gatuĩka rĩu president maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa aratarĩirie, na nĩ wega tũtuĩke atĩ ithuĩ kĩrĩa kĩrahutĩkana ũhoro wĩgiĩ maine na mbeca nĩ atarĩirie akiuga tũkũbatara 5 trillion. No na kũrĩ ũguo rĩ nĩ kũrorio atĩrĩrĩ, hihi tondũ ithuĩ nĩ tũĩkaine na kũneana kandarathi kũrĩa gũtarĩ ta rĩu ĩrĩa twaneanĩte kũrĩ Adani yatũmire kũgĩa na mũingĩ marakara maingĩ mũno ya gũthondeka kĩharo kĩa JKIA, na gũgĩtuĩka atĩ nĩ yaregirwo, no kũrĩ ingĩ iria itarĩirio. Ta rĩu barabara ya gũthondekwo ĩrĩa yarirwo ni Mau Summit nĩ ĩkoretwo yũrĩirio ciũria nyingĩ mũno. Ta rĩu nĩ kwarĩ na kambuni ya kũrĩa Faranja ĩrĩa yaugĩte ĩkũmĩaka na ciringi birioni 160, no nĩ yakanjĩirwo thutha wayo gũkorwo ĩtuĩkĩte no yaheo kandarathi ĩkĩrĩhwo birioni 7 ĩtarutĩte wĩra nĩ tondũ tu wa gũkanjĩrwo kandarathi. Na Tamakai nĩ mũkwenda kũigua haha atĩ ithuĩ twameneire kambuni ya China ĩrĩa yaheanire mũigana wa kwoti ya birioni 200, no ririkane twĩna 7 cianyua maĩ harĩa igũrũ. Ici ndikwenda gũtenderia mũno, nĩ tũgũcirora ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ na mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria. Rũgano rwa katathi ga gatatũ nĩ rwa mũtwarithia wa ngari cia Safari Rally Maxine Wahome. Maxine akoretwo agĩthiĩ na mbere na cira wake ũrĩa ekũwagĩrwo nĩ oragire mwendwa wake ũrĩa magĩikaraga nake wĩtagwo Asada Khan, ũrĩa kũratuĩka rĩu atĩ no cira ũragĩthiĩ na mbere. Maxine Wahome rĩu kũringana na atarĩria nĩ maraugire nĩ mathuthurĩtie thimũ ciake, video ona ndũmĩrĩri na kana na ũrĩa ahũraga thimũ, na nĩ kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa video ĩmwe nĩ aroneka akĩhũrĩra ithe mũmaku mũno akĩrĩa akiuga atĩ mũthuri wake nĩ egera ngero, nĩ egũthithia no ona gũkorwo gũkonwo kwĩna thakame na kũmwe oeragwo ahingũre mũrango akauga ndekũhingũra. Rĩu kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo, mũthuthuria nĩ araugire atĩ we ndanona handũ kũratuĩka atĩ Max nĩ magĩire na nditimũrano na mwendwa wake, na rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ũndũ ũmwe ũkũhũthĩka mũno kũrĩ mawakiri ake kũmũtetera. Kenya kũrĩha thogora mũnene thutha wa gũkorwo andũ ao nĩ maumaga gũkũ magathiĩ kũrũa mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine.
cia hau karatathi-inĩ kau gakana. Aikaria kũrĩa Makongeni nĩ maraguthũkire igoti-inĩ na igoti rĩramba kũrũgamia kũmomorwo kwa manyũmba. Cia page 8 na 9 ciarĩkĩrĩra reke ndĩkie tondũ twatigaria o ndagĩka ĩmwe tũguthũke haha. Twakora andũ marateng'era gũkũ kũrĩ na andũ a Nigeria, kũrĩ na ateng'eri, kũrĩ na andũ aingĩ mũno marateng'era. Na 243 ũyũ ũrarĩkia rĩ, ĩyo 243 kodi ĩyo nĩ ya DRC Congo, ĩrĩa ĩngĩ ũrona ĩna Kayero na Kabru ĩyo nĩ South Africa, na Nigeria me gũkũ na rĩu marathiĩ kĩmũ Nigeria gĩkĩ kĩera mũ Kenya atĩrĩrĩ ogaũ this is not marathon. Kenya rĩ ona tũrĩ oru rĩ arĩ maũndũ megiĩ wĩkinaĩ criminality tũtirĩ oru twĩ thutha mũno, tũrĩ oru no twĩna mbainya ndũngĩtũringithania na DRC, South Africa na Nigeria. Nigeria na Cristiano monete thĩna mũno. Gatukinyia hau muthikiriria karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation nigetha tũrĩkie nĩ ici ciĩgiĩ ndawa iria ikoretwo irugamitio kũrĩa mabũrũri-inĩ kana mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Na mabũrũri maya ma Rũraya nĩ marugamĩtie ndawa kuma mwaka wa 2007 na ingĩ 2018. Twina kilos 473,924 cikoretwo igĩtũmĩrwo gũkũ na ciũkaga gũkũ nĩkuo marehaga na marehe nĩ ndawa cingĩrehe mũrimũ wa cancer. Nĩ riboti ĩrekereirio nĩ kambuni ya kũrĩa Switzerland na karatathi-inĩ ga kana oro ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano. Maitho mothe mamũrĩkĩte IEBC o rĩrĩ kana hũranĩri gĩturua kana iturua ngũrani 181 metereire mweri 27. Mũndũrũme ũrĩa wĩna mĩaka 55 wĩtagwo Sami Kioko orirwo nĩ mũciĩ wake kũrĩa Mukuru Kaiyaba, aracoka arorwo nĩ mũciĩ wake gũkũ Makongeni, arutaga wĩra kũrĩa industrial area. Arauga ndarĩ na hinya ona wa gũkorwo agĩtwarithia na mbere ndereti ĩno. Arutani arĩa makuire na angĩ magĩtiga wĩra, arutani 9,000 nĩ megũkorwo makĩandĩkwo nĩ Teacher Service Commission. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Ndathiĩ hinyĩtie ũguo tondũ mathaa maitũ mothe makorwo mathira na ngwendaga rĩu ũguthũke ona sekondi o 30 ũtũrore cia page 12 nigetha tũrĩkĩrie hau na sekondi 30. Page urauga cia page 12 kana cartoon? Thiĩ katuni nĩ sawa. Katuni nĩ kega mũno tondũ ndakora rĩrĩ gũkũ nĩ iratũ nene mũno cia bũrũri wĩtagwo Malaysia. Nĩkuo tũrageria kwĩgerekania nakuo, nĩkĩo tũracaria tiririoni 5. Mũndũ ũgwĩtwo William arageria kũgerera iratũ-inĩ icio akahobokana. Nĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 7. Reke twambe tũigue marĩa marĩ kũrĩa mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũthĩnjĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maklik. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maklik, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya ĩgĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advance Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advance Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku na ningĩ na mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maklik ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa Limited ĩrĩa tene yoĩkaine ta Coopers
Millers na kambuni ĩno ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka igana rĩmwe gũthondeka macumbĩ. Wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ, ndũkendekerera na mwendia tondũ we agũkwĩrĩra cumbĩ ũrĩa arona baida nene no ti ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Ĩra mwendia ng'ombe nĩ yaku, nduka nĩyo yake, na ũgũrĩre ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku no ti ũrĩa mwendia arakwĩra. Mũrĩmi, cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Gacarũ na twĩ itũũra rĩa Mũng'etho. Gũkũ nĩkuo twĩna mbeũ njĩthĩ, neno nĩ mbeũ njĩthĩ ya mwanya, na ndĩreciria nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩona mbeũ njĩthĩ teno. Mbeũ njĩthĩ ĩronania atĩ nĩma ũngĩruta wĩra na moko maku na ũkorwo na kĩoneki na wage ndawa na njohi cia kũrebia na marĩa mangĩ matukanagia mbeũ njĩthĩ, we nĩ ũgũtobora. Mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wayo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joel Wachira, andũ aingĩ manjũĩta Ndaramea. Gũkũ gwĩtagwo Gacarũ sub-location, itũũra rĩtagwo Mũng'etho. Ndĩ mũrĩmi, kaingĩ nĩmaga hoho, nĩnĩmaga nyanya, nĩnĩmaga mĩciri, thũkũma na spinach, na gwa kahinda gaka spinach nĩcio ndĩ nacio mũgũnda. Wachira, andũ magũtuire Ndaramea nĩkĩ? Andũ manjĩtire Ndaramea nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa gũkorwo ngĩenda ũrĩmi mũno makĩria. Kuma ndarĩkia cukuru ndaingĩririe ũrĩmi-inĩ. Rĩu andũ rĩrĩa monire nĩ ndĩrarĩma kĩndũ ta nyanya, ngarĩma mĩciri, ngarĩma spinach, ngarĩma thũkũma, ngarĩma hoho, na igoka wega mũno, na mbeũ njĩthĩ ĩrekĩrĩra ũndũ ũcio makĩona manjĩte Ndaramea no nini ũcio wakwa, na ngĩ-appreciate ngĩkiuga no wega ngĩgĩtĩkĩra na ngekĩrĩra ũndũ ũcio mũno makĩria na kuongerera kĩo ũndũ-inĩ ũcio. Rũrũ nĩ rũgano rũrangenia mũno, na no hoe na nyende mũndũ ta Wachira agatuĩka ta Lord Ndaramea. We wanaigua rũgano rwa Lord Ndaramea, gĩkĩ nĩ gĩtonga kĩarĩmaga na gĩkarĩma na kĩo mũno, na haha nĩho Wachira arutire rĩtwa rĩrĩ. Ndaramea, ta tũhe ũhoro wa spinach. Ndĩna mĩaka kĩndũ 8 nĩmaga spinach. Na spinach nĩ nyonaga nĩ njega tondũ ndamĩrĩma nĩ kahinda kanini, nĩ kĩndũ mweri ũmwe ngambia gũtua, ngambia kũmĩendia. Nĩ njega mũno makĩria tondũ ĩtĩrĩaga mbeca nyingĩ mũno waingĩra mũgũnda, tondũ kahinda ka mweri ũmwe tu nĩ ngwambĩrĩria gũtua na nĩ ngwambia kuona kĩndũ. Thoko ya spinach nĩ nene mũno tondũ kwĩna andũ magĩraga mũgũnda matwaraga Mũrang'a, kuna angĩ magĩraga mũgũnda magatwara Kagio, gũkĩrĩ ona angĩ magĩraga gũkũ kaigua rĩngĩ maratwara nginyagia Nairobi. Koguo niĩ ndirĩ ndarĩma spinach ngaga thoko wayo, na nĩ kũmĩrĩma nĩ ndĩmĩrĩmaga wega biũ na nĩ makenagio nĩyo. Spinach nayo nĩ ndamithagia makĩria tondũ hĩndĩ ya mbura nĩ ikoragwo njega mũno na mbei, tondũ kũrĩa ihandagwo mũno ta Kieni kũura mbura nĩ gũkaga gũgabura na Mwea. Ũgakora rĩu arĩa mahandĩte kũndũ rũtũmbĩ-inĩ Red Soil nĩ cioka wega, kũrĩa igĩthũkio kĩanda-inĩ igĩthũkio nĩ mbura, nayo mbei ĩgoka ĩkagĩra na gũkũ rũgongo. Koguo timing yao yendaga ũguo, nĩ yendaga mostly ũngĩtua gũcihanda ũgacihanda rĩrĩa mbura yũkĩte kuura, kahinda kau nĩ ikoraga mbeca mũno. Ndaramea, nyanya nĩ arĩmaga. Nyanya nacio nĩ nĩmaga na nĩ ndĩcirĩmaga wega mũno, nacio nĩ njega mũno makĩria, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ ũkaga bata wacio mũthenya ũngĩ tondũ nĩ gũgũcina, na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Koguo nĩ Ngai hau agũteithie wethe mbeca na njĩra ingĩ nĩgetha ũcoke ũrĩmi-inĩ ũcio wa nyanya. No nayo spinach itirĩ mbeca ta cia nyanya, no nayo ĩtingĩgũcina, no igũcokerio na kũngĩkorwo kũhana atĩ ĩtingĩaga gũgũcokeria kĩrĩa ũhũthĩrĩte, na maita maingĩ spinach no nginya ũngĩona baida ona gwakorwo tĩ nene mũno. Tacokera haha Ndaramea. Nyanya nacio nĩ nĩmaga na nĩ ndĩcirĩmaga wega mũno, nacio nĩ njega mũno makĩria, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ ũkaga bata wacio mũthenya ũngĩ tondũ nĩ gũgũcina, na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Koguo nĩ Ngai hau agũteithie wethe mbeca na njĩra ingĩ nĩgetha ũcoke ũrĩmi-inĩ ũcio wa nyanya. No nayo spinach itirĩ mbeca ta cia nyanya, no nayo ĩtingĩgũcina, no igũcokerio na kũngĩkorwo kũhana atĩ ĩtingĩaga gũgũcokeria kĩrĩa ũhũthĩrĩte, na maita maingĩ spinach no nginya ũngĩona baida ona gwakorwo tĩ nene mũno. Hoho Ndaramea nĩoĩ ũhoro wacio mũno. Hoho no handaga na hoho nĩ nyonaga nĩ njega mũno nayo, ndingĩmĩcompare ta nyanya, ona yaga gũkorwo ĩna baida ta ya nyanya ĩtingĩkũhe mbeca ta nyanya, no nĩ njega mũno makĩria tondũ hoho ĩtirĩ expenses nyingĩ mũno, tondũ ndwoha hoho ta nyanya na ndwetha mĩtĩ, na nĩ ikũraga mbere ya nyanya. Ũngĩhandanĩria na nyanya, hoho nĩ ũgũtua mbere tondũ within 50 to 60 days nĩ ũkwambĩrĩria kũharvest kĩndũ gĩgwĩtwo hoho. Ndaramea,
rĩu aria na mbeũ njĩthĩ. Niĩ ũrĩa ndĩngĩra mbeũ njĩthĩ nĩ metĩkĩre gũcoka mũgũnda marute wĩra na makĩria mũno merutĩre, metĩkĩre kũingĩra mũgũnda marute wĩra na matigetĩkĩre gũkorwo magĩkuo nĩ maũndũ ma thĩ kana peer pressure gũcera na mumo ũrĩa ũtarenda gũkorwo ũkĩĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩruta wĩra, na metĩkĩra kũruta wĩra na moko mao nĩ tũgũkũria bũrũri, tondũ onao nĩ mekoya mũndũ ũmwe mahe kĩbarũa, nĩ mekũnyita mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩngĩ mamĩcokie wĩra-inĩ na mamĩhe kĩbarũa. Tarĩu niĩ gũkũ niĩ nĩ nyandĩkaga andũ ona mũthenya na andũ kĩndũ ona tũkũrĩmaga nao na rũciũ tũgakorwo nao ona mũthenya ũcio ũngĩ kĩndũ wiki nanga kĩndũ ta thikũ igĩrĩ tu ndĩngĩaga gũkorwo nao. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Ndaramea na wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa indo cia mĩeri 3 ona kĩrĩa kĩngĩ akarĩma thutha ũyũ, ona to gũkũ Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Nawe mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma. Twĩrĩga gũcemania na mũrĩmi na agatwĩra atĩ we ng'ombe yake nĩ araruta average ya lita 35, no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩoĩ cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire, cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe nĩgetha ĩkorwo ĩ haha, na cumbĩ ũyũ umĩte gwa CKL Africa Limited. Njĩtagwo Jane Faya, gwitũ nĩ gũkũ Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu County, na ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria lita 1,100 o mũthenya. Ndĩrahũthĩra cumbĩ wa Maclick Plus, Maclick Super. Nawe mũrĩmi ndũgetege, hũthĩra cumbĩ wa Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited o ũndũ ũmwe na Kupakula Advanced Formula. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Karuso nĩ Kĩrĩnyaga, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbĩ wa Maclick Super ũheaga ng'ombe cia ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Kupakula Advanced, ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Kupakula Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩyonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Kahinda kangĩ ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, thaa 1 cia rũcinĩ ĩhetũkĩtie ndagĩka 2. Inoro Oroshine. Aikaria makongeni gũkũ Nairobi marĩ na ihũmũka no nĩrĩa ihinda tu thutha igoti nene kũrũgamia mĩhang'o ya kũmemenda nyũmba ciao. Thirikari gũtetio nĩ mũingĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa kũhũthĩra honge cia ũgitĩri gũthararia mĩcemanio ya atongoria a mũng'ethanĩro na nja ya bũrũri. Ukraine ĩroiga nĩ iganĩire na mendekithia marĩa matemanĩtio metha-inĩ ma kũnina mbara gatagatĩ ka bũrũri ũcio na thirikari ya Russia. Walikuwa wametuambia watatubomolea nyumba tarehe 5. Sasa jana wakakuja wakaanza kubomoa nyumba, tujajitayarisha, tumelala nje na baridi na watoto. Tarusi anathira maikare andu na nimeregereire kanyama kamare othiguko kagombe kama thinjagirwo tunyama tukagayano makaria othiguko. Ciana igukimenya nda tukirite ugu tutikomba kwira cia tonge ciaraje ciana. Ndindo ndogu naonge mathaka ni kamekora maci makiuga katwarie kunywa makabo waririkana nuragwite ng'ombe okaria thiguko. Na Kenya ni bũrũri wina democracy
mundu ena wiathi wa gwika micemanio yake ategũtharario. Thirikari nĩ mara misuse power. Tene tugaga thigari ciarĩ utumishi kwa wote, no rĩu thaa ici ĩtuĩkĩte utumishi kwa wachache, na utumishi kwa wachache nĩ thirikari, the executive peke yake. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Aikari a Makongeni gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ magĩte na ihũmũka no nĩ rĩa ihinda tu thutha wa igoti nene kwamba kũrũgamia ikinya rĩa thirikari rĩa kũmemenda nyũmba ciao kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao. Aikari marathitangire thirikari makiuga ndĩrahũthĩra kĩhoto kũmahamũrithia. Thirikari ĩrarongoreria gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa wakĩtwo cikaro icio iria mĩaka-inĩ ya tene ciatũragwo nĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa reri. Gũkinyagia rĩu magana ma aikari kũu mwena wa Makongeni moigĩte matirĩ mararĩhwo ngarama, ĩndĩ thirikari handũ-inĩ hayo yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ iria cikaraga mwena ũcio, o bamĩrĩ ĩkĩheo ciringi 150 cia kũmahotithia gũthama, no maroiga mbeca icio nĩ cia igoto na itingĩmaigana. Sam Njuguna nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ikinya rĩa thirikari kwambĩka mĩhang'o ya kũmomora nyũmba mũgũnda-inĩ wa reri mwena wa Makongeni gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Makandara gũkũ Nairobi rĩu nĩ rĩrũgamĩtio kwa ihinda nĩ igoti. Ngwatanĩro ya aikari mwena ũyũ nĩo marahanyũkire igoti-inĩ magĩtetia thirikari nĩ kũmahamũrithia na kũmamomorera, makiuga matigĩtwo marĩ na itubia rĩa mũtũrĩre. Tumeishi hapa for almost 20 years na leo hii ndio tumebomolewa. Na hata nimeshangaa kutolewa kama hata sielewi naenda wapi. Na si kupata kitu, hii kibanda ndiye nawalea, siyapata pesa ya kibanda. Nilikuwa kazi natoka na tiangazi, saa hii nakaa hapo nje na changanikiwa naenda wapi. Umetuangusha kwa hiyo, hawajacheza role zao kama elected leaders. Wangesimama tu natujua hata kama ni kujenga nyumba, huwezi jenga nyumba mtaa mzima. Kuna zile area wamebomoa hawajengi. Unaona, hata wangeanza interfaces, jamaa Makongeni ni kubwa sana. Wangeanza interfaces ingekuwa sawa. Sio kubomoa yote. Amwe ao ona magĩtetia ihenya rĩa kũhamũrithio gũkũ mahetwo notithi ya thikũ 5 na iria ona itategetũkĩte. Sisi hapa tulikuwa tunajipanga kutoka. Wakati wanaanza kubomoa, watu wakaanza kutoka. Wakati kuna wale watu kidogo wamepata pesa, wameanza kubomoa kutoka, lakini serikali bado watu wanajipanga kutoka. Siku 5 hata haijaiza tangu watu wapate pesa, sasa hivi wamepomolewa. Thirikari yambĩkire mĩhang'o ya ũmomori ũcio o kuma mũthĩ wa kiumia ĩgĩtanya kwambĩka tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ mwena ũyũ, kũrĩa ona yambĩkire mĩhang'o ya kũrĩha ene nyũmba ciringi 150 cia thama ĩno. Ĩndĩ kũrĩ namba nene ya aikari aya maugĩte matigana kuona kĩng'otore kĩu. Na tulikubaliana nayo kama wakaaji juu maendeleo sio kitu mbaya, lakini sasa hatujapata kadi, hatujapata pesa. Mimi mwenyewe nimechoka hata saa hii juu niko na stress, sijapata, sina chochote. Kuna watu wamepata pesa, wengine hawajapata, na mimi hata siwezi sema naelewa namna gani, na nimesekea hapa. Angalau Luto mwanangu unipatie kitu niende nyumbani nikamalizie nyumba yangu na niende nikakae nyumbani. Mimi saa hii sina chochote, niko hapo nje. Jana tulitolewa huko town na tiangazi. Iko makosa mahali ilipitana, siyapata kitu. Nimetoka tu juzi usi, tukaamua tu vacate. Tuna vacate na hatuna hata pesa, hatuna chochote. Ni ya sola. Nyumba ya 4,000 5,000 is afford. Tutaenda kama serikali za tusaidia, tusaidie. Hao wanafanya shule, wanasomanga pa St John. Hatuna pesa, wataenda je shule? Cira ũcio ũgathikĩrĩrio na ũheanĩrwo mwerekera tarĩki 4 mweri tũraingĩra wa Dithemba. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Makongeni, Makandara gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gũcukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra mbũtũ cia ũgitĩri kũingĩrĩra mĩhang'o ya kĩũteti mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto eranagĩra atanaingĩra wathani-inĩ. Nĩ ũhoro umanĩte na gũtharario kwa mĩcemanio ya ateti a mũng'ethanĩro hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano nini iria iratirihirwo mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ, na mũingĩ matũũra-inĩ ũroiga ciĩko icio nĩ irekĩrĩra nganja itemi rĩa borithi harĩ gũthingatithia thayũ na kĩhoto mbere na thutha wa ithurano icio nini, na ningĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Joeli Kimani wa Njuguna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ kuma Moro. Maabitha a borithi makuruhanĩtio na ciĩko cia gũthararia mĩcemanio ya ũteti na makĩria ĩrĩa ya ateti a mwahũ wa mũng'ethanĩro.
kiumia kihituku mucemanio-ini wa uteti mwena wa Kabuchai uria watongoragio ni gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ni wathararirio thutha wa rithathi kurathukio ni maabitha a borithi aria macokire kuharagania muingi. Onaguo muthabara wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni urathararirio na arumiriri yake kuhurwo na ndogo ya gwita maithori muthenya wa ira riria maraingiraga tauni-ini ya Narok kambeini-ini cia giturwa kia MCA wa ward ya Narok Town. Mutugo uyu wa kuhuthira maabitha a borithi kwagagia atongoria ni ukumithitio na njira nene. Aikari mwena wa Moro makiuga thirikari ni wekoretwo igituma maabitha a borithi kuona micemani-ini yothe iria atongoria a mwaho wa thirikari marathie ndiratharario ni maabitha a borithi. Aikari mwena wa Moro makiuga maabitha a borithi matibatie kuhuthika kiuteti. O uria moi tikihoto gwiko guo tondu maratucokia matuko-ini mothe maki uria wari kuo 1980s. Thirikari ni mara misuse the power. Tena tugaga thigari ciari utumishi kwa wote, no riu thaa ici itwikite utumishi kwa wachache, na utumishi kwa wachache ni thirikari the executive peke yake. Na Kenya ni bururi wina democracy, mundu ena wiathi wa gwika micemanio yake ategutharario, tondu hindi iria mareka micemanio thirikari-ini gutire mundu urathi guthararia micemanio yao, no marenda matuike kiwanja-ini kiao mekage campaign yario, no matikwenda angi mathie mageke campaign, no guo ti wega, undu ucio nduratukenia. Ritana rikitio kuri munene wa borithi bururi-ini Douglas Kanja akiurio kurunga ruhonge ruru niguo rutikahakwo ndakane ateti kuona rwathie na mbere na kuhuthika a Kenya maya kurwagira mwihoko. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuhugukire horo wigie ukui riu na ni horo wigie ukui wa riera-ini kuria bururi wa Kenya wandikithitie kuongereka kwa namba nene andu aria marahuthira ndege ari njira imwe yo kinyaniria kana ukui. Murugamiriri wa ruhonge rwa iharo kana kuramata iwanja cia ndege bururi-ini Caleb Kositani aroiga kuma hindi ya king'uki gia COVID-19 hindi iria giatuthukire mwaka wa 2020 athii aria marakuona ndege ni mongererekete na gicunji kia igana rimwe ria 26. Mwandiki witu guku mucii munene wa Nairobi Jathani Kamau niwe uratumenyithio horo uyu na njira itheranite. Kurigana Kositani gute thabari cia ndege guku bururi-ini ni igacirite na andu aria marathie na mbere makongereka na gikiro kinene. Aute kuhinda ria miaka 5 mithiru uria namba ya muingi guku bururi-ini irathie na mbere kuongerereka, thabari cia ndege ni ciongererekete na gucungirira thirikari kugathika mitatara ya kwararamia ruhonge ruu. One thing you need to appreciate is since COVID, the local aviation industry has grown 126%. Hardly do you find a seat on any plane that is empty flying into any of our local destinations. The industry has grown. As the population grows, the aviation industry is growing, and we as KA, we want to expand our facilities so that we are not left behind, and also improve on the facilities that we have, expand the ones we have, but I want to assure Kenyans that safety is very key. Ni acoketa gikiaritana kuri kambuni cia ndege cia Turuki Africa kwitarira niguo guthondeka kambuni imwe nene ya ndege niguo gucindana na kambuni ingi thiini wa thi. Airlines are growing big every day. The aviation industry is growing bigger every day, and the competition is stiff. So we are in the right track as Kenya in training our youth, those who are interested in aviation. Na kamurugamiri munene wa mitaratara ya guthaitira umenyereri wa andu na ndege ruhonge-ini rwa ndege rwa KAA niwe Simon Peter Njoroge niugite mitaratara iria thirikari yarĩire gutigirira ni agacirithia ruhonge ruu hamwe na umenyereri wa thi. Maritio mari ruhonge-ini rwa kuramata thabari cia ndege bururi-ini KCAA hindi ya kuruguria mathomo ma digiri kuri atwarithia ndege onyitani na University ya Baraton na Kenya School of Flying. Uyu ni Joseph Martin Reriani na Kositani. Sisi tuwafundishe kurusha ndege na university ishikilie upande huo mwingine wote wa management ya ndege, ile yote inahitajika pamoja na lugha ngeni especially Kifaransa. We are looking forward to introducing other options. For example, apart from the flying option, we have the operations options and many others that are needed within the industry. Geri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo rĩu na nĩ ũhoro-inĩ wa kĩeha kũrĩa mũrutani ũmwe wa arĩa maramakaga kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya 9 KJSEA
kuria mwena wa Machakos ikamba-ini arikitie gukua na njira iri na kiriga kuringana na kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ neki. Mũrutani Nicodemus Mutua wa Mutuko arakwirire thukuru-inĩ wa airĩtu wa Machakos na njira ya hinahi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩyo ya igeranio ndagĩtarĩ David Njengere aroiga Mutuko aratongoragia arutani angĩ kũmaka kĩgeranio gĩa Creative Arts oro hamwe na mathako. Mĩhang'o ĩyo yambĩrĩirie oro tarĩki 7 mweri-inĩ ũtũrĩ wa 11 na mũrutani ũcio ararĩ mũhari-inĩ wa mbere mwena ũcio wa ikamba-inĩ. Njengere aroiga Mutuko ararĩ mũrutani thukuru-inĩ wa Nduluni mwena wa Makindu na hau kabere anatungata kanjũ-inĩ ya igeranio. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ciĩko cia wĩici wa mahiũ nĩ ciĩhĩrĩirie na njĩra nene itũũra-inĩ rĩa Kegwa kũrĩa wondi-inĩ ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ kĩrĩ Nyaga, na gũtiga arĩmi oro hamwe na mũingĩ magĩkaĩra honge cia ũgitĩri imateithĩrĩrie kũhĩtana na aici a mahiũ. Na gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrĩa gĩtigĩte andũ aingĩ marĩ na ihoru nĩ kĩa ng'ombe ĩmwe ĩragũranĩirwo nĩ andũ matanyihĩire 200 maracangithanĩtie mbeca makagomania ciringi 50,000 na makagũra ng'ombe ĩrĩa maroigĩte nĩyo magathĩnjĩra bamĩrĩ ciao hĩndĩ ya thigũkũ ya Christmas, no ndĩnarara ona ũtukũ ũmwe ĩretharwo nayo na matirĩ maramĩona nginyagia rĩu. Nĩ marĩkĩtie kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Gathoge, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Wĩithwe ng'ombe nĩ ingĩbĩte mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ya Njũkĩ-inĩ. Gũkũ koretwo kwĩna ũici mũingĩ wa ng'ombe tondũ o gũtirani na kiumia gũtegĩtue bandũ baiyĩtwe ng'ombe. Aigua nginya ona mbũri, ng'ombe ona ngũkũ ona nginya kawa nĩ karatua mĩgũnda. Nĩ mũingĩ wa wondi ĩno ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ ũgĩcakaya nĩ ũici wa ng'ombe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thutha wa gĩkundi kĩmwe na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Ũgacikũmbi kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kegwa kuiywo ng'ombe ĩrĩa marabangĩte gũgakorwo makĩrĩa thigũkũ. Ũũ nĩ mũigi kĩgĩna wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa ũĩkaine ta James Mũrĩithi agĩtarĩria ũrĩa kũrakorwo gũgĩthiĩ na mbere. Na mũthenya wa ira nĩtũragũrire ng'ombe na ng'ombe thutha wa gũkinya gũkũ nĩrokire kuiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na tũnakĩmakwo mũno tũkĩona gĩkundi gĩkĩ kĩarucire ng'ombe o rĩrĩa kĩrebarĩirie ng'ombe ya gũkarĩa thigũkũ. Makĩria andũ 200 arĩa marategemete gũkarĩa ng'ombe ĩyo nyama mũthenya wa thigũkũ matikarĩa mũthenya ũcio. Kũringana na James Njagi, ng'ombe ĩno maramĩgũrĩte mwena wa Kathoge na kũmĩtwara kwa mũthuri ũrĩa mwĩhokeku thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩwe Stephen Karani, no magĩũkĩra mũthenya wa ira maramĩkorire thĩnjĩirwo mita 500 kuma gwake mũciĩ. Nĩ ithuĩ tũrathiĩ tũkagũra ng'ombe ĩyo. Na kũiba nĩ tũthire twabũra riboti kũrĩa Kathoge na twabewa namba twĩre andũ ta 200 thĩinĩ wa mĩciĩ gwitũ arĩa matakarĩa nyama icio thigũkũ. Na niĩ mwene nĩ ndĩrabeanĩte mbeca icu mũthenya wa ira na ndina wĩira wogu. Tũragũrĩte ng'ombe yo Kathoge kwa mũndũ wĩtagwo 200 na ng'ombe aratũba na nkĩrĩa njega na tũramirete nginya kwa mũndũ tũracite gũkorwo agĩtugĩra ng'ombe bingo ĩno etagwa Stephen Karani. Na kuni gũtũthire twakũranga rũgiri-inĩ rũratuirwo rwa meci waya kĩndũ ta mita 200 nĩbo ng'ombe ĩrathĩnjĩrwo, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũkorire botiga ombea. Gĩkundi gĩkĩ arũme kĩa Ũgacikũmbi gĩkoragwo gĩcemanio maita merĩ mweri na makoragwo makĩruta o mũndũ ciringi 150 na ng'ombe ĩno ĩrarĩ ya ciringi 50,000 no marakoretwo marĩvĩte ciringi 43,000 na marĩ na thirĩ wa ciringi 7,000. Tũtũre tũbothete kuma January kinya kabinda-inĩ gaka tũragĩra na chance ya gũthiĩ kũgũra ng'ombe na mbando tũrona nginya thirĩ wa ng'ombe tondũ tũrarĩkĩtie kũrĩba. Nĩ ndagwa Charles Budi Mũrĩithi kiroko twakora mwaka ndoti-inĩ tue ng'ombe twajeni no kwetha twathiũrũka gũketha kaĩgĩ kĩothe ngĩana icio no megwĩciragĩria ũboro wayo kũrĩa nyama gĩkwa ibithĩtwo. Aka nĩ kĩa Njũgĩ tũmĩetete ona bakuĩte kũndũ tũkũthiagĩra mĩguanĩ mangĩ mena magũrũ mathũku. Gũkũ na kĩriga kĩnene kana magakorwo makĩrĩa thigũkũ ya Christmas nyama. Tarũ ciana tũramaikare andũ thigũkũ na nĩ merĩgĩrĩire kanyama ka marĩa o thigũkũ kagombe ka mathĩnjagĩrwo tũnyama tũkagayanwo makarĩa o thigũkũ. Ciana igũkĩmenya nda tũkirĩtio ũguo tũtikwamba kwĩra ciana tonge ciĩra atĩa ciĩrĩgĩrĩire no ngĩirĩre thigũkũ nyama. Onge mathaka nĩ kamekũra mũciĩ makiuga katũrathire kũnyua makabo waririkana nũragũrĩte ng'ombe ũkarĩa thigũkũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kegwa wondi ĩno ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Riboti ya tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah
Idona nĩ ngĩracereirwo mũno tondũ Man U hwaĩ nĩ ĩrakundirio mwaki. Karibu ref. Gwĩ thayũ, karibu. Jeff nĩ agwetereire. Jeff ona ngoja wewe sana. Rĩu uge cia Man U tondũ Chelsea nĩ gũthaka na Barcelona na Arsenal nĩ ĩgathaka na Bayern. Rĩu ndũgetigire tondũ wa Arsenal no ĩkũhũrĩrwo gacagaca-inĩ ĩyo. Ngwĩciria tondũ ndirĩ na maũndũ mangĩ tondũ no waheana macio no njĩkĩre outro. Inoro wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Anamwe nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kuma rĩrĩgana ũrĩ oho wega ũtarĩ na kaũru na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũkorwo tũkĩguthũka 1-2 onginyi iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia ũrĩa irĩgarĩka ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Mũteng'eri Ian Wambui yũkĩte kana akamigĩrĩra ndira na agakorwo agĩthiĩ ta wa kĩnegeni agĩthiĩ kũheo mũcene nĩ wa Macharia na anahota ihenya rĩa gũthiũrũrũka kĩharo ta mbira maita 12 nĩrĩo rĩa mita 5,000 na areherie rekodi ya mĩaka 10 ya ihenya rĩu kũrĩa ateng'eri arĩa marĩ mawathe wa kũigua na araiga rekodi ĩngĩ yake ya ndagĩka 13 na sekondi 52 mũciĩ-inĩ wa Tokyo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Ian marumanĩte thutha ta magũrũ ma mũithikiri na James Musembi wa Kenya o ũndũ ũmwe na mũteng'eri Nelson Korir ũrĩa ũrarĩ wa gatatũ thĩinĩ wa ihenya rĩu. Nĩ tũkũigua mĩario ya mũndũ tagwo Ian akĩaria ũhoro wa thutha wa gũkorwo akĩhotana thĩinĩ wa ihenya rĩu na gĩkeno kĩrĩa ararĩ nakĩo thutha gũkorwo akĩiga rekodi ĩyo ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩrĩ ho kwa ihinda rĩa mĩaka 10 gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wagĩa na ihinda rĩa gũkorwo akĩmĩeheria na rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ no gũkorwo akĩgarĩka na gũkorwo agĩka wega thĩinĩ wa mahenya macio na ũndũ ũmwe kuonania atĩ ena mwĩhoko mũnene mũno makĩria atĩ nginya thĩinĩ wa mahenya manene thĩinĩ wa thĩ no agũkorwo agĩteng'era. Because I have been training. I started training from when I left Brazil and I've never broken a world record before. This is my first time. I'm so excited and I'm motivated to keep doing what I do. I hope that this will be a door-opening moment for me to break even more world records. I followed the instructions that I was given and I listened to my body and I have done very well. I'm very proud. Kwa ihinda rĩrĩ Kenya rĩu nyitĩrĩire thĩinĩ wa gũkorwo ĩtongoretie na gũkorwo ĩna midira 14 thĩinĩ wa macindano macio kũrĩ 5 nĩ cia thahabu 5 cia rũthuku na icio ingĩ 4 nĩ cia midira cia kĩndũ gĩtagwo cia rũthuku na icio ingĩ nĩ cia fedha. Na tukiuma hau thithiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ ya Ngeretha kũrĩa David Moyes augĩte nĩ akenetio mũno makĩria nĩ kuona athaki ake magĩthaka na magĩka wega na onathengia gũkorwo manambĩtie gũkimana mbara ĩhana ya kamũhingo kũrĩa mũthaki wa wĩtagwo Idris Guies arakorirwo makĩgĩa na mweke wa gũkorwo makĩrĩma na makundi na Michael Keane na kumanagia na hau mũthaki aracoka kũheo kadi ndune na gũcoka kana gũcoka gũtitimũ na timu ya Manchester United na ngoru ĩmwe gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa ngucanio ya ligi ya Ngeretha ĩrathakirwo hwaĩ kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. I didn't think when I saw it, I didn't think there was anything in it. I didn't think I was a bit annoyed that they were challenging each other at the time. But I was also quite pleased they were fighting each other because it showed me that they cared and it showed me that there was a bit of that, and that's what's in Everton. We're trying to demand higher standards from everybody. So I can't quite work it out if it was Keno's bad ball or if it was Ghana's bad ball to Keno, whatever they were annoyed with each other with. But
If we hadn't got that fight and that resilience like what they showed, we'd have never get through the rest of the game, because we came up against an improving Manchester United. Most of the people in here were here to see Manchester United, but Everton stood up to what they had to do tonight. Andena kuri oguo Nguye ni anacokire kuoya mukana kuhoya muhera kuri Keane ondo na mashabiki ni tondu wa kuonania maundu matari mega magukimana oya mari aruna eri thini wa ngucanio yo kuria nake murune wa timu ya Manchester United Ruben Amorim na kerogire ndanakena muno ni mumire na macio kuria maragire kuamukira point ithatu iria marari na bata nacio muno nigetha makoro magithie na mbere na kwababatira thini wa ligi ino ya Ngeretha. Frustrating, disappointment about the way we play the game. I think they were the better team with 11. They defended really well with 10 men, 70 minutes. So I think we deserve to lose. We didn't play well. We didn't play with the right intensity. And that's it. Nĩgũcoka na icio ingĩ cia ndatha ithatu na nuthu nĩgetha thiĩ na mbere kũnengereria maingĩ megiĩ mathako na ũndũ ũmwe ũrĩa kũragũkorwo kũhanĩkĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Red Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ hakuhĩ nawe. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga gĩkũnyihirie magetha maku. Hũthĩra dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Hũthĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ. Amigard, dawa kamili ya Fall Armyworm. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 26 mũthikĩrĩria reke rĩu twarie ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mũtu wa Lea New Palea Millers aya makũrehagĩra mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ no kũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmetigithia wa mĩcama ĩna mũcamo mwega nĩ njoro na ndĩrĩ na ngidi. Cerera duka kana supermarket rĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga nĩ nurturing the world. Haya, kũrĩa kioski-inĩ na kũrĩa mĩkawa-inĩ andũ mararoka kũrĩa cavaci cia mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Na Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu wa cavaci ũthondeketwo nĩ New Palea Millers. Ũngĩenda kũrĩa cavaci wega, ũngĩenda gũkorwo kĩrĩa keki wega, tarĩ mũndũ ũrĩa ũgeka ũhiki Saturday mũthikĩrĩria na nĩakenda gũtinia keki nĩacarie mũtu wa Lea Premium Flour. Lea Premium Wheat Flour ũyũ nĩ mũtu mwega na nĩ ũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkenia andũ aku na mahote gũkorwo magĩkũngũĩra wega. Lea Premium, nurturing the world. Na rĩu barabara-inĩ citũ nĩkuo twaroka Nyoka vi twĩkũrĩa gwĩtagwo Mombasa Road harĩa twĩtaga mwena wa railways wambatĩte ũguo nginya Haile Selassie. Ngari iroko kahora iroko kahora kumana kũrĩa gũgwĩtwo Upper Hill kũingĩra na Haile Selassie. Kũrĩ na ngari we cirĩ ho nyingĩ ona gũtuĩka maabitha a borithi marĩ hau. Kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kenyatta Avenue kwĩna ngari nyingĩ. University Way roundabout kũrĩ na abitha wa borithi. Ũkinyĩte hau mũthikĩrĩria na toguo tũrũ ningĩ no twende gũkũririkania atĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo ũkiuma Thika Road ũkĩte ũguo wakinya handũ hegwĩtwo Mathari Hospital nĩ ũracemania na ngari cigũkinya o nyingĩ. We either ũhũthĩre harĩa twĩtaga mwena wa Kariakoo kana ũthiĩ mwena wa Kipande Road kana ũthiĩ Professor Wangari Maathai Road. Ũguo nĩguo gũikarĩte rũcinĩ. Ningĩ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu Road harĩa DCI ngari roka kahora kahora. Na rĩu rĩ kũrĩa Kiambu harĩa hakuhĩ na Runda Moro rĩ nĩ tũrekĩrĩirwo nyamũ ciĩgwĩtwo bampu njũruma. Mũndũ ũrekĩrire ndiramenya thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Thĩna
bump ile ciĩkĩrĩtwo ing'etheti ũguo Niria nene. Kibampu kihana oro uguo kibampu we dino rekire Na nikimake thina wako no korogwo magiko etimaketwo kaita kuria gwitu ri bara ni njega yes no bump ndakwira ti make riu na mundu mugeni ni umenya mundu mugeni yes to taru tha icio orangari onaga tu ya kana kaigua karagaca mundu ucio mairekirwo cigana ithatu kuma wahituka haria bypass marekire mo hau tana hau hena galana hau mbere hena ngi hau mbere hena ngi yani bump icio ni njuru atire njurie kwanja andu ni magiro ni kwikira tondu haria itu he kanitha uria ikirire aca bump ciĩkĩragwo nĩ andũ metagwo kura kana kera nĩ moĩ hihi nĩ mũgarũ na watho hagĩka bump handũ hatamu no menya kwanja rĩ ũmenye rĩu kwanja ti bump atĩ ĩna ũbacĩrĩri nĩ concrete megũkia matukanio guo mameite bara ĩtuĩke rĩu nĩ yanyita koguo rĩu ngari yaku rĩ ona yoka nĩ ũgwati mũnene mũno rĩu andũ a Kiambu Road arĩa maratwĩkĩrĩre bump icio nĩ mũrekire wega mũno no bump icio ĩndĩ bump icio ing'ethetie kũng'ethio guo nĩ cihakwo karangi nĩgetha mũndũ akamenyaga kana hakĩandĩkwo bumps ahead Kiambu Road ona Friday na Saturday jamu ĩrĩa yarĩ bũrũri ũcio anyway ũguo nĩguo gũikarĩte barabara-inĩ citũ mũthikĩrĩrie reke twambe tũcoke gũkũ moja kwa moja nĩgetha twĩre cia changamkia Aya basi jiguaga nyoka fia kiuga wedareaga rũcinĩ no nĩ njiguaga gĩtara andũ marĩa rũcinĩ atĩ breakfast nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na no ũrĩe irio iria ũratigĩtie Hawaii for example ngima ya mũtu wa Lea nĩyo ngima ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo kĩrĩa na wĩikare wega gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũrehire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ no kũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ Lea Premium ngima ya ndũngĩmĩtigithia wa mĩcama ĩna mushamo mwega nĩ njoro na rĩrĩ ngidi cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium Flour tugaga nurturing the world wĩna birthday wĩna ũhiki wĩna gũkũngũĩra wĩna kĩũndũ gĩa gũkũngũĩra nyoks wakata rĩu rĩ tathikĩrĩria mũtu ti ũngĩ mũtu nĩ wa Lea Premium Wheat Flour Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu wa cavaci mũtu wa keki nĩ mũtu wa mĩkorogo nĩ mũtu wa mĩgate nĩ mũtu wĩikaire wega mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũrakwĩra nataka Lea anile Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers Lea tugaga nurturing the world kamwira tucokereirie ri nĩngwenda nĩgetha twarie na Kenya rũcinĩ nĩngwenda ũtũrie kĩũria kĩrĩa nguonete watwandĩkĩra hau atĩ ũkũragia atĩa ũhoro wĩgiĩ gũthura mũndũ nĩ tondũ wa kĩama tũkũranagia ithuĩ nĩ tũkwaga gũcuĩrwo nĩ ũhoro wa ũteti wa kĩama wa mũndũ kĩũmbe kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkuona hihi ũrĩa tũkoretwo tũkĩra a Kenya atĩ matue matua mao thĩinĩ wa icigo ici 22 iria ciĩna ithurano nini nĩ megũtua matua mao kũringana na ũrĩa omoe mũtongoria wao atariĩ kana ũhoro wa kĩama mwena ũrĩa mũndũ arĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩũka into play ndecia kĩũria gĩaku kĩroria atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩire nĩ gũthura mũndũ nĩ tondũ wa kĩama kana twagĩrĩire nĩ gũthura nyoka nĩ tondũ ũrĩa angĩtwĩkĩra kĩu nĩkĩo kĩũria gĩaku ona tiga nĩwe wathokia rĩ makĩria rĩ ndamoria atĩrĩrĩ o tondũ nĩo marorete irebe-inĩ Thursday rĩ magathurana nĩ ũndũ wa kĩama kana magathura mũndũ tondũ nĩ mamũĩ na no amarutĩre wĩra namba citũ cia thimũ nĩ 0722200720 SMS namba nĩ 22989 twaranĩria nawe rũcinĩ mũthikĩrĩria ũtwĩre mũgathi gũthura mũndũ nĩ tondũ wa kĩama kana nĩ ũndũ ũrĩa angĩmwĩkĩra mũthikĩrĩria kĩanja yaku nĩ ya bata mũno 0722200720 0735989989 na rĩu mũthikĩrĩria nĩ ngwendaga tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo akinyoka bi nĩ njũĩ mũndũ wa biacara nĩ ũĩ atĩ no ũkorwo ũkĩinsure nyũmba ĩyo yaku nĩ no insure stock yaku nĩ no insure macini ciaku nĩ no insure ginya mbeca ciaku andũ aingĩ arĩa makoragwo na aruti a wĩra no insure ginya aruti a wĩra andũ aingĩ arĩa makoragwo tarĩ we mwandĩki wa mohoro rĩu we wĩkoragwo wĩ consultant no wĩigithie insurance kana wĩ ndagĩtarĩ kana wĩ engineer kana wĩ kĩ we wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega na akirĩ
Aki nĩo makoragwo marũgamĩrĩire kambuni ciothe cia insurance na nĩ makorirwo makĩhĩtũkio mwaka-inĩ wa 1987. Aki nĩ koragwo ĩkĩmenyithia andũ maũndũ megiĩ insurance, ũhoro wĩgiĩ gwĩka research ona training, na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo makĩmenyerana kana magĩbacĩrĩra biacara ciao na kũigithia na insurance. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ micro, small and medium enterprises MSMEs kuma kũrĩa tugaga nĩo manyitĩrĩire bũrũri witũ wa Kenya economically, mandĩkĩte andũ gĩcunjĩ kĩa 70. Wĩna ciringi 5,000 o mwaka nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩigithia insurance ya kambuni yaku na ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Ũguo nĩguo maũndũ mangĩikara mũthikĩrĩria. Ũguo nĩ wega ũgathikagĩrĩria gĩthomo gĩkĩ na no twende ũgagĩkinyũkithagia kana ũgakinyũkia gĩkinya nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩnyita maũndũ na njĩra njega. Tugaga ũngĩenda kũmenya maũndũ maingĩ no ũthiĩ kũrĩa kwa understandinginsurance.co.ke kana warie na insurer waku maũndũ megiĩ insurance. Tugaga insurance, protecting your hustle, securing your future. Reke tunyue cai gĩkombe kĩmwe kana nĩ ikombe igĩrĩ. Nĩtũkũnyua cai gĩkombe kĩrĩa gĩthondeketwo na macani ma Eden Tea. Tũraugire kũrĩa Karirana Tea Estates nĩ gũkoretwo na mwago wa gũtuĩka atĩ we wamenya thiri ya cai rĩu ũkamenya cai thiri wayo nĩ macani. Tiga kũnyua cai wanungĩra ũguo nginya ũkeheria maniũrũ kana ũkaunyua ũnyitĩte maniũrũ. Cai mwega, cai mũcamo wa kĩrathi kĩa igũrũ, cai mũkinyanĩru. Kwĩna tangawizi tea, kwĩna green tea, purple tea, oro ũndũ ũmwe nena tea bags na macani marĩa ma kawaida. Ũthondekeirwo kũrĩa mũtambũrũko-inĩ wa mĩgũnda ya Limuru na nĩkĩo tũkwĩraga ũpakĩirwo Karirana Tea Estates. Cai wa Eden Tea rĩu we rĩrĩa wamenya thiri yayo ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngĩtuĩka wa kwĩyũria ciũria, nĩ tondũ tũkwĩraga nĩ cai mwega na ũbataraga o macani kani ũgacoka ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ anyita, nĩkĩo tũkwĩraga inashika kushika, no ũbataraga tũmacani o tũnini mũno, nĩkĩo tũkwĩraga Eden Tea, the finest garden tea. Twambe tũikĩrie mũthikĩrĩria na tũtanaikĩria twamba gũcoka oro hanini thutha nĩgetha tũtanarĩkĩrĩria haha twambe tũkũririkanie atĩ yes nĩguo kũrathiĩ atĩ ũmũthĩ gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩgĩkũreheire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ igakũhe ngima ina vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũngĩmĩtigithia wa mĩcama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ gidi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ithondeketwo kana ikoragwo ithĩtwo nĩ New Palea Millers. Lea Premium Flour, nurturing the world. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Massive savings every
every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. O tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inoro TV ni turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa miaka iyo 10 Wanda yamo kurukudhu tugatumendeke mugithi ugakorwo kuria Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatariki 28 mweri wa 11 na rwimbo tukarigithirio ni Mike Murimi Wacuka wa Mushedu na Chomba Junior kaindathi manangali yako haisai na niguo ndigane na noya gutonya ni ugoko cemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia DJ Mark George nake MC ni Jonato Gikonyore atangathi Inoro TV na Inoro FM onao ni magekinyia kuo ni wagatano gaka tariki 28 mweri wa 11 haria Quave Sound Station Lounge Mwea ndukanatire tonya tokefio tofiru hai na Pepsi ino hehete wega fiu o turia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258 Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateaneirio kundu ta mabengini SACCOS ona kana honge ikonainie na mbeca uri utonga waku kiumbe wa andu anyu ona kana wa kambuni yaku the Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire the Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibandi giaku copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni iria urenda kurora niguo wamukire utonga waku the Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA receive safeguard reunite ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ndĩna ma wanathiĩ thibitarĩ na wathiĩ watarĩria ndariri kaũndũ kamwe ka marĩa ndagĩtarĩ meciragĩria nĩ mũrimũ wa cukari. Na hihi wĩikarĩte ũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tũkuoya gĩthimi kĩa HbA1c ũkĩrigwo nĩ kuga atĩa. Nĩguo ndĩrenda Dr. Jenga tũtarĩrie kuma St. Peter and Nan Medical Center kũrĩgwo mwena wa Ruaka kana ĩrĩa twĩtaga glycated hemoglobin. Nĩndakũgeithia mũno wa boy na mũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo ha marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga na ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo glycated hemoglobin A1c. Nĩ kĩrĩtwa kĩnene no kĩrĩa andũ tũmoĩ na kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũririkana nĩ kĩndũ gĩtagwo A1c. Mũndũ wothe nĩ akoragwo na cukari mwĩrĩ-inĩ kana nĩ arĩ cukari na kana ndarĩ mũrimũ wa cukari. Na cukari ũrĩa normal rĩ harĩ mũndũ rĩ atarĩte okĩra aninĩte mathaa 6 atarĩ ararĩa rĩ tũwĩtaga fasting blood sugar. Na ũcio wagĩrĩirwo nĩ kuma 4 nginya 7. Angĩkorwo mũndũ nĩ ekũrĩte rĩ na mathaa 6 ti mathiru rĩ ũcio naguo nĩguo twĩtaga random blood sugar. Na ũcio wagĩrĩirwo nĩ kuma 7 nginya 11. Cukari wothe wananjia gũkĩra 11 rĩ
mundu ucio ni atuikaga ni cukari ni agia diabetes na cukari ucio ni diabetes ni kuga mundu ni aremwo ni control cukari wake na ni tui ni kuri mithemba iri ya cukari ni kuri uria twitaga type 1 aria mata producaga insulin yethiaga cukari na type 2 aria makoragwo ni mwiri wi cukari muingi insulin karemwo ni compensate. Now A1C ri ni githimi kiria tuthimaga kurora cukari uria ukoretwo kahinda ka mieri 3. A1C ti cukari. A1C ni ngari iria ikuaga cukari ucio tondu hemoglobin iria itwaraga riera no itwaraga cukari mwiri-ini no cukari uhetwo nyamu subtype iria itagwo A1C neno ri ithukagio ni mwiri o thutha wa mieri 3 thakame icio twitaga red blood cells. So ndagitari no ahote guthima cukari ucio koragwo atia mieri 3 mithiru na kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thiri normal A1C ori yagirirwo ni kuma 4 na ndigakire 6. Mundu wothe wi A1C ya 4 to 6% ni kuga cukari wake ni controlled ndukiraga 7. Ungianjia gukira hau mundu ucio ni akoragwo ari ugwati-ini na makarecommend angikorwo ni wakira 10 A1C ori riu ni marekommendaga gukorwo mundu uyu ni kwanjia guthecwo cindano niguo cukari uyu uthire tondu cukari ni ugwati especially angikorwo mundu uyu darahota gukorwo agi control ni tui no nginya uthukie hakiri uthukie maitho uthukie ngoro uthukie nda uthukie maguru uthukie kuonana kimwiri na mathina maingi ta macio. So ni wega muthikiririe hari ari athie gucekwo warie na ndigitari no mwire agigwika cegiceko ri akwire K1C yaku iha na ndikanakire 4 nginya 6. Riu no wamenya makiria nie ni ngwenda ugathie gugathimwo cukari otoguo igwa ni hari random irio guthimwo ro uguo utehariirie na ni hari irio guthimwo hitari ngi utari uraria kindu iria tutaga fasting blood sugar icio ciothe ni wega ugaikaraga ukimenyaga cukari wakwa ri muno makiria meri 3 muhitiku uhana atia ona uria ndirathie kahinda-ini gaka uhana atia nigetha ukahota kwirigiriria tuga kwigita tiguoya nake gikuyugaga atiriri ona njamba ino gima mwega wa mwiri ni rudagwo ni mucakwe wa kwaga umenyo we ni nyenda gugie na umenyo nigetha wikare wi mundu muhigiriru njitagwo Boy wa Muturi. God bless you. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Wadaro oi niho kerire ni njara hukire wathiomo niwo nora gwekanda gwada twaranirie ri nwe ni agikinya do Dithemba ni ria indo ithukangagio itari hatari mibango ni akiumia giki kingi ni kinyire ni weno riu gona nguku imacaka na ndurume riu ona kindu kina ndirona kirakena ri ta mundu ri ni nyau na ngui ni kuria kiria kiratigara ni ticiria matigio matigio niguo riu ndagika ngwire atiriri ukimenyerere wathukia indo Dithemba ri ndukana kingombe Januari ona riri tondu riu ni ngumenyerete ngui wagweta uguo wandirikania giturume ki hau ndirareheirwo ni wakiri kibati na ni ici nene ikunjite hia muthemba wa gukunja hia riu kiu ri kai ni na njeithi wakwa tuguthinja tuikie fridge akai ndagikora inyue ni inyuaga Dithemba ya gikora ithuĩ yoka tene ndĩreciria ngathio kũrĩa Magumu haya haria mwenda andu kuria gicagi na Dithemba yokira ya thikũ njega nwe thigũkũ nyingĩ nĩ ihatagĩrĩria hunjia haya tondu ingĩ ciokaga kiumia acirika magaikara mĩciĩ marĩe na manyue nake mũhunjia agathi kanitha ika akĩmahoyagĩre marĩe wega na matigaitwo nĩ nyama ingĩ igoka njuma acirika othe magakorwo me gĩcagi rĩu makona atĩrĩ atirĩ bata wa gũtinda magĩũka Sunday na Sunday rĩ makaremwo nĩ gũka makanogerera nĩ mĩnoga ya ira ahunjia tũkahinyĩrĩrĩka rĩu niĩ ngagĩtinda hau arengeta mũthuri wĩtagwo Muthegu amba ũkĩmũrũmanĩre wa harĩa haharaka niona mũndũ ndĩreciria tũkũrũmanĩra rĩ nĩ manjamba hau ĩtagwo Aruba gĩcamba nĩguo tũkũrũmanĩra kanyama wega no nĩndĩracaria mũthenya tũgũthiĩ nawe Dithemba ĩno gwa Muthega there nĩ kwenda kũrorwo nĩ kwenda kũng'etio na niĩ twĩ nawe rĩ tũtingĩremwo nĩ kũgũra ngoima
tumutwarire akirira giki atuheaga akirira giki atuheaga ndo ni muthuri muku ni mona bi muku ni mna pi mkulu yes na ni mukuri no ngoro no akoretwa mukuri no mutwe agikunura agikuneka ngoro riu thi gukuyoka ri undu Paulo ngwenda gukwira ri andu maratuthikiriria ri ni mamenya ni ihinda ria family gucokanirira niguo aria mekunene aria megukuhiri othe macokanire ta andu athakame imwe na marianire manyuanire mategutinda makirora na manyira mategutinda makirora woka na ngari iriku tondu ni wandunya ri kanua ri ndureke tucemani rucio nguhoro ucio andu ni makiria thiguku wega niguo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ kahinda kega rĩu ga kũrora kũrĩa gwa kana kũrĩa gwa Changamkia tũracokia ciũria hũthũ na ciũria icio hũthũ tũracokia nĩ gũtigĩrĩra nĩ wamenya ũrĩa ceceni ya Inooro ĩikaraga hinya *236*2# *236*2# ũcokie ciũria na njĩra hũthũ na wacokia ũkorwo wĩ mbeca-inĩ ndũreke tũkwarĩrie rĩu na Nyokabi nĩ mũkinyu atwĩre cia kũrĩa kwa Naivas tũrakwĩrire rĩu maũndũ nĩ mahũthie saves you money in realization ati we mũkaku nĩ ũraritwa magoka na Black November ndũgatigwo na thutha tũratara thikũ rĩu we rĩu hiũha ũthiwĩke shopping yaku kũrĩa Naivas mara celebrate Naivas at 35 Kikwetu Black November nĩ ũkwenda kũhũrĩrwo ndarĩ mathogora 60% off we wĩrega kũigua kũ thĩinĩ wa indo makĩria 900 nĩ kũrĩ na mathabuni kwĩna ũhoro wa nguo ira ikũrĩa kwĩna ũhoro wa TV kwĩna ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo nginyagia blenders microwave wako nĩ fridge nĩ ũmenyete atĩ thogora wao nĩ mũrũmbũiye ũrenda kĩ ũhoro wa irio mĩtu mĩcere maguta tissues wako nĩ diapers kũrĩa rĩu wĩ mũrũmbũiye nginya maria maũndũ mothe magakorwo me mega rĩu tũrakwĩra rĩu weka shopping yaku thĩinĩ wa Naivas supermarket oyo yothe ana kore kwa naivas.co.ke ana twikaga online 60% off no gatwika wena kanya ga kuhotana nitukwirite kwina ngari thiini wa this month ni tondu wa iheo iria ciekuo ona senke ugakorwo ri wewe umwe wa aria megutwika ni mahotana ni wikite shopping yaku o kiumia kwina iheo na thiini wa kurekereria mweri kwina iheo riu ni wega tukwire ati wahota kuhotana ngari ni tondu wa guhonokia mbeca turauga Naivas saves you money na tukiuma kwa Naivas o kuunduka kwaga kuma na macani makuma Aident tukwira ni cai uria mwega muno uthondeketwo no facility ukinyaneirie ikiro mucamo waguo ndungiwitigithia no gatwika ati riu we ugika shopping yaku nginya Naivas ni ugukora macani ma Aident tugaga ni akuma kuria karira na Tea Estate mutabruko wa migunda ya Limuru no gatwika ati cama waguo ni mwega ni nyitaga naruo kugutumagira tumacani tunini we wi biacara-ini we ukoretwo kiciria uria ugutwika ati we ni wahurana na kunina hathara riu huthira macani ma Aident maya tukwiraga mena green tea purple tea kwina tangawizi tea oro undomwe na maria ma sachet nimo tugaga tea bags tugaga Aident the finest garden tea Taiwe gicunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩindo 900 kũrĩa supermarket-inĩ ya Naivas nĩ ciehereirio mathogora macio iretwo Naivas Kikwetu Black November 2025 na rĩu nĩ ũkĩte ĩnene makĩria na ĩkagĩrithio ũngĩenda electronic ciothe mũthikĩrĩria reke tũkũririkania atĩ kana nĩ fridge ũkwenda kana nĩ blenders kana nĩ microwaves mũthikĩrĩria ũgĩka shopping yaku kwĩna amazing offers cia o mweri nĩ gũkorwo wĩ ndereba wa ngari njerũ oro ũndũ ũmwe na nduthi ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kikwetu Black November season Naivas nĩ ũrũmbũĩtio na njĩra njega na nĩkĩo tũrakwĩra Naivas nĩ kũhonokagĩria mbeca rĩu tũkĩambe tũikĩrie ndagĩka oro imwe na tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũgĩkwarĩria rũcinĩ nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 7
muthikiriria ndagika ici cigana ona ci haha nĩ tũgũkorwo ithaa rĩa kuma thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ tũkĩaria na Coba na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ Nyakera, no nĩ tũgũkũrĩtie kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcokereria no reke Nyoka Biambe atwĩre cia cai nĩgetha ndagika ici igĩrĩ cigũkorwo itigarĩte twarie ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩnyua cai. Ithuĩ tũranyua cai wa macani ma Aiden Tea, tũkwĩraga Aiden Tea kuma kũrĩa Karirana Tea Estate. Kũu macani maya makũrĩirio magathondekwo makarũmbũiyo makarorwo makomithio magathĩo magapackageo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Nĩ gũkoragwo na different packages, nĩ gũkoragwo na mĩcamo ĩtiganĩte. Cai wa Aiden Tea wa wambia ndũngĩwĩtigithia, nĩ makoragwo na green tea, nĩ makoragwo na purple tea, nĩ makoragwo na tangawizi tea, mena nginyagia tea bags na macani ma kawaida. Aiden Tea tũkwĩraga rĩu we ũrabatara tũmacani tũnini, koguo mũhũri wa biacara, wewe na thukuru, wewe na mũkawa, we mwĩna kanitha mũrugaga na macani marĩkũ, tathiĩ muoe ma Aiden Tea. Wathiĩ shopping yaku ndũkae kwaga mũkahũro waku nĩgetha ũmenye ona ũrĩa ũkũhonokia mbeca. Nĩ marakwĩra atĩ we rĩu wagũra cai ũyũ nĩ maũndũ nĩ magĩra. Nĩ Aiden Tea tugaga the finest garden tea. Thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka oro ithathatũ mũthikĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina nĩ aharĩrĩirie, no reke twambe tũcoke thutha oro hanini. Wĩna gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩrĩa wehereirio kĩa indo cia kũrĩa, cia kũnyua, cia gũkorwo gĩthondeka maguta. Atumia nĩ maroretwo nĩ tondũ wa tauro ciao cia ũtheru, na wathiĩ nĩ maũndũ megiĩ electronics we mũrũmbũiye nĩ Naivas Kikwetu Black November. Ũngĩenda TV, best brands, fridge, best quality, ũngĩenda blenders, microwaves, ũgũkorwo ũgĩcagũra kĩrĩa we ũngĩenda. Ũgĩka shopping yaku o wiki o mweri, nĩ kũrĩ na maũndũ mega makũrũmbũĩtie mũthikĩrĩria, wĩhotanĩre ngari na to ngari tu, nĩ gũkorwo mũthikĩrĩria ũrũmbũĩtio na njĩra njega. Kikwetu Black November season ĩno nĩ ya Dithemba, thiĩ wĩke shopping kũrĩa naivas.co.ke, ũhonokie nginya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana na wĩhotanĩre makĩria. Naivas tugaga hingo ciothe nĩ kũhonokagĩria mbeca. Reke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũnyitanĩre na Mũhĩa wa Maina, tucoke tũke tuoe thimũ ici igĩrĩ tũrĩkĩrĩrie. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom nĩ ĩrĩkĩtie kũhe andũ ana ciringi milioni 4 o mũndũ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungata. Oro mũhotani aranengerwo ciringi milioni 2 na ngiri 250 nĩ cia tabarĩra ĩrĩa mũhotani egwĩcagũrĩra ya kũguna itũra rĩake. Ahotani Josephine Waswa, Banis Mumo, Abdi Dahir na Josephat Mularia mahotanire kuma na hũthĩri wa M-Pesa harĩ kũgũra airtime, kũrĩha indo cia nduka, kũrĩhĩra motungata hamwe na wifi. Thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu Safaricom ĩratanya gũtuga makĩria ma customer ake milioni 5 hamwe na iheo ingĩ cia mũigana wa ciringi milioni 250. Ngorono ya wonjoria. Thogora mũnene wa wonjoria nĩ ũgũmĩire wonjoria rũhonge rwa Juakari kuma na kwambatĩra kwa thogora wa thitima. Maugĩte ndeto ĩno nĩ ĩcokete ĩkehererio makĩria nĩ kwambatĩra kwa thogora wa maguta, ũcũngĩra faida ĩrĩa monaga wĩra-inĩ wao gũcoka thĩ. Lakini biashara iko mbaya sana raundi. Kukompea na kama last year wakati kama huu kulikuwa na biashara mzuri sana. Lakini this year watu hawana pesa. Hali ya biashara inaendelea kung'ang'ana nayo ingawaje si vyema kama nyakati zile zingine. Sasa hizi bei imeshuka kidogo, lakini kwa kawaida huu msimu ndio waru inakuanga inashuka bei. Tunatarajia kwamba Mungu atatujalia kwamba biashara iweze kufunguka. Ona wonjoria nguo gũkũ Nairobi nĩ matetete namba nini ya agũri, ũndũ ũrĩa ũrakururia wendia wa indo hamwe na faida yao. Material imeenda juu kama kawaida ya mafuta. Sinaona mafuta ikiwa juu, vitu zinakuwa juu. Hata mimi vitu zangu zinapanda juu kidogo. Nakuta demand iko, lakini pro ya pesa kuna iko chini yani. Kuna jiko tulikuwa tunauza 200, sasa ni 280. No, wanasema huko kuzikwa mahesabu zao, lakini ukiangalia kwa wana biashara kwa mfuko hakuna pesa. Hata sijui wanasema hata ili iko improved ni wapi, hata tujui ni wapi kwanza. Toke unakuta unanunua units si za kitambo. Unakuta umeweka unit ya so 3. Sijui hata kunaenda aje. Rĩu maikĩtĩrĩtana kwĩ thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithia wonjoria wao ndũgathinĩkane. Na macini moto gũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thimũ citũ nĩcio ici 0722200720 0735989989. Twĩna thimũ igĩrĩ tũngĩoya tũigua ũrĩa Kenya marauga rũcinĩ. Halo.
Hello? Hello, Jeff. Yes, sir. Kwana ate? Nĩ kwega mũno kwerwo atĩa? Nĩ na uru nĩ kuna muturi kuma thamata no thaa ici ndĩke maũrĩ. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega biũ. Mũthuraga kĩama kana mũndũ? Rĩu rĩ niĩ thuraga mũndũ no ti kĩama gũtirĩ kũndũ gĩkũndwara. Ĩĩ. Tondũ ũngĩthura ta rĩu ingĩgũthura atĩ tondũ wĩ wa kĩama rĩ. Ndateithia na kĩama tikĩo kĩrandutĩra wĩra. Very good. Asante ni ũcio nĩguo woni wakwa nĩ njugo na mũturi kuma thamata. Asante sana. Wĩ mwega rũcinĩ? Yes. We ũthuraga kĩama kana mũndũ? Alo? Mũng'ethanĩro maratwĩra numbers na kĩo kĩama nĩkĩo tũgathura na nĩkĩo tũgathura tũgege kaba kĩama nĩ wandura. Haya. Alo? Alo? Yes. Kĩama kana mũndũ? Thuraga mũndũ. Mũndũ? Very good. Wĩtagwo atĩa? Hello? Wĩtagwo ũũ? Ucio nĩ akũnjũka. Andũ marauga no atĩrĩrĩ. Thikĩrĩria ngũthomere. Kanyona Watibora arauga atĩrĩrĩ, ndĩkĩricwo mũgumo-inĩ yes. Kĩama mũno fashion nĩ kĩama ona twathura mũndũ no akaingĩra kĩama-inĩ. He mũndũ arauga atĩrĩrĩ, nimesema hakuna mwanya wa kuiba kura, imfukie Gachagua afahamishwe Gachagua alright ati uri ukanyitĩkana kĩia kura athitangwo igoti-inĩ na gĩthurano gĩcokerwo. Kĩama mbere tondũ maheagwo mbeca makendia rũrĩrĩ wakĩragwo goe-inĩ kĩrĩa-inĩ. Kanyoro nĩ racokera Solomon Kĩbanua nyina wa Dison Rwa Nyambo Kĩnangovu twagĩrĩirwo nĩ gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa angĩtwĩkĩra. No andũ aingĩ nĩ marauga ũhoro tuna vote kulingana na mambo yenye mtu anafanyia si vile tunamjua. Gũgĩciria na nĩ magĩcagũraga atongoria tũratũnegenaga. One more. Alo? Hello? Yey. Ũhoro waku Jeff? Ndiĩ na ũru kwerwo atĩa? Nao njĩtagwo nyina Njoi ndĩ Kagio. Kagio kwerwo atĩa? Kagio gũtĩna ũru. Inyuĩ mũthuraga mũndũ kana kĩama? Ithuĩ tũrauga no kĩrĩa one term. No igua rĩu. Rĩu nĩ gotũrĩ. Mauga nĩ one term. One term. One term. One term. Tareke njũria atĩrĩrĩ. Harambee one term. Abothi kĩreke tũkũrũkĩre kĩona ithuĩ tũkũria kĩũria. Harambee. Ate? Harambee. Harambee one term. Atĩrĩrĩ wa nyina. Rĩu nĩ warega tũkwenda kũria kĩũria kĩa rĩrĩ. Kuria, that was very unfair. Ona nĩ wahĩtia. Tondũ rĩrĩ ningĩ tũkĩenda kũmũria nĩguo ndauga atĩrĩrĩ. Ndai na andũ by the way tareke ndaranda gũthikĩrĩria. No thikĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ na niho tũroria atĩrĩrĩ. Tũrathura nginya no menya one term tũtirarega. Ũrĩa wĩna one term wĩna one term na arĩa mena two term mena two term. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. One term ĩno twathura nginya gũkũ bottom tondũ ũyũ tũrathura ithuĩrĩ. Twamũthura nĩ ũndũ wa one term kũrĩa igũrũ kana twamũthura nĩ tondũ wa gũkũ gwitũ ithuĩ twĩ gũkũ ground. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ ekuoya mwerekera rĩ ndarĩ ũndũ ũngĩeciragia. Auga nĩ two term nĩ two term. Auga nĩ one term. Na nĩho tuorania atĩrĩrĩ, that means orĩu nĩ kĩama maracagũra. Yes, orĩ matiracagũra mũndũ. Tareke twambe tũthomerwo mohoro. Ũcio nĩ harambee. Ona thaa ici ũngĩmwĩra hũre rĩngĩ. Ndakuga ũndũ ũngĩ. Egũkwĩra harambee one term. Nĩguo ekuga, ndarĩ ũndũ ũngĩ. Haya, wa two term nake no gwe kuga. Wa mũndũ no gwe kuga. Ũguo nĩguo andũ aitũ makoo mahana. Ũguo rĩ, na nĩ woni wake, ndũngĩmũhũra. Rogo ũngĩkĩmũhũra. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ, karibu sana. Yone Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa mĩgũnda-inĩ na arĩmi a cai itinga-inĩ rĩa gĩtugĩ kũrĩa mwena wa Othaya nĩ manĩrĩire mũkana wa kũmunya mũmera ũcio nĩguo mahande makorobia. Nĩ makaya moimanĩte na gũkorwo makĩrĩhwo bonathi ya thĩ
kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Maroiga thĩna ũyũ ũcũngĩrĩire arĩmi amwe gũkorwo magĩthamĩra matinga-inĩ marĩa mariganĩtie marĩa makoretwo makĩrĩha bonathi njega, rĩu magĩtia mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa itinga rĩu rĩa gĩtugĩ. Na torĩa rĩu tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Rware, Theuri wa Mbogo, harĩ marĩhi marĩa maramũkĩrire bonathi ya mwaka ũyũ mararĩhirwo ciringi 43 harĩ kiro ĩmwe ya cai. Ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo kuo na arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ aingĩ magĩtetia marĩhi ma thĩ ma bonathi ya mwaka ũyũ rĩu nĩ ũkinyĩte itinga-inĩ rĩa gĩtugĩ Othaya. Arĩmi mwena ũcio magĩkuithia ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩu mũrigo ũcio. Rĩu tũngĩthiĩ ũguo mũrĩmi wa majani nĩ agũkonya majani ekĩre avocados, tondũ avocados nĩcio irakorwo ikĩonania ta irĩ na mbeca. Koguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtanakinya kũrakara tũkonye majani tũhande avocado theri. Nĩ tũrauga thirikari na ndikaingĩrĩre mũrĩmi wa majani mwena-inĩ wa madirector, tondũ madirector na ithuĩ twĩthuragĩra na thirikari irenda ĩthuragĩre madirector mayo kũrĩ mabaki. Hau nĩ tũrarega. Arĩmi aya marauga gũcoka thĩ gwa ikĩro cia ũtongoria gĩtugĩ nĩguo gũtũmĩte bonathi ya mwaka ũyũ ĩrĩa marĩhirwo ĩcoke thĩ. No kuma mĩaka 4 mĩthiru tũkoretwo tũgĩthiĩ ona mbere na kũhinyĩrĩrĩka mbeca citũ iria tũrĩhagwo o mũico wa mwaka ithiĩte na mbere na gũcoka thĩ, atĩ twambĩrĩirie na ciringi 57 today tũrarĩhirwo ciringi 43. Itinga ritũ rĩu rĩerekeire kũgwa tondũ ona itirĩ na production, tondũ nĩ rĩarĩhirwo mbeca njũru. Neighbors aitũ aingĩ mathiĩte matinga macio mangĩ nĩ tondũ nao matinga macio mangĩ marĩ na management njega, directors yao nĩ ega, legal advisor wao nĩ mwega, nĩkĩo marona mbeca. Ahoya mũno CS Bwana Kagwe, PS Bwana Rono, ũtũteithie nĩ tondũ andũ amerekeire kũnina kĩganda gitũ na kĩerekeire kũgwa. Angĩkorwo kuma rĩrĩa mokire mĩaka ĩyo 5 yerekeire hatirĩ kaũndũ mangĩtuonia marĩ meka, rĩu thaa ici merekeire kwendia indo iria twĩ nacio, nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Arĩmi aya no matetetie rendekithia rĩa ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ rĩa kwenda kwendia mũgũnda wakĩo kũrĩ kambuni ya nja wa bũrũri. Mĩgũnda ĩyo yerĩ nĩ 178 acres nĩcio marabanga kwendia, na matirabanga kwendia atĩ tondũ nĩ tũthiĩte hathara kana nĩkĩ, maratwĩgwatia nĩ hathara mathiĩte, no tweka mathabu maitũ ithuĩ nĩ baida, tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ andũ acio nĩ maragĩra ngũ Karau, andũ acio nĩ maragĩra ngũ kũndũ gwĩtagwo Kakusi, andũ acio nĩ maragĩra ngũ Ndaragwa. Ĩndũ na kũhana ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩu Ndagĩtarĩ Mũthoni wa Ithanjĩ nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ, akiuga mateta ma arĩmi aya nĩ makarĩrĩrio hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nao arĩmi a macani no marathiĩ na mbere gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ gũcerithĩria bataraitha na ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 4 kũrĩa mwena wa Embu. Moigĩte ikinya rĩu nĩ rĩcũngĩrĩire magetha mao gũkundera, rĩrĩ ũrĩmi wao matarĩirie atĩ nĩ ũkoretwo kĩagithio kĩene. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Embu nĩ Anthony Ndwĩga. Makĩria me mĩgũnda yao mena ĩtigarĩte o kaunti ya Embu, arĩmi a manjani maratarĩria na kuga nĩ kĩamba kĩnene kuona rĩu nĩ mweri wa 11 ũthiĩte kũthira na matirĩ maramũkĩra bataraica ya manjani. Marauga nĩ bataraica mamũkagĩra kumagia mweri wa 6 na wa 7 no atĩ gũkinya rĩu tĩa mĩonu na mabate kumĩkĩra mĩgũnda yao. Haka inavuva bataraica yakinyaga mweri wa 7 mbai mweri wa 4 wa 9 tugakorwo nĩ tũrekĩra bataraica na nginya wa ũcio wa 7 but rĩu bataraica nĩ acenjirie gũka nginya December igauka nginya January ndina control ya rĩrĩa ngĩũka. Pascal Mushangi na Catherine Njoki nĩ arĩmi a manjani magĩtarĩria wagagu wao mũnene wa kumanage na gũtĩrua na kwaga gwa bataraica. Kĩthii yakwa nĩ kĩamongania nĩ ta mũrĩmi wa manjani nĩ na kĩeba mũno kavindarĩ gaka nĩ ũndũ gũkorwo tũtia bataraica ĩrĩa ĩtũmaga tũketha manjani na tũkongera kilo cietu na nĩ ũndũ wa rĩrĩa mũndũ atavĩte agĩte rũni kũrĩa bangi maketha mau nĩmo mavutaga kũbotithia kũrĩva rũni. Nĩ kandĩra maka nĩ ũndũ wa kuona bataraica gũtũcerithĩrĩtue nĩ ũndũ mĩarie na ngaroria ngona nĩo tũketha manjani mũno na tũgakorwo twĩna kilo nginya cia kĩbanji no rĩu gũtirĩ na kilo nĩ ũndũ gũtirĩ na bataraica nĩtwacerithĩrio bataraica. Gũkũ makiuga wagagu wao mũnene nĩ kuona atĩ makwa mevokete wĩingĩ wa kilo nĩguo gũkorwo makĩvotana gwoca maroni no atĩ rĩu arĩa engĩ ao atĩ mavota kwa makĩrĩva roni ciao kumanagia na kũnyivĩra gwa kilo iria cio magũkorwo magĩketha. Rĩu marenda mandirector ao a KTDA ũrĩa thĩna ũyũ nĩguo mavote kũthiĩ na mbere na ũrĩmi wao matarĩ na wagagu. So nĩ tũrauria mbondi ya KTDA ĩgerie gwĩciria ũhoro wa mũrĩmi nĩ ũndũ wa bataraica tondũ twagũthiĩ kũroria kuma mĩaka ĩyo mĩvitũku na kavindarĩ gaka no akwa mũrĩmi arathiĩ na mbere na gũcoka thĩ gĩkiro na no akwa arathiĩ na mbere na gũtavũa nĩ mbangi nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gũkinyanĩria ikĩro iraverwe akĩvewa rũni. Tũikũvoya mandirector mamĩkage sure nĩ twakinya nĩ bataraica tene nĩgetha tũkorwo twĩna maketha mengi na mengi mĩeri 5
riu twina kiagago nundu wa kuona nginya maruni riu timabota kurivika nundu gutie na maketha nundu gutie na fertilizer. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Ja bũrũri thirikari ya Ukraine nĩ yũkĩtie mendekithia marĩa matemanĩtio nĩ thirikari ya Amerika na muoroto wa kũnina mbara gatagatĩ ga bũrũri ũcio na Russia. President Volodymyr Zelensky haroiga matirĩ na ũregani na mendekithia mothe 28. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtambo-inĩ wa Telegram, Zelensky oigĩte maũndũ maingĩ marĩa marendekithagia nĩ makuruhanĩtio mĩario-inĩ ĩyo. Ũhoro ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ mĩario ya gwetha ũiguithanio ĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Geneva bũrũri-inĩ wa Switzerland. Minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ Amerika Marco Rubio nĩwe ũratabarĩra mĩario ĩyo. Oh, it was very positive. I'm telling you, today was the most productive day we have had. Ungrateful earlier. Well, today, and we've talked to him since, I think he's quite pleased at the reports we've given him about the amount of progress that's been made. Well, obviously the Russians get a vote here, right? So, I mean, look, we began from the early stage of this process with our understanding of the Russian position as had been communicated to us in numerous ways. At the State Department, we received numerous written non-papers and things of this nature, also verbally, things they discussed over time and so forth. So it was, no matter what we came up with today, obviously we now have to take what we come up with if we can reach that agreement with the Ukrainian side to the Russian side. That's another part of this equation. They have to agree to this in order for this to work. Mohoro maya na mangĩ maingĩ mamũkĩre ciehanda thaa 3 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma Fanfix Africa nĩ thũrimene kahĩtũkio nĩ thirikari harĩ kũnina na kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga ũrĩmi-inĩ waku wa mbembe. Amigad ĩrutaga wĩra na ihenya, nĩ njagĩrĩru na nĩ ũhũthũ kũmĩhũthĩra na nĩ ĩronekana Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na So Tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na speakers napiga na bad. Zimenishika na bad. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni So Tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View.
The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Nĩ thaa igĩrĩ na ĩkahĩtũkia ndagĩka 13, ndagĩka ici 13 nĩ ndagĩka njega no nyende moja kwa moja tukorwo tũgĩthiĩ haha tũrore maũndũ megiĩ mũtu wa kũrĩa kwa Lea, na Lea tugaga nataka Lea anile, tutikwenda gũcoka na thutha. Mũtu wa Lea na tugaga nĩ arirũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya nĩ rakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na cavaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ũronekana supermarket-inĩ na nduka hakuhĩ nawe. Nataka Lea anile. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers, nurturing the world. Reka twambere tunyitendera na ageni aitũ muthenya wa mothe tuna mundu wetagwo Martin Shomba. Karibu sana Martin Shomba. Thank you very much. Kwerote. Gutina uru. Kwagirite muno jaria na kigwitu. Ni wa kundu wetagwo Kirinyaga Central kuria Kirinyaga County. Ni tuga ndi mwega muno. Ndi na uru. Ndi na uru. Ndi tuga tutire na uru. Asante sana na ndakira nĩ gũkuona. Thank you muno na bũrũri ũregariũra atĩa wa ũthikĩrĩria? Bũrũri ũregariũra o ũrĩa ũkoretwo ũkĩgariũra na ũhoro wa mani atĩ gũtirĩ na ũndũ mũgeni mũno. Kwĩna mawega na kwĩna maũru. Na muno mũndũ ũrĩa wĩwo mũritũ mũno nĩ atĩ kĩrĩa mũndũ wa kawaida, mwananchi wa kawaida ndarĩ arakinya bandũ ba kuona ũtheri. Bũrũri wĩna maũndũ turauga marĩa twĩtaga macroeconomics maya manene mega, ma project maya manene, no disconnect irokĩra atĩ mũndũ wa kawaida arona thĩna wa mũhuko. Na as long as mũndũ wa kawaida na thĩna wa mũhuko, then ndangĩbota kuona maũndũ macio manene. Tondũ nĩ ngima tũrarugĩrwo ya gũkarĩa rũciũ, no ndonaga cucu witũ agĩkĩra andũ mariko nĩgetha twetereirwo tũrĩe gũkanyamũ tũikagĩrio ũguo ndũma igĩkabĩa. No otherwise no ukore andũ nĩ makuire maugĩũka kũmabeiria irio kũmarugagĩra. Very good. Yes. Twina mũthuri ũngĩ wĩtagwo Irũngũ wa Nyakera. Karibu sana. Asante sana. Nyokabi hano amuona? Nidamuona. Very good. Very well. Nyokabi. Arega kuria Shomba gwariki. Shomba ndo nĩ mũkĩũranĩte. Mheshimiwa mũtikũranĩte. Kana no gũprovoke renda gũprovoke. Acha niĩ na nĩwe ndirĩ bara, niĩ ndirĩ bara. Good morning mheshimiwa. Morning. Long time. Karibu sana. Asante sana. Kuma kwĩrĩgana. Ndirĩga ha. Na koguo ni nduraga njetereire gwitwo na koguo wena ma ndina ma nyokete Kiriribi ndarĩoka Kiriribi for Sunday gũkũ gwitũ ndiũkĩte yakanaga mwaki agĩkorwo ndũkĩte rĩ ngũciria rĩ tũkũra twambe tũthima ikĩro tondũ ngũciria kĩrathima andũ arĩa mena parabita ya igũrũ mũno maroka makaginya gũkahoha niaga ndakĩrĩte mwaki wakwa ũrarĩ no ucine macini no nĩ wĩrĩgĩte gũkũ mwĩna ndĩritũ nĩ ngoretwo gũkũ na ndĩritũ ngoretwo kera ndũkĩũrĩte mũno na iringi na nĩ thengio mũno. Murang'a kwerwo atĩa? Murang'a ngĩigua ti kũru kũrĩa nĩ ndĩrakĩona siasa no ĩrambĩrĩria na mbura nĩyo ĩtaraura wega no nĩ njũĩ maũndũ makwagĩra. Na Nairobi nayo nĩ njega nĩkĩ niĩ ndĩrakĩrũgama Nairobi gavana. Murang'a ndĩmĩonagĩra harĩa Keno nĩ ngĩthianga kũgeithia andũ a kũu na Nairobi nĩ njega gũkũ no gũpambana nginya na by elections iria ciroka kũrĩa Kariobangi North kwa maũndũ ma Nairobi no tũrakimarora. Koguo mũkarorana na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino na Sakaja ngĩigua ũrĩa njũĩ niĩ nĩ ho
That thing you have really, you have confirmed that you be ate uria joy ni ate deho dio ni angi deho no uria ndena umba ni ate nduka pull off no wene tutikwehokaga igana kwa igana munene ndithiega nginya muico ona kuria Muranga ndathire nginya muico ndukahure gavana Governor niwe munene niwe mwene kiama gia Farmers Party na nekiega muno na Farmers Party ni munene wao na ke ciamani wao aturaga kuria Kandirumu kuria mecamanio ire akire waitito niguo why anyway getiga no ni agani dokire tondu no ona farmers ri ndamene waitito ri no kama murutari ni ngingira DCP haya koguo ni ndi member wa DCP na ni patron wa Nairobi DCP koguo Farmers Party farmers na iri oho iri oho no riu ni tini party leader ni ndravira kuneena nigetha na wewe hangire na ndi hangire ndi hangire muthenya umwe ri kabogo ugite atiriri nie ndio no gakorwo ari governor wa Kiambu no ni njui no tagakorwo ndio no gakorwo governor wa Kiambu no ni njui no tagakorwo oi na noguo Nairobi tutire sure no gakorwo governor wa Nairobi no no tu uria wikuo ndagakorwo haya anyway karibuni sana uhoro wa uteti witu ni ukorwo wi fane muno reke no gugitera riu ri ithuothe na tukwambiriria nawe turathikiririe president akiariria bunge cieri cia iciriro na aratariria horo wigie maundu manene macio wagweta na aratariria horo wigie 5 trillion economy na aragweta the Asian tigers aragweta Singapore na prime minister wa Singapore arari guku na arauga nima wa Malaysia ithu na nyoka fia kigo tuhutharaga gitagwo trajectory trajectory ni kwa ni uria kamukwaria githungu kinene ugu trajectory ni uria aracuthiria bururi witu akona urathi ukurite na aragitagiriria maundu arauga horo wigie gwaka waki wa manyumba arari horo wigie infrastructure arari horo wigie na no guthomere ni ndathomaga speech yake haha na kauga nginya uria arahuthiria ciugo cia huthiritwo ni president wa America ugwitwo Barack Hussein Obama ati no tuhoteke kana no kuhoteke yes we can riu ri ni wewe urathikiririe address yo na ndawaigwa wagweta hindi utauma ho ni agweta macro economics macro na micro macro ni maundu maria manene fiu na tutuni mathomo maure twasitisaga muno very good we wathikiririe speech yo uraigwa atia na ureciria atia niĩ njugaga atiriri mugaga muue lakini haki yake umpe etiguo githweri kiugaga ndingirugama njuge gutiri undu gwikitwo tondu nigukorwo ngihenania niĩ thina wakwa uria munene ni atiriri niĩ nyumite kundu gwitagwo Kangaita Kirinyaga Central constituency mundu uria wa Kirinyaga Central muthenya ucio gwathomagwo speech iyo ri ni undu uriku aithikiriirie ukimuhutia niki mundu ucio wiko ugicagi gwitu umuthi what makes sense to them ni akuinukia ki hwaini akuria ki hwaini mwana wake eguthoma atia thini wa ndetu ici ciothe ciaririo muthenya ucio ri ni undu uriku ura resonate kana ni undu uriku ura wi akiri-ini cia mundu ucio niki twauga 5 trillion luge yo ni njega muno tukiaria guku na tukiaria bunge na tukiaria maundu mara mangi no angikorwo ndire na effect ya trickle down ndire na kaundu igukinyira mundu uria wa kawaida ucio niguo thina uria twinaguo Jeff na Nyox umuthi thina witu uria munene muno ti maundu macio twaragia thina witu ni ati Singapore na Malaysia tucietaga the Asian tiger they all had one thing in common ciothe nigetha ikuru uria ciakurire makorirwo na kindu gitagwo zero tolerance to corruption kindu gitagwo corruption yumuthi ri iriaga 10% and I know mweshimiwa you can attest to that 10% of our annual budget na tugikorwo turario horo wa 5 trillion nitakuga atiriri 500 billion ni ikareo ni corruption 500 billion ni kuga atia mbeca iria tuheaga kiria tuheaga transfer we counties they are about 400 billion tunganganagira how 395 siju tumahe 420 uguo so meaning
tungitinia corruption yumuthi we can fund our counties tutakunidi gwetha mbeca for a whole year so gauga atiriri ndeto ici turaria ni njega muno no ni ta guthie ruwi gutaha mai na ndiramu ina marima uigwa ni nditahana gikombe gutaha na ndiramu ono rera andu angi atiriri tutigutahana na kabuyu tugutahana ndiramu tondu ni onene no ina marima at the end of the day ukithie kumioya iguru ri mai mothe ni mauma umuthi ndakwira mundu uria wina bata na ni ndirakararia our economy has a trajectory iyo tureta ya macroeconomics ni raneneha no wagirwo kwiyuria atiriri thini wa economy no ri no na ura benefits economy ira benefit ya dumetagwo multinational organizations na financial institutions kana kabuni iria nene cia kuma nanja nicio irathondeka profit na andu aria mekaga maundu ma financial institutions nio mara kana andu aria makombithanagia bia nio marathondeka mbeca uguo ni gukwira atia ni gukwira mu Kenya arakomba mbeca cia kuria haria turi tha ici mundu arakomba mbeca cia mutu mbeca cia kuriha cukuru mbeca cia basics na twaga ndi professor uthomithagia tondu no wega gukiugaga rimwe ndathomaga PhD haha USIU professor Macharia munene ajiraga atiriri agituthomithia andu aingi muno magwaga PhD ni undu wa riri wiciragia ukorio ciuria nditu muno ukariganirwo ni basics economy ya bururi nayo niguo hana no tukona maundu very ambitious na ni mega muno no the basics ni atiriri hindi no ndirathie kumwakira barabara nene na hindi no ndiramurehere ndege na ndu na maundu mare mothe murenda ri muraria ki ciana cianyu irathoma atia biacara cireka atia tareke ngwire kaundu kamwe ndindangicokera maita maingi muno thirikari ndiandikanaga world over thirikari tiyo mwandikani ura munene private sector niyo yandikanaga SMEs iria twitaga small and medium enterprises nicio ciandikanaga tu biacara tu twareja reja turi okoraga kirugu yake wa ruguru na gatwe na ku tu ni tu twandikanaga umuthi twina 7.1 about 7.1 to 7.2 tu biacara tu twareja reja thini wa bururi uyu angikorwo twi serious ni turenda gusort issues of unemployment tutikunidi gwika maundu maingi tukunidio ku empower andu aya manaruta tu biacara tutu o mundu andike andu aya extra twakorwo na mawira 14 million immediately tutakunidi gwika maundu maingi and how do we do this thirikari yabe itige kukomba mbeca bengi cia guku gwitu en mass na uguo niguo kibaki atwikire nigetha bengi ino ri nayo AAC atiri tondu wira wa bengi ni kwendia bia ri nie ndirikanaga hindi yo ya kibakiri ndonaga andu mokite magakombora tu bandi turia tukora na tumia mena thira na kanda irahura hura tumikethe magoka kuria murutagira wira kumwitira ngombo bengi ira mwitira ngombo so what happens kuma hau interest rate igathie thi na nie ngona tubia ndona tubia ri ngaiga kawira kana ndiciragia tondu Kenya nzime na idea cia mawira ngaiga kawira ngandika andu eri ngandika andu atatu kuma hau we don't need maundu maya mangi plan ici nene ati cia kunina unemployment it is very simple encourage the private sector stimulate the private sector na ni ukwandika andu bwana Irongo wacuthiriria urona ni waithikiririe address yo ya president na agitaria maundu maingi muno megie infrastructure oro wigie public private partnerships akimatariria oro wigie ma airport na ma expressway na ma SGR we wathikiriria na ni ukoretwo na thirikari ni ri waiguire atia nyamu yo ni yahutirie ena kindu tuiguaga gugitwo na economics ati trickle down effect ndamithikiririe ngimaka ngicoka ngime download ngime thoma nyambe njitikie ati uria augire niguo kwandikirwo na coba ni aria maundu maingi muno marita gucokera especially mwena-ini wa biacara no wari horo wa infrastructure miaka iri 3 mithiru ri twakite mabara kilomita 1,800 so less than 2,000 kilometers president araugire tugwaka kilomita 28 tucoke to dual kilomita 2,500 na dualing ni o kilomita ya dual ni ta bilioni 2 kilomita ya tamak ni milioni 100 so riu ni tugaga uthima kindu kuringana na kiri uria twikirwo agiko miaka 3 tutikinyetie kilomita 2,000
riu turenda gwaka kilomita 28 ya na miaka iri na 2,500 ma dueling ngona maya ni maheni ya maria mariho gacoka ngarora thiini wa ndone tedwa gimetagwo Mzalendo Trust. Mzalendo Trust maraugite promises iria president aheanite hindi yo ciari 269 and so far iria ihingite ni 16 which is about 4%. Yes. Riu kungikorwo bado kwina ingi 253 tahingite na ni tuongererwo kilomita 28 cia kuhingio. Riu hau ni ndiramba kuona ta president ni atuika promiser in chief wa bururi uyu. Tuthi mwena-ini wa housing. Yes. Housing ri aratwira ati makite maderivate units 230,000 ya ndirathi kuria ng'enda-ini ndirarora ndrona between iria riboti nyingi ciugite 1,800 1,900 na ministry ya housing yugite 3,100. So ngakiona hena manyumba 200 ma 27 ya maria arauga ni akite na gutie mundu monete. So ni kuga ona he mawira mbeu njithe iheto cia gwaka manyumba macio maria ni imaginary. So ndiyo kana mbeca icio uria cihuthikite tondu in the last 3 years we've collected kido 300 billion about 90 billion per year o mwaka mwena-ini wa housing levy. Yeah. So mbeca icio angiko ciakite nyumba 3,000 ni kuonania mbeca ici ri ona tutiagire gukorwo tukiungania ringi tondu bilioni 300 ri na hindi yo mugunda ni wa thirikari ri na levies ni njeherie miako-ini ri nyumba icio cingitua kwendio ri cikwendio kindu bilioni 500. Yes. Mbeca icio ni ciiganite guthondeka fund ya revolving fund ya gugaka manyumba maya itagutigithukania tutakurenga muhuri wa biacara kana mu Kenya ciringi ona imwe. No ukirora uraigua president arauga ni guthiete wega muno koguo no mwaguthi na mbere kurenga andu. Gatatu kuria Nairobi River andu mamoreirwo muno no notithi ciraheana na kiumia giki kingi kiumia githiru andu agukibira ni marahirwo notice andu kire region na Lavington matiheagwo no Korogoco Mukuru Kibira kuria Kayole acio the ni ahe notice ku president araugire mahe mbeu andu aria marutite wira ni 488,000 andu 400 ma 88 ni nduraga njurura guku Nairobi ni ndionete andu eri aria maruta wira ku aikorwo twi hakuhi 500 aria mandikitwo Nairobi River ni maheni macio ni ndronie ta makira no kondu githiaga mahinda maria marakiruta wira muthuri kanona ni kana ndu tutigithia tukiuragia ni njuragia ugatamania na mundu kamuria kanuruta tondu timu yakwa nginya ma CHVs ni njamanagia na ingi muno ngamoria mathina ri gutiri onomu ona kuria kumomoragwo guku Karogoco ndirathie ni thia kumahe ucuru na nginya aria akuru na ndire ndaigwo mwe akiuga ati kimwana giake ni kiandike ni twaririkana hindi ya Uhuru ria kwari na kazi kwa vijana ni weragwo kimwana giki ni kiraruta kwa vijana Nairobi River angiko ina andu 500 mandikitwo Nairobi acio ni ndimonete na ndimaiguite at least akaja ni njiguite ni andikite imwana 4,000 cia etagwo green army acio ndimoe ni njiguite aingi ona ndathi kuria Kayole guku mwena wa Kahawa West ni njamanagia na amwe makienda kuhura no acio 500 acio ndimaiguite ucoke uthie mwena uyu ungida wa thitima president augire ati guku tuturagio na power cuts ni njururite Kenya muno ni ndie ndathi handu ngakora ati blackout ni undu wa ati thitima kurengwo KPLC uthiaga tondu maybe landlord akurihite thitima cikora kana mukao thitima kwirito maintenance ni guko igikwo so ni tuthiete mabũrũri maria makoragwo na power cuts wakone kuria South Africa wakone kuria Nigeria kuria kwina power cuts guku Kenya tutwakinya haria ati tutie na thitima kiria hari ni ati thitima itu igoro ukiringithania na mabũrũri maria mangi
thitima itu ni undu wa nyamu ino itagwo base load. Base load itu ni ria yanyitirwo ni cartels. Ugakora kindu ta thermal power ria ikiritwo thiini wa base load yumaga kindu 35 cents per kilowatt hour US cents ya na ukirora kundu ta Ethiopia thitima yao ni 4 cents ya per kilowatt. Koguo ni 10% ya cost itu. Wathi nyamu taino Lake Turkana wind power turamiriha na 14 cents per kilowatt hour. No uria thirikari yagire gukwekika niku sharia horia biashara under IPP ino itago independent power producers aria makuheo nyamu iria cikoragwo na kiria power generation na cost ya thi. Wako ni nuclear, wako ni coal, wako ni geothermal coal ikoragwo kindu 4 cents. Wako ni LPG ino ya gas ikoragwo kindu 5 cents. Wako ni nuclear ni kindu 3 cents. Niguo thitima ya Kenya yukethi muhuri wa biashara ahote kuhota ni arahura biashara mwisho he maundu he nyamu ino aretire sovereign wealth fund no ningumhutiria haria mwisho tondu sovereign wealth fund ithondeka ikoragwo ya mabũrũri maria mena mbeca extra. Ithuona turakomba turihe mishahara, turakomba twikire ngari citu maguta, guti sovereign wealth fund tungithondeka na maundu maria itanaigua ri ndinaigua uhoro wa mawira kwi mbeũ njithi. Ndinaigua uhoro wa kuhurana na ungumania. Tiga waiti twohetwo ri miaka 3 ri ndigwite mundu ungi muohe kuma thirikari ino yambiririe. Koguo yo ni twitaga political witch hunt. Ti kuhurana na siasa. Ndinaigua support ya manufacturing sector. Niyo yandikaga andu aingi. Ndinaigua uhoro wa kuriha pending bills. Ili rakinya bilioni 800 cia horia biashara Kenya. Tugicoka reke tũranie na Coba Njuke njuge nĩ mwatariria maundu mega muno na he kaundu ũguo atire ka mwanya muno ate tunine woici wa mbia cia muingi completely ati wako nĩ tũkwenda kwana Malaysia kana Singapore na mabũrũri marĩa makũrĩte tunine. Reke tũranie ũmũthĩ ngathĩti-inĩ nĩ mandĩkĩte ũhoro wa trilioni ici 5 no kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ ihi ikaneo kandarathi ikaneo nĩ cigana igathie into development. Tukimenyaga uria ithui bũrũri witũ uhana tuteko blame na mbemwe kana igiri kana abunge aitu ithuothe nĩ twendete woici no hahami nĩ tugateithĩka ta bũrũri wa Kenya nĩ tugekũra. He maundu twaragia rimwe makahana iroto nona ciringi bilioni umuthi ungianjiriria gutara mwana ngiciarwo umuthi wambiririe kuga 1 2 3 ugakinyia bilioni ena miaka 33 ingikuhe bilioni umuthi uhuthagire ciringi 10,000 o muthenya na ciatigara iria ciatigara ugate ukoya ingi rucio ukunindi miaka 270 kuria nigetha unine mbeca icio. So ta bũrũri ri twakinyire handu tugitrivialize tugathaka na mbia na ni njui uria ni aramini ni oyo uria ndirauga umuthi trilioni 5 ingihuthirwo thiini wa bũrũri wa Kenya ona gitumumu ni gikuona mbeca icio kuria ire nginya cucu wanyu igicagi trilioni 5 ingihuthika thiini wa bũrũri uyu ni mbeca utangimenya. Unfortunately mbeca irio nyingi oneyo turenda 10% yethia gwi corruption. It is a very conservative figure. So ni njiraga president umuthi ngamwira atiri na ni njui eno hoti handu wa gututigira legacy project iria ingi ciothe tugaga gututigira ati anga barabara ngandu anga icio mwitaga legacy project koro no uhote gututigira kindu gitagwo institutional discipline, public institutional discipline ati ofisi ya muingi na governor ni oi kuria kungitwana thie tondu Ngai ni atuteithitie tugaceranga uthiaga kundu gakora ofisi ino wira uri erutaga niguo erutaga na actually kundu kungi ungithie ungi indicate torenda gwika corruption undu ucio ni muru gukira corruption yenyewe. The thought ona mundu uria mukwaragia nake one toramu indicate kaundu ga corruption mundu ucio ekuruga iguru nginya we otigwo uconokete wi handu horu muno umuthi. If we do away with corruption, Jeff Gwire 90% ya mathina maria turadiru na mutabururi na economy ni mathira. No as long as twina corruption ndakwira ni uria mundu athiaga ruwi gutaha mai na ndiramu no getiagira andu kamera atiriri ni nditaha mai na ikombe ta inyu ni ndathi gutaha na ndiramu no o amioya iguru uguo nduri ona itata uri inukia uguo ucio niguo bururi witu. Ngai atuteithie tucokerie thirikari icokerire tene twari tuya ati ungiaheirwo LPO ni thirikari
wathiaga bengi wacabagirwo kwa manager warihagirwo cai kwa manager umuthi ungioneka bengi na LPO ya thirikari ugwithirwo borithi uthie pio tondu pending bills tori moi ndirihaga thirikari ndirihaga na nie ndanera andu show-ini no maita meri na uguo governor athie kuga ndanera tuga tutigukomba bururi uyu no angikorwo he undu tungirikanira na twikire signature citu na yakwa ingikorwo ya mbere twire president thie ukombe ukiorihe pending bill angikorwo woka kuriha pending bill thio kombe nie ngimwikira signature yakwa niki tondu andu acio marawo mbeca nio drivers a economy ni aragwirire SMEs umuthi nie ni njui mutumia a middle age woman ari na wira wake na kila kindu agisupply thirikari umuthi turaria nawe uguo ginya irio cia kwihe ni thina na ni mundu uitwa about 14 million nyumba yake kendio ciana ciake itirathoma tondu ukinyine handu hakwaga irio cia kuria ri no ciana kuhota gutwara thukuru so kono tunine mathina macio ni mo mangiteithia bururi nigetha andu acio macoke biacara-ini macoka biacara-ini thirikari yungania igoti no tha ici ona tungiuga ni tungungania igoti ndiraugire muthenya ungi Citizen turakama ng'ombe ikamitwo igathira Dia muisho no mkamire thakame. Muhesimu wa governor reke tuke kuri we tondu wanakorwo mutongoria gakorwo ri gutongoria reke turanie uhoro wa uma. Niki gitumaga riria mutongoria anio mbeca cia muingi agikira muingi wira akaigua tari favor aramwika na agatuika ati umuthi tungikuria weta muhesimu wa tuge we mubunge we na milioni cia kuigana neto cia constituency ugatuika ati we ukaigua tari gututeithia uratuteithia ginya ni ukuga worio kiuria ni kuhuro urahuro politically ni mentality twageire njuru ya gutuika mbeca cia muingi ni cia kwa tonde office na muingi nduri na kioto giacio kuringanaga na mundu aingirire wabici yo gwika atia aiko waingirire wina matanya ma kugarura matura macio kana bururi kana county iyo ni ukoragwo tayari wina meciria ma uri ukumigarura na ni windu ngimegarura wi wiki koguo wina timu yaku iria irakurutira wira ukuoni uri ukugarura no ako waingirire ugiciria uri ugathurwo ringi ya umiroraga tari political maundu mothe wakohe na mbeca haha ciragire kugaywo uramba kuona no gukuhe mileage politically na no nginya tucenjie ona tukiingira haha ona kamwira tushow yambiriirie Jeff ni augire no nginya a Kenya magarure uria mathuraga atongoria ao no nginya twambiririe kugia na muto na atongoria aria mena bata na gutiga Kenya ejega kuri uria twamikora tondu nie ne juga ni ta thaici ni ndarugama governor Nairobi na hena andu angi ahuria biacara manjuragia urati ndokirugama nikina wina biacara ciaku ndwike maundu maku tiga ngamera ona kire ndiracaria ri nie ndirenda ati tondu ni thiete mabururi mangi ni nyonete New York ni nyonete London ni nyonete Singapore na njiguaga andu makiuga ati Kenya no ihane Singapore Nairobi no ihane New York ngauga nie reke nie juke dute wira ucio ngerie to ni njui na kwina mundu ungi ukuga nie ne nginyetie miaka ya retirement thurai niguo retire dana twika governor so no ucio wauga ni arenda gukinya retirement ri ni aguka ni akuheana ngano njega ni akurumana wega ni nena bia na bia ithu nduka na bia atiga kuhuria Although mena bia yes ugo driving factor ituri ti wira tiwira ni bia na kiria na hohi ya so indo iria itangiteithia and then tondu muingi ni umenyerete kuhenio muno ri makauga ona miaka ingi 5 ri tungiteri no sawa ya so no nginya tugie oguo shobauga 5 trillion tutirenda ya Norway nani ina sovereign fund iria nene fiu the othe ni undu wa maguta ma kuria North Sea itu ono muthi no iraka mabara ya ono muthi no iraka thibitari ono muthi no irathondeka thitima ko tutikagerie gwika maundu maria mothe tungibatara gwika na miaka 5 tondu Kenya igakorwo kuo miaka milioni iroka tiga Jesu acokire ya so hatie na ihenya reke twambe tuhingie tundu turia tunini agikorwo urenda trilioni 5 ciake mafarari please sharia bilioni 800 urihe pending bills ya please sharia besha
iria cigutuma githomo gicoke gituike gia tuhu na maundu maria mangi maria mundu wa Kenya arabatara tutige maundu manene tuhenetio na twetereire muno leke twambe to sort out the basics cia bururi uyu. Very good. Twina muthuri ogwitwo Irungu Nyakera na twina muthuri ogwitwo Martin Shomba turaria ciegie bururi niki giratuma tuikare uguo ciringi trilioni 5 no igua bilioni unginengerwo uria ge 10 ne kuria miaka 40 ari ko tension ni no cihurukithie na thayo tondu no riu ni ngikinyite miaka riu ya gugithonga na ningakorwo nginyitie ria ya Ngai ngikiheo icio niguo miaka ingi 33 35 no gukomiro ngomugwanja no kari no njuragia atiriri kai Ngai rathimaga mundu no aneo bilioni imwe ari aikarage uguo kari ya imwe gukire mena 10 bengi tari undu ireka muthuri marikitie maundu mothe nyonaga mundu agithokome mwana wani nyonaga mundu agithie kuria cabinet akorio utonga waku ni bia cigana atari na maundu maingi na hindu ni atuhenetie pio akauga utonga waku ni kindu 920 million billion okay habe kumugana uria ugite nyingi cia ritha inya ni njoho na kafogo ni ugire bilioni 4 muthuri na matiheanete cio ona ni maretha wira gugukira kana roka die ndona ni maretha wira tucokereria ni to ni turenda kurania ciuria na turore bururi bitu tarekei turanie uhoro wingi maine mathiri maya turauga ri ithu tumahuthagira ni tondu wa kindu gegwitwo maundu ma gwicokera kuriha mathiri ma mishara nega coke gatwika riu tungitwika ithui ni kurakinyite andu gatwika ni twaya kuremwo ni kuriha maroni maria twina mukuguna ni turongererwo ma interest magi iguru tugutura twi bururi wa gombo tugutura twi gombo ati no tukinya andu mauga riu reke itwambe tuyukie kiharo kia ndege kianyu twirihe tobe twikiri hanini muthikiriria ne ndereti njega na tugire andu mathurane wega tugire andu matige guthurana uguo mahingite maitho mathurane wega tuga tunine ungumania nigetha county citu bururi witu ukorwo githina mbere ni thaa 2:44 Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Suku Akif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Mwaki, wishi, ona kana muiyoro wa mai no uhotomie biacara yaku ndagika o yothe. Gitira biacara yaku na Combined Business Insurance. Sherera understandinsurance.co.ke ucagura kambuni iria hitukia gukuhe insurance. Kabuni ya Royal Media Services gicigo mbunge gia Tetu unyitanĩri-inĩ na anyititemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kuri arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ogeni. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Inoro
ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Aikari a Makongeni Nairobi kuhinyiriria mariho ngarama o riri mihango ya kumomora nyumba cio irugamitio ni igoti. Thirikari kwanirira ati rũhonge rwa ũkui wa ndege nĩ rũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩnene harĩ ihinda rĩa mĩaka 5 na ciĩko cia ũici wa mahiũ kũrurumũka rĩngĩ mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Aya basi nitwacokereria muthikiriria wa Inoro FM. Amigad ni dawa ya kunina kindu gigwitwo ngũnga mugunda-ini waku. Ni hitukie ni thirikari ni ronekana duka-ini cia kwendia cia urimi ninaga kindu gigwitwo ngũnga ciothe na tugunyo tuothe na ni kuhota gukorwo kigetha mbembe ciaku na ukorwo kigwa wega. Muthikiriria tugaga Amigad ni dawa kamili ya kuwa kindu gigwitwo ngũnga na igathira kaimana no huhiririe mathaini ma hwaini tondu ngũnga itaimaga mathaini motuko ikaria na igathukangia na njira nene. Reke tucokererie na Nyoka Viki uria kiria oria ndagika ici igire ni horo wa ngombo. Ngombo ici twatura tukombaga ati tukombaga turihe recurrent expenditures. Tukakomba, imagine ugikomba ugure mutu toguo watwira. Ngombo ici neta tungicika tondu tukiguaga mabũrũri ta Japan makombete gutukira ri na ni magithiete na mbere na kuria kungire. Ni eta tungikana ngombo icio nigetha tuhote gukorwo tugithi na mbere ta bũrũri. Niĩ ngĩkũra ndarerirwo nĩ cũcũ witũ na my first economic lesson ndathomithirio nĩ cũcũ. Na cũcũ anjĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ akombaga 10 wĩna kĩbaũ. In other words, you are worth kana maica maku rĩ no makorwo me ciringi 20 no ugakomba 10 ria kuhuthira thaa ici. Nduri hindi uga struggle. Ona ndore waigua makiuga wira wa matatu ni muru, wira wa transport ni muru, ni undu ringi wakomba ngari iyo na ngari iyo ni oraria na ni ereriha na ni ereka kila kindu. No mundu wina ngari ingi ithatu akomba emwe, mundu ucio ndakanegena. Japan na America mena mathire manene muno. No utonga wao ni munene gukira mathire maria menamo. Thaa ici riu thina witu ni atiriri na haha ni gwandu mekwenda mamenye uria kurathie. O uria urona ati mundu wa kawaida ndari na mbeca cia kuria uguo naguo bururi utari na mbeca cia kuhuthira. So tureka mundu wa kawaida areka uria bururi ureka ati matire na mbeca cia kuhuthira so magakomba. Nake mundu wa kawaida ri ndari na mbeca cia kuria agakomba. Riu gutiri kindu kiuruta gukomba ni undu wa kindu twita consumption kana kuhuthira tondu mbeca icio gutiri handu iguthie guciara tondu tungikomba bengi nigetha nduga struggle mundu athia ukarutithia mbeca icio wira nigetha ukahota kiria wathukuma ukariha nakio mbeca iria urakombete. No wa ungiriha mbeca wakomba mbeca utware thukuru ukarihire mwana ri gutire kindu ukahota kuriha mbeca icio waria nduri hindi ukahota kuriha mbeca icio. Twina thina Nyoks na thina uria twina guo na munjitikirie ndaika imwe tu ndimutaririe thina witu kuri urauma. Twaugire atiriri ni ngithoma political science tondu ni othomaga njira gwa atiriri politics neo master science. Kana ni wendete kana ndwendete ona ungikorwo wi ndagitari munene mundu ndagitari munene athinjanaga na mawatho maria mekiritwo ni bunge. Umuthi twaugire atia wenda kumenya thina wa bururi witu kuria wanjirie mundu uria ura interpret law kana mundu uria ura interpret watho umuthi ni akoragwo wakiri kana jaji. Andu acio no nginya mathome muno na athi eke degree ya law acoke athi Kenya School of Law eke maundu maingi muno. No twakinya here atongoria ri aria mathondekaga watho ri tugithie bunge tukiuga atia mundu ucio to nginya akorwo na degree. So mundu uria urathondeka watho ti muthomu no mundu uria urathie ku interpret watho ni muthomu. Uguo niguo tuhana. Tugacoka tugakinya handu tukauga thiini wa society itu ndimwiria ngikura nie ndagorie gukirwa atiriri politics is a dirty game. Na tukimenya undu ucio ati politics ni wira wa giko no thutha wa guikara na kumenya ati gutiri undu ngika utari na politics then ukarealize mundu decent
kana mundu mwega thiini wa matura maya tutura mothe gutiri kundu kwaga mundu mwega ungikinyia andu handu hangi no andu acio tondu ni mamenyire politics is a dirty game matie ofaga kurugama iti cia siasa matikahakwo ndoro so tutigagira andu aria mangikuruma makurorete na maitho mundu uria ungikuia rucio ucoke akubangithia raini ya kuhe ciringi 50 na tugacoka thutha wa guthurana mieri 3 yathira tukamaka o ithuĩ tukamaka muno ati andu aya tiega na niĩ ramenyire uhoro wa githurano 1987 ndina miaka 10 nginya umuthi njigogo tukiuga andu aya tiega tuthiite ku thino itu turathie tha ici Jeff Gwire miaka eroka ugikinya miaka 65 miaka 50 ndukamaka ni nyumba utakire ndukamaka ni mugunda utagurire kana ngari utagurire ukamaka ni mwana waku uria hana niki thino turarie turaikara tha ici irorete kundu gwitagwo digital world and AI niwe guka guthondeka the most millionaires in the world no ginya ciana citu tucithomithie maundu maya deliberately aria mena kuu otherwise ciana citu ni gututhumbura twaga gwika uguo ni gututhumbura. Alright, Mheshimiwa Irungu mathiri maya turakomba na ni njiguire gwaikio point njega muno ni Martin Mena Nyokabi ati gukomba guku ti kwega thirikari gakombe na ku no na mathiri maya marakomba no turaigua kwina mohoro mekuo nete tungikata bũrũri nigetha tuhote kwiruta irima-ini riu tute ko default on rego tuhado to default kejuge ona ngombo yo already iguru muno tondu ikoragwo iri currently tukombete bilioni 11 50% about 55% tukoragwo tukombete nja ya bururi ici ingi tukombete guku bururi na World Bank yubaga furuta Kenya wagiri ukokombete kindu 50% ya GDP thwe tukombete about 68 almost 70% ya GDP mwaka muthiru turarihire hakui trilioni 2 kuriha maroni interest hamwe na principal trilioni 2 na hindio KRA yonganetie trilioni 3 koguo na nikuga mbeca iria ciothe cironganio cirariha mathire mugatigirio icio ingi trilioni 1 iyo imwe ri mwahe counties bilioni 400 ni mwathi ni moka national Korea State House ni maheana bilioni 15 cia mishamanio ya State House utie kindu kingiratigwo nikio urona miaka iyo iri ngikwira ati twakite kilomita 2,000 cia bara na miaka iyo 3 ni kuga gutikoretwo na mbeca cia kwika development thini wa county thini wa bururi kiria thirikari yagire gukwegika wa mbere ni iria twitaga fiscal discipline called disciplines no huthiri wa mbeca twambe turore priority ni iriku tondu wonaga maundu maria mareko ni thirikari riu wa guthiururuka guku Kenya ukiheaga atumia mbeoco na hindi ni urarenga capitation priority itu ithi tutiramenya uria tureka utongoria witu ni political not wa development Singapore tumionagiro maratathi-ini na miario-ini no meciria maitu na mindset tutie twagia mindset ya gukinya Kenya itweke Singapore priority citu ciagire gukorwo wakone access atu akorwo ni muhuri wa biacara na muikari wa handu ni aramenya nie ni ngoinuka muci ona akotira minjega ri nie ni ngugera bara ni ndiramenya ni gutiguko na insecurity tondu kwina thitima ginya street lights ile cikuginyia muci muhuri wa biacara business environment akwa akimenya environment yake ndagutura akihurwo ni KRA na akimenyaga ati mbeca aruta wira na thirikari ni akurihwo environment igireka muhuri wa biacara arute biacara na kureka bengi ikombithia andu acio ahuri ya biacara mwena-ini wa ugima wa mwiri mwena-ini wa githomo ya tutigakorwo ati capitation turamirutire 22,000 turamire 16,000 riu turoga aciari ni maririha 53 kuria cukuru aciari primary ni makwambiria kuriha help diraheana na arimu a JSS meguku bara meterire contract thutha wa miaka 2 na bado turoga ati githomo no turakirora waro social services ni collapsete waro maundu ma mbeu njithi matie mawira na gutie mifango ya kumahithia iyo niyo priority
iria thirikari yagĩrĩire gũkorwo nayo na ũngĩrora priority ya maũndũ macio rĩ no yo ĩrĩa tuga grow the pie nĩ gũthondeka mbeca nyingaingĩ iria nginya KRA na arĩa angĩ mangĩhota gũkorwo nĩ marathi kũrĩ andũ kũmarĩhia ũcoke tũhũrane na ungumania tondũ thĩna mũingĩ mũno wa Kenyans makoragwo atĩ ndirarĩha nĩkĩ na nĩ cikũiywo ya tondũ rĩrĩa mũndũ ũramũrĩhia mbeca na matirona kũrĩa irathi nĩ ta atĩ ũrarĩha bithi cukuru 100 ũrarĩhĩra mwana waku 100 na aranyita ũkũria mwarimũ ũyũ ũrĩa arĩhaga ũkĩ ona nĩ ũkũrehe haro mũno no nginya ũkorwo nĩ ũrona harĩa mbeca ciaku cirathi and then he mathirĩ marĩa magĩrĩire gũkorwo restructured tondũ ũrĩa uga mathirĩ maitũ mena marĩhi nĩ kĩndũ mĩaka 6 mĩaka 7 mbeca iria thaici average repayment no mbeca icio ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrĩhĩka na mĩaka 15 20 30 na kũu nĩguo interest ĩrĩa tũrarĩha thaici ĩkorwo ĩrĩ thĩ tũkũhote gũkorwo twĩna mbeca cia ũkũria thĩinĩ wa bũrũri ukirora nyamũ ta SGR tondũ nĩ ndarĩ kũrĩa PS tũgĩaka SGR twakombire kĩndũ 4.4 billion 440 billion ya harĩ mbeca icio ciarĩhĩkaga na mĩaka 20 koguo nĩ kuga cirarĩhwo na nditi mũno na nditi ĩyo ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrĩhwo nĩ SGR no nĩguo SGR ĩrĩhe no nginya ĩngĩahotire gũkorwo nĩ ra break even kana nĩ ĩreka biacara so he maũndũ maingĩ mũno thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka nĩguo ĩtigĩrĩre atĩ mbeca iria tũrakomba nĩ cianyiha na nĩ ciarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire harĩ mũndũ ndĩraiguire akiuga na ndagĩka ĩmwe araugire athikĩrĩria president araiguire ta harĩ manifesto athoma rĩngĩ tũtigĩtie mĩaka nĩ mwaka ũmwe rĩu na thikũ nini mũno twĩke gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na 1 minute president ena kahinda ga kwĩredeem kana ũhoro nĩ mũthiru president ndarĩ na kahinda ga kwĩredeem na nĩkĩo ithuĩ twĩ kũrĩa mwena wa opposition na twĩ opposition tũkĩrora rĩ tũtirona ũndũ president ahingĩtie ndakwĩra maendeleo trust yugĩte harĩ manifesto ya 269 ahingĩtie maũndũ 16 na no arathi na mbere na kuongerera maũndũ mangĩ na kũhenania makĩria koguo nĩguo bũrũri ũyũ ũthi na mbere no nginya bũrũri ũyũ ũgarũrĩre ũgĩe na thirikari njerũ ĩna bata na mũingĩ na Kenya yenya president harĩ ũndũ angĩredeem nĩgetha tondũ auga tũtirabatara those projects icio nene tũrabatara o kũigua kĩndũ mũhuko tarĩu ũngĩrora mũndũ ndarĩ na kĩndũ mũhuko ndarĩ kĩndũ ndangĩhota kũrĩa kagũkũ na hau ndangĩhota kũrĩa kamũtwe ndangĩhota kũnyua kamwe kana eke ũndũ ũngĩ harĩ na horo wa kwĩredeem niĩ ũrĩa ingĩũria president agĩka thaa ici ateithie bũrũri ũyũ maũndũ maingĩ mũno nĩ mahĩtũkie nĩ mahinda nĩ mathiũ na maĩ rĩrĩa tugaga water under the bridge no andũ metagwo mbeũ njĩthĩ tũtuĩke deliberate kaũndũ kau waigua ngĩthiĩ kũgweta getagwo kĩrĩa training ya digital literacy na AI tondũ nĩkuo economy ĩrorete tũtuĩke deliberate ciana citũ iria cina gũkũ icagi-inĩ cithome maũndũ macio no ngĩnjĩtĩkĩria no ngwĩre I have a program personally niĩ nyambĩrĩirie ta mũndũ kũrĩa gwitũ Kirinyaga Central na ya gũthomithia nĩ burĩ ciana ciũke cithome digital literacy tondu muthi thimũ ti ya kuona TikTok niguo ndirageria kumera no hote kwiyandika wona ciringi 500 o muthenya no aingĩ matiũĩ ũrĩa mangi access so mweri 20 December kũrĩa Kĩrũgũ ya Catholic Church nĩ ndireta ciana ciothe cia kuma Kirinyaga Central constituency moke tumathomithie digital literacy skill tucoke tumiro out Kenya yothe president angĩiga mbeca handu make sure ni meka training ya digital ati o mundu kuri ari o mwana wa Kenya kuri ari ni arahota kuihe ciringi 200 aciari aingi aitu ni meguthira pressure na cukari ni undu wa maranywa wokira rucini wakora mwana hauja na ndiri undu areka agagwikira pressure. Very good. Tucokia ngatho muno. Urona atia kuria mbere ni mukuria mbere ntukuria Kariobangi ni tukuria Malava ni tukuria Naroko ni tukuria okay iria ude kuria no Baringo okay basi tuathi ni wega ukimuria wodi wake very important ni kure ori wa Kirinyaga kure ndi wa Kirinyaga actually ona one of the people araruga ku ni murata wakwa wa muthene emuthuri wetagwo Ireri Mbui ni murata wakwa ndi handu twanonana na kiogu ku ni njui in real sense opposition ni kuria no turauga andu aku gwitũ Jeff
whatever we do reke turugame tuthurwo andu aria mena hakiri. Very good. Ona nie ngurugama Kirinyaga Central Constituency 2027. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Tumwana mundu tago Martin Shomba, tumwana mundu tago Irongo Nyakera, na ni wake igura mashira. Thaa 3 cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Aikaria makonge ni gũkũ mũciĩ mũnene marahinyĩrĩria marĩhwo ngarama rĩrĩ mĩhang'o ya kũmomora nyũmba ciao yambĩte kũrũgamio nĩ igoti. Thirikari kwanĩrĩra atĩ rũhonge rwa ũkui wa ndege nĩ rũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩnene harĩ ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru, na ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ iwarahũkĩte rĩngĩ kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Walikuwa wametuambia watatubomolea nyumba tarehe 5. Sasa jana hao wakakuja wakaanza kubomoa nyumba, tujajitayarisha, tumelala nje na baridi na watoto. Tarusi anathira maikare andu na nimeregerire kanyama kamare othiguko kagombe kama thijagiro tunyama tukagayanwo makaria othiguko ciana igukimenya na tukirite utu tikomba kwira cia tonge cieraje ciana ndo nogu naonge mathaka ni kamekora mweci makiuga katwathie kunywa makabo waririkana nduragwite ng'ombe okaria thiguko. Na Kenya ni bururi wina democracy, mundu ena wiathi wa gwika micemanio yake ategutharario. Thirikari ni mara misuse power. Tena tugaga thigari ciare utumishi kwa wote, no riu thaa ici ituikite utumishi kwa wachache, na utumishi kwa wachache ni thirikari the executive peke yake. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gũkũrĩrwo maitho nĩ mũingĩ ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra honge cia ũgitĩri gũthagathagia na kũingĩrĩra mĩhang'o ya kĩũteti-inĩ. Ũhoro umanĩte na gũtharario kwa mĩcemanio ya ateti ya mũng'ethanĩro hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano nini na iria iratirihirwo muthenya wa ira hwainĩ. Mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Moro horoiga ciĩko icio nĩ irekĩrĩra nganja itemi rĩa borithi harĩ gũthingatithia thayũ mbere na thutha wa ithurano icio nini na ningĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Joeli Kimani wa Njũgũna agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Maabitha a borithi makuruhanĩtio na ciĩko cia gũthararia mĩcemanio ya ũteti na makĩria ĩrĩa ya ateti a mwahũ wa mũng'ethanĩro. Kiumia kĩhetũku mũcemanio-inĩ wa ũteti mwena wa Kabuchai ũrĩa watongoragio nĩ gavana wa Trans Nzoia George Natembeya nĩ wathararirio thutha wa rithathi kũrathũkio nĩ maabitha a borithi arĩa macokire kũharagania mũingĩ. Onaguo mũthabara wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ ũrathararirio na arũmĩrĩri yake kũhũrwo na ndogo ya gũita maithori mũthenya wa ira rĩrĩa maraingĩraga taũni-inĩ ya Narok kambĩini-inĩ cia gĩturwa kĩa MCA wa wodi ya Narok Town. Mũtugo ũyũ wa kũhũthĩra maabitha a borithi kwagagia atongoria nĩ ũkũmithĩtio na njĩra nene. Aikari mwena wa Moro makiuga thirikari nĩwe ĩkoretwo ĩgĩtũma maabitha a borithi kuona mĩcemanio-inĩ yothe ĩrĩa atongoria a mwahũ wa thirikari marathiĩ ndĩratharario nĩ maabitha a borithi. Aikari mwena wa Moro makiuga maabitha a borithi matibatiĩ kũhũthĩka kĩũteti. O ũrĩa moĩ ti kĩhoto gwĩka ũguo tondũ maratũcokia matukũ-inĩ ma ũthamaki ũrĩa warĩ kuo 1980s. Thirikari nĩ mara misuse the power. Tena tugaga thigari ciarĩ utumishi kwa wote, no rĩu thaa ici ĩtuĩkĩte utumishi kwa wachache, na utumishi kwa wachache nĩ thirikari
the executive peke yake. Na Kenya ni bururi wina democracy, mundu ena wiathi wa gwika micemanio yake ategutharario, tondu hindi ria mareka micemanio thirikari-ini gutire mundu urathi guthararia micemanio yao, no marenda matuke kiwanja-ini kiao mekage campaign yario, no matikwenda angi mathie mageke campaign, no guo ti wega, undu ucio nduratukenia. Ritana rikitio kuri munene wa borithi bururi-ini Douglas Kanja akiurio kurunga ruhonge ruru niguo rutikahakwo ndakane ateti kuona rwathie na mbere na kuhuthika Akenya maya kurwagira mwihoko handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kuo guku mucii munene aikari a Makongeni ni magite na ihumuka, no nĩ rĩa ihinda inini tu thutha igoti nene kurugamia ikinya rĩa thirikari ria kumemenda nyumba ciao. Kwetukira kuri ngwatanĩro yao marathitangire thirikari makiuga ndĩrahũthĩra kihoto kimahamurithia kia hinya thirikari irarongoreria gwaka nyumba cia ngarama ya thĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa wakĩtwo cikaro ciao na nĩ iria mĩaka-inĩ ya tene ciatũraga irĩ ũtũro kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa reri. Na nginyagia rĩu magana ma aikari a Makongeni maroiga matirĩ mararĩhwo ngarama ya ciringi 150 kũrĩ o bamĩrĩ o nĩguo mahote gũthama mbeca iria maroiga nĩ cia igoto na itingĩ maigana. Sam Njuguna nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ikinya rĩa thirikari kwambĩka mĩhang'o ya kũmomora nyũmba mũgũnda-inĩ wa reri mwena wa Makongeni gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Makandara gũkũ Nairobi rĩu nĩ rĩrũgamĩtio kwa ihinda nĩ igoti. Ngwatanĩro ya aikari mwena ũyũ nĩo marahanyũkire igoti-inĩ magĩtetia thirikari nĩ kũmahamũrithia na kũmomomorera makiuga matigĩtwo marĩ na itubia rĩa mũtũrĩre. Tumeishi hapa for almost 20 years na leo hii ndio tumebomolewa. Na hata nimeshangaa kutolewa kama hata sielewi naenda wapi. Na si kupata kitu, hii kibanda ndiye nawalea, siyapata pesa ya kipanda. Nilikuwa kazi natoka na tiangazi, saa hii nakaa hapo nje na changanikiwa naenda wapi. Umetuangusha kwa hiyo, hawajacheza role zao kama elected leaders. Wangesimama tu na tujue hata kama ni kujenga nyumba, huwezi jenga nyumba mtaa mzima. Kuna zile area wamebomoa hawajengi. Unaona, hata wangeanza interfaces, jamaa Makongeni ni kubwa sana. Wangeanza interfaces ingekuwa sawa. Sio kubomoa yote. Amwe ao ona magĩtetia ihenya rĩa kũhamũrithio gũkũ mahetwo notithi ya thikũ 5 na iria ona itategetũkĩte. Sisi hapa tulikuwa tunajipanga kutoka. Wakati wanaanza kubomoa, watu wakaanza kutoka. Wakati kuna wale watu kidogo wamepata pesa, wameanza kubomoa kutoka, lakini serikali bado watu wanajipanga kutoka. Siku 5 hata haijaiza tangu watu wapate pesa. Sasa hivi wamebomolewa. Thirikari yambĩkire mĩhang'o ya ũmomori ũcio o kuma mũthĩ wa kiumia ĩgĩtanya kwambĩka tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ mwena ũyũ, kũrĩa ona yambĩkire mĩhang'o ya kũrĩha ene nyũmba ciringi 150 cia thama ĩno. Ĩndĩ kũrĩ namba nene ya aikari aya maugĩte matigana kuona kĩng'otore kĩu. Na tulikubaliana nayo kama wakaaji juu maendeleo sio kitu mbaya, lakini sasa hatujapata kadi, hatujapata pesa. Mimi mwenyewe nimechoka hata saa hii juu niko na stress, sijapata, sina chochote. Kuna watu wamepata pesa, wengine hawajapata, na mimi hata siwezi sema naelewa namna gani, na nimesekea hapa. Angalau Luto mwanangu unipatie kitu niende nyumbani nikamalizie nyumba yangu na niende nikakae nyumbani. Mimi saa hii sina chochote, niko hapo nje. Jana tulitolewa huko town na tiangazi. Iko makosa mahali ilipitana, siyapata kitu. Nimetoka tu juzi usi, tukaamua tu vacate. Tuna vacate na hatuna hata pesa, hatuna chochote. Ni ya sola. Nyumba ya 4,000 5,000 is afford. Tutaenda kama serikali za tusaidia, tusaidie. Hao wanafanya shule, wanasomanga pa St. John. Hatuna pesa, wataenda je shule? Cira ũcio ũgathikĩrĩrio na ũheanĩrwo mwerekera tarĩki 4 mweri tũraingĩra wa Dithemba. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Makongeni, Makandara gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũhonge rokui wa ndege gũkũ Kenya nĩ rũgacĩrĩte na njĩra nene harĩ ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata iwanja cia ndege Caleb Kositani. Aroiga namba ya thii nĩ ongererekete na gĩcunjĩ kĩa 126 harĩ igana kuma o hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wahobanĩirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19
mwaka-inĩ wa 2020. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kũringana na Cosita nĩ gũte thabarĩ cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igacĩrĩte na andũ arĩa marathiĩ na mbere makongerereka na gĩkĩro kĩnene. Gũte kũhinda nĩ mĩaka 5 mĩthiru ũrĩa namba ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrathiĩ na mbere kuongerereka, thabarĩ cia ndege nĩ ciongererekete na gũcũngĩrĩra thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kwararamia rũhonge rũu. One thing you need to appreciate is since COVID, the local aviation industry has grown 126%. Hardly do you find a seat on any plane that is empty flying into any of our local destinations. The industry has grown. As the population grows, the aviation industry is growing, and we as KA, we want to expand our facilities so that we are not left behind, and also improve on the facilities that we have, expand the ones we have, but I want to assure Kenyans that safety is very key. Nĩ acokete gĩkĩrĩtana kũrĩ kambuni cia ndege cia Ethiopia Africa kwĩrutanĩria nĩguo gũthondeka kambuni ĩmwe nene ya ndege nĩguo gũcindana na kambuni ingĩ thĩinĩ wa thĩ. Airlines are growing big every day. The aviation industry is growing bigger every day, and the competition is stiff. So we are in the right track as Kenya in training our youth, those who are interested in aviation. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩtaratara ya gũthaitĩra ũmenyereri wa andũ na ndege rũhonge-inĩ rwa ndege rwa KAA nĩwe Simon Peter Njoroge nĩ augĩte mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia rũhonge rũu hamwe na ũmenyereri wa thĩ. Marĩtie ũũ marĩ rũhonge-inĩ rwa kũramata thabarĩ cia ndege bũrũri-inĩ KCAA hĩndĩ ya kũrugũria mathomo ma digiri kũrĩ atwarithia ndege ũnyitanĩri na University ya Baraton na Kenya School of Flying. Ũyũ nĩ Joseph Martin Reriani na Kositani. Sisi tuwafundishe kurusha ndege na university ishikilie upande huo mwingine wote wa management ya ndege, ile yote inahitajika pamoja na lugha ngeni especially Kifaransa. We are looking forward to introducing other options. For example, apart from the flying option, we have the operations options and many others that are needed within the industry. Gary Fortara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Inoro Roshine. Muhea wa Maina. Tuthie kuria mwena wa Kirinyaga riu na ciiko cia wici wa mahiu ni iwarurumukite itura-ini ria Kĩigua kuria wodi-ini ya Njũkĩ-ini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ Kirinyaga. Gĩko gĩa ica ikuhĩ ni kĩrĩa ng'ombe ĩragũranĩirwo nĩ andũ 200 arĩa maracangithanĩtie mbeca marongoreirie gũkamĩthĩnjĩra bamĩrĩ ciao hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas ĩrairwo nĩ andũ matarĩ maramenyekana. Maroiga maragũrĩte ng'ombe ĩyo ciringi 50,000 no ĩndĩ ona ndĩnarara ũtukũ ũmwe nĩracoka kũiywo na mageretie kũmĩetha kũndũ guothe matarĩ maragĩa na umithio. Na torĩa rĩu Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria nĩ marĩkĩtie kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Gathoge. Weithwe ng'ombe nĩ ingĩbĩte mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Njũkĩ-inĩ. Gũkũ koretwo kwĩna ũici mũingĩ wa ng'ombe tondũ o gũtirani na kiumia gũtegĩtue bandũ baiyĩtwe ng'ombe. Aigua nginya ona mbũri, ng'ombe ona ngũkũ ona nginya kawa nĩ karatua mĩgũnda. Nĩ mũingĩ wa wandi ĩno ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ ũgĩcakaya nĩ ũici wa ng'ombe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thutha wa gĩkundi kĩmwe na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Ũgacikumbi kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kegwa kuiywo ng'ombe ĩrĩa marabangĩte gũgakorwo makĩrĩa thigũkũ. Ũũ nĩ mũigi kĩgĩna wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa ũĩkaine ta James Mũrĩithi agĩtarĩria ũrĩa kũrakorwo gũgĩthiĩ na mbere. Na mũthenya wa ira nĩtũragũrire ng'ombe na ng'ombe thutha wa gũkinya gũkũ nĩrokire kuiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na tũnakĩmakwo mũno tukiona gikundi giki kia rusire ng'ombe o rĩrĩa kĩrebarĩrie ng'ombe ya gũkarĩa thigũkũ makĩria andũ 200 arĩa marategemete gũkarĩa ng'ombe ĩyo nyama mũthenya wa thigũkũ matikarĩa mũthenya ũcio. Kũringana na James Njagi, ng'ombe ĩno maramĩgũrĩte mwena wa Gathoge na kũmĩtwara kwa mũthuri ũrĩa mwĩhokeku thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩwe Stephen Karani, no magĩũkĩra mũthenya wa ira maramĩkorire thĩnjĩirwo mita 500 kuma gwake mũciĩ. Nĩ ithuĩ tũrathiĩ tukagũra ng'ombe ĩyo. Na kũiba nĩ tũthire twabũra riboti kũrĩa Gathoge na twabewa namba twĩre andũ ta 200 thĩinĩ wa mĩciĩ gwitũ arĩa matakarĩa nyama icio thigũkũ. Na niĩ mwene nĩ ndĩrabeanĩte mbeca icio mũthenya wa ira na ndina wĩira wogu. Turagũrĩte ng'ombe ĩyo Gathoge kwa mũndũ wĩtagwo 200 na ng'ombe aratũba na kĩrĩa njega na tũramirete nginya kwa mũndũ ũrĩa turacite gũkorwo agĩtugĩra ng'ombe bingo ĩno etagwa Stephen Karani
na kuni gututhire twakoranga rugirire nuratwiro rwa mesi wae kindu ta mita 200 ni ng'ombe irathinjirwo gutikindu na kimutukorire botiga ombea. Gikundi giki arume kia ugasi kumbi gikorwo gicemanio maita meri mweri na makoragwo makiruta o mundu ciringi 150 na ng'ombe ino rari ya ciringi 50 no marakoretwo marivite ciringi 43 na mari na thire wa ciringi 7,000. Tutule tubothete kuma January kinya kabindani gaka turagira na chance ya kuthiko kura ng'ombe na mbando turona nginya thire wa ng'ombe tondu turarikitie kuriba. Ni ndagwa Charles Budi Mureithi kiroko twakora mwaka ndoti ni tue ng'ombe twajeni no kwetha twathiuruka uketha kaigikio ndengiana cio ndo megwiciragirio boro wayo kwa nyama gikwa ibithitwo akani kianjugire tumierete ona bakwite gukondo tukuthiagira meguane mangi mena maguru mathuku guku na kiriga kinene kana magakorwo makiria thiguku ya Christmas nyama taru ciana thira maikare andu thiguku na nimerigirire kanyama ka mareha o thiguku kagombe ka mathinjagirwo tunyama tukagayanwo makaria o thiguku ciana igukimenya nda tukirite ugu tutikomba kwira cia tonge ciera atia cierigirie no ngeire thiguku nyama onge mathaka ni kamekura mweci makiuga katurathire kunywa makabo waririkana nuragurite ng'ombe ukaria thiguku. Ngiribotarire ro FM kuma thiini wa itura iri ya Kegwa wa ndino ya Njuka-ini gicigo-ini kia Umbunge gia Gicigo kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Ja bũrũri mbũtũ cia ita cia mabũrũri ma Russia na Ukraine nĩ icokereirie tharĩko cia rĩera-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩ mĩario ya gwetha thayũ ĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Kiev. Andũ erĩ nĩ moragirwo gũgĩkĩa ũmũthĩ thutha wa kũhobanĩrio nĩ bomu igũithirio nĩ mbirarũ cia thirikari ya Russia. Onayo Ukraine ĩkĩrĩhĩria nĩ ĩtabanirie tharĩko ingĩ cia rĩera-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia kũrĩa andũ matanyiheire atatũ marĩkirie kũragwo nĩ tharĩko irahanĩka rĩrĩ. Thirikari ya Amerika ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ĩkĩgeria kũiguithania mabũrũri macio merĩ nĩguo kũnina mbara ĩrĩa yoete makĩria ma mĩaka 4.5 na gũcũngĩrĩra ũitangĩki mũnene wa thakame. Ĩndĩ mamwe ma mendekithia marĩa Amerika ĩtemanĩtie metha-inĩ marĩa nĩ hamwe na kũhinyĩrĩria Ukraine ĩtiganĩrie icigo imwe cia bũrũri wayo iria ciĩgwatĩirwo nĩ Russia nĩ makoretwo magĩtetio nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya. No President wa Ukraine Volodymyr Zelensky oigĩte nĩ harĩirie gwĩtĩkĩra mendekithia macio nĩ ũndũ wa bata wa thayũ wa gũtũũra. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga. Riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi, ikara ohaha mitambo-ini ya Inoro FM, tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Murimi wa bebe huthira dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kugitira bebe ciaku kumana na kigunyo kia ngũnga. Amigard ehukagia kigunyo kia ngũnga na ndagĩka nini thutha wa kuhuhĩrĩria, na dawa ĩno ĩronekana Agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa.
Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. O tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inoro TV ni turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa miaka iyo 10. Mugithi ugakorwo kuria Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatariki 28 mweri wa 11 na rwimbo tukaringithirio ni Mike Murimi Wacuka wa Mushedu na Chomba Junior. Kaindathi manandari yako haisai na niguo ndigane na noya gutonya. Ni ugoko cemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC ni Jonato Gikonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM onao ni magekinyia kuo. Ni wagatano gaka tariki 28 mweri wa 11 haria Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndukanatire. Tonya toke fio tofiru hai. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ni policy imwe ukamukira insurance covers nyingi ugitire stoko yaku andu aku a wira machine ciaku ona maundu maria mothe mangiyumirie biacara-ini yaku gwa combined business insurance cover. Sharira understandinsurance.co.ke umuthi. Nangesoranya yondore koyo jakwendaga Eriatigire tonga monene iane nawe umuradime Yondone njoe yare no tonga wangombe gori nangamira Yasitigire iane nawe tigerere ni wa muradima Ingora maido nyone Ingora mato jigwe Ingenje kera buwero Aokero newe gawaku Ingora maido nyone Ingora mato jigwe Ningenje kera buwero Aokero newe gawaku Indeoragia nangesoranya yondore koipura hemwendaga Eriatigire ombe na mbori korutere morio taigongona Yondone njoe nyare na oyo wangombe ori nangamira Yasitigire kyoya moroe konengere alite igongona
taũkĩrwo nĩ wega waku ingora maitho yone ingora matũ njigue ingenjekera ngugwĩro taũkĩrwo nĩ wega waku. Tumwitaga Philip Kimani na Philip Kimani ena rwĩmbo rũnene mũno tarĩki 28 kũrĩa St Philips kana St Andrews at St Philips. St Andrews mũthikĩrĩria nĩho tũgakorwo Friday no tũgagĩcemania hau na mũthuri ũgwĩtwo Philip Kimani. Rĩu nĩ kahinda kega ga kwamba gũikĩria hanini arĩ mũthuri wĩ haha ũgwĩtwo Kanini Haraka. Kanini Haraka nĩ customer witũ mũno Inoro FM. Nĩ aluzĩte father-in-law wao ũgwĩtwo Laban Mwangi. Maramũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kwa Haraka Nyandarua County. Pole sana kũrĩ family ĩyo. Mũtumia wake na Kanini na ciana pole sana nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ Laban Mwangi. Asante. Harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kamau. Kamau nake nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu. Nake nĩ atigĩtwo nĩ nyina wĩtagwo Regina Njehia egũkorwo akĩhurũkio ũmũthĩ. Pole sana kũrĩ njambe wĩtagwo Kamau. Etagwo Regina Njehia kana nyina wa Derek akĩhurũkio horo. Na arĩa othe meherirwo nĩ endwa ao magĩe na thayũ mahinda-inĩ maya. Asante sana Nyox Wakata, karibu. Asante. Nĩ twakĩra nĩ gũkuona mũno. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Jeff Kurira nĩ ngenete nĩ gwĩtwo gũkũ kwa Inoro. It's been a dream. Ndu wagĩtũraga gũkũ ka ũrakĩriganĩrwo. Atĩrĩrĩ, ona ũrĩa njĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ auma handũ rĩmwe rĩ nĩ amisaga maũndũ ekaga. Toto ũrĩa ũngĩkorwo na X rĩu nĩ wa Miss X yaku. Rĩu gũtiagaga kawega kamwe ũngĩona uge karĩ gaho. Otherwise tũrĩ o gũkũ ithuĩ no tũramemerekia. Nĩ waikara mũno. Tũmemereketie mũno tondũ ũyũ ti wĩra nĩ passion irĩ. Agora nĩguo twĩheaga hinya. Ũyũ ti wĩra nĩ passion. Nĩ passion. Mageithio nĩ andũ harĩa nja. Maiga no guo wa Jobu. Jobu ũyũ ũmwe wa gũkũ. Mauga angĩkũgeithie na Peter wa ngari. Ta ũkĩhoya. Ũyũ wa. Etagwo Peter Onyango. Peter Onyango. Peter Onyango has said hello. Marauga atĩa? Matirĩ na mbara, karĩera nĩ kega. Kariũa nĩ gacanjamũkire nĩ gũtanokĩte mũno. Na gĩburana gĩkĩ wĩnakĩo nĩ kĩega mũnene. Nawe ndirĩ na burano gĩkĩra. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Poncho. Ĩtagwo ka Poncho ndere kũ ndwĩ nandi gĩcigo. Poncho nĩ ĩrĩa ya Siro ya Kakingo. Ĩtakoragwo tuoko. Ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩno no gakuo Kana nĩ wanda. Wĩra. Nĩ wagĩtarĩria wakiuga wega nĩkĩ? Ĩtagwo atĩa no by the way? Gaka no gatopu. On top. Okay. Nĩ wega nĩ kega. Nĩ ũhana wega nĩ kara nĩ ira blend wega. Thank. Twakena nĩ gũkuona. Ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩrĩkũ? Ĩno color. Ĩno nĩ peach kana ĩrĩkũ? Peach ĩkũraihu mũno. Nĩ pink kana maroon kana nako. Tayo burnt. Burnt orange. Okay. Nĩ orange. Burnt orange. Good. Anyway. Ĩno ũngĩona mũgeka wayo ũrĩaga kũrĩa. Ndũgĩciragia we. Tigo wakwanĩrĩra nyamu. Niĩ nyonaga twanĩrĩra gũka kai rĩu. Kai muoya mũthuri. We ũrĩa nyonaga ũgĩthiĩ rĩ. Wajareke ngwĩre. Tamaka juzi no nĩ ndaugire nĩ ndĩramiss mara. We yani wathũkĩirie rĩtwa tamaka ndwĩna andũ kĩhoreraga. Kũhorera kwa mũthemba ũrenda kuonania atĩ mbica mũndũ anjĩbithi ũndũ mũtikĩhoreraga. Ombo igĩkaranga mwaka ka ithuĩ tũkagĩgatha Ngai tũkauga atĩ rũmũ rũrĩa rũkũine gwatia mũnene. Rwarĩa. Nĩruo nĩ nice. Kaingũriganĩrwo nĩ rũmũ rũrĩa ngwendaga gũkũinĩra. Wega kenge. Wega kenge jimuthi witũ wega kenge. Ngwĩre ba. Nĩ ngoragwo mbũrĩire kobia. Yani ona mũtumia twacemania akĩnjetĩrĩ Nyox mana ndũkahenie gũkoragwo na twana tũigana tũtũ Jefa tũraugaga. Wĩ twana tũna no nĩ kũrũmanĩrĩirie mũno. Atĩrĩrĩ gatagatĩ wa Jaden rĩ no ũngĩhena mĩaka igana. 8. Hĩndĩ akĩambĩte gũkĩhũra pose. Ngai nake agĩgũ surprise. Cithia faces. Ũngĩkenda wega rĩ. Rĩu na cingĩ igĩrĩ ciatigara. Rĩu ndigĩtie twĩrĩ.
nĩ wega ruta wĩra ngwĩraga atĩrĩrĩ wĩ ndũkora atumia makoherwo nĩ gũciara nĩ mandĩko manĩguo reke ngũre twakinya matuni mathĩna marĩa wonete kwanja to ngakũrorera ũguo mwanya-inĩ na nĩngenda mũno kũmenya kũrĩa ũgathiĩ niĩ nĩ direct kwa mwathani tũikarage nake tũkenage mĩaka ngiri na ngiri Jeff Kuria mĩaka ngiri na ngiri rĩu we wendaga kũngucia mehini nake Ngai akomanania kanjĩra ũkaha mwana wakwa ndakwĩria wa mbere nĩ ũkahahũka mũno tũkinyĩte igũrũ kaigua ndiarĩ problem Joy so ngacoya atĩ rĩu macani arocoka ũkaigua atĩrĩrĩ na ndirĩaga nginya ngũrwe ndũrĩaga ngũrwe mũthuri athikĩre ndirĩaga ngũrwe na he mũirĩtu wa mũrata wakwa wa numa mũno rũcinĩ andũmĩra kabidio kaugaga atĩ ndũnyuaga njohi ndũrĩaga nyama thigara ndũthiaga itindo cia tendi by the way nĩ hinya mũno ũyone ndĩnjĩrĩgĩte kũinũka tene mũno tondũ ndakinyire mũciĩ 6:05 no nĩ waigua nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ na rũkanere mũndũ maugaga atĩrĩrĩ ũngĩona mũthuri waku ũtaranyua nĩ mũthuri ũmwe wa andũ arĩa ega mũno ati onathiĩ ba ati karoraga cukuru ke wathiĩ cukuru mũcemanio karora twana ngothi ati tawe waragia atia rĩu mũka wa roti waragia atia nĩguo inoko tondũ we nĩ ũgagĩthiĩ igũrũ na mwĩrĩ thikĩrĩria gũtuĩkaga tawe rĩu thaa ici tũngĩthiĩ kũrĩa kĩrĩa rĩ cukuru rĩ ũkarora ũguo ũkarigua atĩ nĩkĩ gaka thikũ ici nĩ rũkanja tũngĩrora matũ thikũ ici gwathũkĩra mũndũ nĩ gũkua mara moja nĩ thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka gũkua thaa ithatũ na ndagĩka 33 twambe tũikĩre nĩgetha tũcokererie tũthiĩ tũkarĩme na nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũgake nyũmba mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kĩmani ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert hinya wa kũgoca igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000 nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online hihinya *826*193# nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire maũndũ nĩ tene mweri-inĩ ũyũ wa Black November Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku Naivas saves you money. Haya basi nĩngwenda twambe tũthiĩ tũkarĩme na ngwenda tũthiĩ kwa andũ metagwo Unga Farm Care na Unga Farm Care nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩrĩithia ng'ombe iria ciĩna umithio na ng'ombe tugaga ng'ombe nĩ kuma gacaũ gaku nĩ gaciarwo nĩ gacaũ gagĩciarwo gaciaragwo karĩ na ngothi njega gaciarwo karĩ na mahũngũ mega no nĩ o ũrĩa gacaũ gaku karaikara ndũnakahe gĩthana ũrĩa kwagĩrĩire ndũnakahe cumbĩ ũrĩa kwagĩrĩire
wakanengera mibebe yumite ihana ta kangiria gaikarite thi gagiacuhagia na gacaũ kau gatirĩ ũndũ kangĩgũteithia gagakorwo karathuguma thakame tondũ kaheaga cumbĩ gagakorwo gaikarĩte oro ũguo ndũkaheaga maĩ ũgacoka ũgakaitĩra mura kahũta karĩaga mura na mabebe mau momĩte tango rĩu tathikĩrĩria kũrĩa kwa Unga Farm Care nĩ makũrũmbũĩtie wega na magakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩhe ng'ombe ciaku kana tũcaũ twaku cumbĩ nĩguo ũyũ ngwenda ũhe gacaũ gaku hena cumbĩ mwega mũno wĩtagwo Afya Bora Soy Sambu, Afya Bora Stocklick, Afya Bora Ndama. Icio no ũhe ng'ondu mbũri oro rũmwe na tũcaũ no kahe o mũthenya maũndũ makagĩra mũua nĩ akenda kĩdogo haya bas horo makiri no ko we joko ko ligete 630 namba ni 0709 77 20 00 0709 77 20 00 uguo niguo kuri muthikiriria kuu ni kuria kwa andu megwitwo Unga Farm Care na tondu rifari ni okite nigetha tuthi kwa mabati kiambe tumenyithie uria guikarite kuria mathako-ini rifari timu yao ihoretwo ta ngombo igwitwo Manchester United jo maraigwa Pickford makainaina Jeremiah Kimani JK Netuva wa mathako namba nĩ hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke 1 moja o nginya iharo-inĩ citũ tuonera ciana cia atumia irathi na mbere na kwĩganga ũndũ mũna gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu mbĩtĩka cecegi-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Nyangati kaunti-inĩ ya Kirinyaga iringanĩtwo mũthia-inĩ wa kiumia kĩharo-inĩ kĩa Ahaiti Doba na gũtũma ngũkũ hiũkĩiria tũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria kuma itũra rĩa Kĩmbĩmbĩ nĩ kũrarĩ na mũrumanio mũnene thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Ahiti Domba thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ wa mbeũ njithi thĩinĩ wa wadi ya Nyangate timu irakorwo ikĩrĩrĩria cia mbere nĩ timu ya Kĩmbĩmbĩ FC na timu ya Gĩthirĩti FC kũrĩa timu ya Gĩthirĩti irakorwo ĩkĩingatithia timu ya Kĩmbĩmbĩ na kũmĩrumia penalty 4-2 timu irakorwo ĩgĩcokerera thĩinĩ wa mũrumanio ũyũ ĩrarĩ timu ya Kĩorugarĩ na timu ya Mafans kuma mwena wa Kĩmbĩmbĩ kũrĩa timu ya Mafans kuma mwena wa Kĩmbĩmbĩ irakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Kĩorugarĩ na penalty 4-3 mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ irũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ na iria ciũĩkaine ta Mĩrĩ Maingĩ Tournament Season 4 Koe Fantasy Bundi kuma Gĩthirĩti tũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria anake tondũ anake mingi marera njobi-inĩ na rĩu nĩ amacokanĩrĩria Inooro FM mĩthako-inĩ kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi na rĩu tũthiĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League kũrĩa ũtukũ mũthĩ ngucanio kenda nĩ ciratitimuranĩrwo kũrĩa iharo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Rũraya kwenda timu ya Chelsea mararugĩra kabiarũ timu ya Barcelona ĩkĩmacerera kĩharo-inĩ gĩa Stamford Bridge kũrĩa makoragwo metereire timu ĩno ya Barcelona na kũmĩbutabuta ta ngũkũ ĩbutĩtwo na maĩ mahehu na maita merĩ harĩ manana marĩa makoretwo macemanĩtie namo timu ya Chelsea ĩkoretwo ĩkĩinia gũtũ ĩndĩ na kũrĩ ũguo Barcelona makoretwo makĩmeria timu cia Ngeretha kana tagakimaka mũtu wa gĩthĩi harĩ ngucanio kĩrĩa makoretwo magĩthaka na timu cia kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha na ica ikuhĩ merĩga kurumia timu ya Newcastle United na ngũri 2-1 mweri-inĩ wa kenda na kumanagia na hau irabu cia ligi ya Ngeretha ikĩĩta kamũcemanio na kiuga itigũcoka gwĩkwo njonorĩte mbere ya kĩrĩndĩte nĩ timu cia kuma Spain na timu ya Arsenal magĩka kaũndũ ka timu ya Atletico Madrid na kũmaringa na ngũri 4-0 Villarreal makĩgũthĩrwo kwao nĩ timu ya Manchester City na ngũri 2-0 na timu ya Liverpool ĩgĩcoka kugia ngũkũ timu ya Real Madrid na ngũri 1-0 na mũthia biũ timu ĩrĩga gwĩka kaũndũ nĩ timu ya Newcastle United makĩgũtha timu ya Athletic Bilbao na ngũri 2-0 timu ingĩ irathaka ũtukũ ũmũthĩ na Ajax ĩgĩthaka na timu ya Benfica timu ya Bodo Glimt ĩgĩthaka na timu ya Juventus na timu ya Borussia Dortmund ya kuma Germany gũkorwo ĩrĩ kwao ĩkĩnyitwo geni timu ya Villarreal ya kuma bũrũri wa Spain na timu ya Manchester City na makorwo makĩnyitwo geni timu ya Bayer Leverkusen ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na Marseille mathake na Newcastle United kaidino kare timu ya Napoli na umekorwo magĩthaka na timu ya Karlsberg na modu haruine ni bamba moto sana nitakwenda fari mwenyewe Jeremiah Kimani Netuva wa mathako na Inooro FM
bas reke tuthie riu tugake muthikiriria wi contractor wi fundi ne wiguite ciegie Heritage Mabati. Heritage Mabati goko tukwiraga mena corrugated profile, box profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z-tile. Nimakoragwo na matte na glossy finish, ugakorwo marangi mega, ugakenerera, ukona uria maundu mekwagira. Tahura mbica riu kwina gauge 28 na 30. Nyumba finishing igakorwo njega. Mena Deca roofing tiles, mena steel trusses, na nimakoragwo na channels ya gypsum koguo riwe watua guthondeka nyumba ona kuria thiini. Finishing yayo igakorwo classy. Nimakoragwo na micumari na indo ingi urabatara nigetha uthie ukagite. Nimakoragwo na malipo ya pole pole mieri 6 na ni maderivaga bururi-ini mathaa 72 kuma wagura. Mena duka yao kuria Ruiru kiganda kiao Kiruiru na wakinya kuo haria exit 13 gwa Kairo watonya kuo ni gukoragwo na same day production. No mariirie 0709 368 000 0709 368 000. Na wewe fundi we Muranga we Keno we Kabati we Korea mwena Sabasaba goko guothe matura maria marigiceirie we contractor we agent kwina mucemanio wa githomo kinene muno gigakorwo kuria Golden Palm Breeze Hotel ni Friday no tariki 28 kwambiriria thaa 2 cia rucini. Ukothome maundu meru umenye uria ukuruta wira nyumba yaku igeme no kirikana ni ukio certificate no korwo ukirwo congratulations ne ukaria na wone gia kunywa na ni wega tukwire 0709 368 000 wewe bere. Bas hatiri undu ungi muthikiriria ni ndacokereria na ndaingira imwe kwa imwe nginya kuria kwa ndo makoragwo magikororera urimi mwega. Ni twari horo wigie ng'ondu, twari horo wigie mburi na twari horo wigie tucau na twaugwo horo wigie gukorwo giteithiriria njau cia kwitikanyitwo ni mirimu, twari horo wigie gukorwo ciina mahindi mega, ngothi njega. Ningi twaugwo tu muthikiriria twauga horo wigie gukorwo ukigiriria mirimu iria nginyita tucau twaku na mburi na ng'ondu, na ningi twaugwo uria ungihota gukorwo githima ubioyo. Utathikiriria Afya Bora hard block ono wa gucunwo ni mori cia mieri 3 guthi na iguru. Afya Bora ready block oyo naguo na urawiga handu ugacunagwo ni ng'ombe, na ningi togwo tuhena Afya Bora Joto Plus ng'ombe yaku irikitie kuheo ndume yeterire gukorwo igiciara ndume nigethe kure wega nigethe hote gukorwo ikigitira na maundu na ona hote gukorwo ikidevelop diabetes ya ng'ombe. Hau ni Afya Bora Joto Plus. Afya Bora maziwa tele ni tondu wandu aria marakama iria ringi na Afya Bora maziwa na dry cow ni hindi iria ng'ombe yaku ikoretwo ikiri na ihinda riu ria gukorwo ikihetwo gacau. Muthikiriria reke riu twambe tuikirie hanini na mundu ugwitwo Kuruga wa Njiko ari haha, na Kuruga wa Njiko ni umwe wa reke nyambe ni njire mundu iha wanjuria ati twauga mabati meku twauga mabati meku ria Ruiru ni exit 13 ha Kairo. Hau ni wona kibao kinene muno kiandikitwo Heritage Mabati. Guko turakwira mathaa 72 ni ugukorwo uthondekeirwo mabati ukareherwo thutha waku gwikira order yaku. Makoragwo na ya pole pole ya muigana wa mieri 6 na no tukwire atiri we wathie kiganda-ini ni uguthondekerwo hau. Ni wega tukwire ati ndukae kurwo ni ikanya gaka ni tondu kwina githomo kinene muno. Githagathageirwo aria mari mafundi, contractors, agents na ekuria Muranga na Keno. Ugithie guo nginyagia kuria mwena wa Sabasaba kuria guothe ndumire na me Golden Palm Breeze Hotel tariki 28 mweri uyu turi kuma thaa 2 gugako kwi Friday. Ugoka uthome maundu megie kugita micumari, certificate uheo irio na gia kunywa. Na Heritage Mabati makwiraga ni maguthondekagira box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z-tile. Niyonekanaga na marangi matiganite na nikukoragwo na glossy ire koragwo ikioneka gicina na matte finish area ene ya gauge 28 ginya 30. Ni makoragwo na Deca roofing tiles, steel trusses, gypsum channels ro domwe na micumari. Wewe bange 0709 368 000 kana kura kwa heritagemabati.com. Bas muthikiriria riu ni kahinda kega ga gukuririkania ati guku kuri na mbeca thiini wa Changamkia ni *236*2 hash. Goko waingira ona ndurarihio ciringi nemwe kuingira ni free of charge *236*2 hash free of charge. No coke ugie na point igana rimwe kuma hau ni ukurio ciuria no kurio ciuria iria we ugucokia na utwike ati ni waheo point kibange nigetha ona yo twike wa kuhotana
na turoka kuneana 100,000 Kenya shillings. ngatho muthikiriria ndagika ici cia 100 nicio tugukunengereria wibange oya thimu yaku ingira gwa *236*2# uhote gukorwo ukiingira kuria gwa changamkia Krisi twatigaria ndagika 14 peke yake nigetha tuhote gukorwo tukirikiriria abo tucokie kuria kwa Heritage Mabati atiriri muthe ntariki 25th no ndikimaririkanie ndagika oro imwe tuciigie Heritage Mabati ndaigua na wamera uhoro wigie uria mangikorwo magikiruta wira mwega uria andu megwitwo mafundi magikorwo magiteithika na njira njega na ni ho riu ndenda guthie moja kwa moja eno igwete ciegie corrugate box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile. Mokaga na marangi ngurani orange nenyonaga ginya blue glossy na matte finish gauge 2080 toguo tumuthikiriria ni makoragwo ginya na turathi ikoro oroboyagio na njira njega muthikiriria no makoragwo na Deca roofing tiles ni makoragwo na turathi cia steel ni makoragwo na gypsum ni makoragwo na mishumari ya kugita nyumba orodo mwe na ngata muthikiriria undu uria wina bata ni kumenya maundu mega ma Heritage Mabati makuheaga ginya meri 3 rihe kahora makurehaga na mabati na mathaa 72 na meri na wacerera kuria gwa Kairo roiro muthikiriria ukahota gukorwo kiheo kana ukirehero mabati macio muthenya oro ucio oro makiria 0709 36 8000 nige mafundi mothe ni magakorwo na githomo magathomithio kuria Golden Palm Breeze Hotel Murang'a Friday no atariki 28 kuma thaa 2 cia rucine ukothome maundu mero no menye maundu uria maraikara makinya maundu megie kugita no menye uria mafundi mangi marakorwo mena ma certificate kana mena ma techniques magwa kana kugita na gucenjia na nyumba igathakara makiria na ningĩ ukiinuka ukaheo certificate kwina raji kwina kindu gya gukenia kuu kana refreshments na ningĩ gutiri kindu kare namba ni 0709 36 8000 nikora kwa ndu megwitwo Heritage Mabati www.heritagemabati.com netha ithatu etukitie ndagika 48 twamba twaigua ruru tucokerere turiki na ndu megwitwo Heritage Mabati no twina ciringi 100 Endo nieko kwe oya no ufundithie wendo Kando na doro me
ikai matho waro nie ndaigua kunyerere iga ihenya wa mami kahora muno baby hati kweyugithia nĩkũigua njiguaga hati kweyugithia nĩkũigua njiguaga muthikiriria ungienda nyoka bia kwende pio muhurire nyimbo cia kuruga wa Wanjikũ ungienda nyoka bia kwende pio murugire githeri ungienda nyoka bia kwende pio mucaririe mbembe cia kuhihia Guys, 200%. na rwimbo ruru So far so good. ndimenyete biũ nĩ ndaiguaga mzee akĩrũhũra gũkũ mũno hĩndĩ ĩrĩa agĩtũraga gũkũ atanathama na ngamenya nĩwe ũrahũrĩrwo mahũa mahoaire moko Julie na wanjiarĩire kana muno nĩ wanjiarĩire kana na nĩ imenyaga nawe ndaiguaga ũkĩrũhũra ngamenya atĩrĩrĩ nĩ family ngamenya ĩno nĩ tũroka kwĩganithĩria mĩtambo-inĩ ya andũ mũgũnda ndwendia tondũ nĩ wa family ngamenya rĩu nĩ love by the way no I love music family yanyu nĩ endete rwĩmbo rwa mũndũ ũyũ mũno by the way no na nĩwe na mzee na ndĩciragia nĩ ndũmĩrĩri ikoragwo mũndũ ũcio nĩ arĩ ndũmĩrĩri kari mũno mũthuri ũyũ nĩ ainaga wega kũrũgona ina nĩ wanjiarĩire kana tondũ ndakoretwo ndagĩa kana gakwa ka mbere piũ haya nĩ ũgũkuhĩrĩria kuhĩrĩria horo horo hoho gajokabi ta njĩra horo ũcio wakoretwo waciara kana gaku ka mbere gegwĩtwo Wangarĩ wehe rũgano nĩguo na nĩ ũrĩ kĩnyũrũri mũno ona tiga nĩ mwĩrĩ ũtarĩ rĩ you know if you had a body ĩkorwo nĩ ũrĩ mwĩrĩ korwo wĩ arũme arĩa me mĩĩrĩ ona ndingĩona gwakũga rĩu nĩona kĩrĩa gĩtũmaga njigue ngoro thayũ nĩ atĩ rĩu ndakũrora rĩ nyona ona tũngĩthitũrana kuria ndũngĩthitũra atĩ ũguo atĩ sana nĩguo maĩ matha ndũngĩkĩrokaga kũndokera rũcinĩ ta ndawa maita matano mũthenya na ndawa nĩ irĩkũ ikĩnyuagwo maita maingĩ ũguo ngũkũheaga ũhoro mwega ndiuma na mbara ngũgũtaragĩria ũrĩa ndaiguire mũkĩhũra rwĩmbo rwa kũruga wa Wanjikũ ndiuma na ndakwĩra ũrĩa mzee njiguaga akĩrũhũra na akarũrumia wacoka wanjĩra we mwenyewe watumũra kanua mere nĩguo watwĩra ũhoro wa kana gaku rĩu tiriritacara teke ndekire to nĩ ndĩrenda thayũ na ngaũthingata wendete wĩtua haha kamera-inĩ twathiĩ na kũu thutha nĩ wĩra andũ monaga thĩna niĩ bas reke twambe tũthiĩ tũcarie nĩ mũhotani wa 100,000 tumĩre nĩguo ũrĩa ũrenda hatirĩ thĩna kengwĩra ndĩraugire nona niĩ ngũkorwo nyendete thayũ nginya ndagĩka ya mũico gũtirĩ hĩndĩ ngagũcokeria ũcogothi kuria gũkoragwo mũcogothi gũgũkĩra ndikana gũcokeria ndikana kwĩra ũru nĩgetha ndikanage muoyo nĩguo ngeka na kuma mũthĩ ndehĩta ndauga ũũ niĩ I will not ndikacokanĩria nawe rĩngĩ niĩ nĩ ndatiga ũngĩtiga ũcogothi no ũgĩe mwĩrĩ ta concentrate ndatiga niĩ piũ na ndauga niĩ ona ndarumwo na ndacambio ũkiraki tondũ Ngai ndigũkũthakĩra cece hata wewe siuko na masini hapo yangu unajua itapadiswa huko juu nĩndakwĩra ũhoro wa Mose Kabuda ndũĩ Kabuda Kabuda nĩ mũrata witũ na Waiganjo hĩndĩ ĩmwe tũkirĩte handũ tũthiĩte arerire Waiganjo atĩrĩrĩ no rĩmwe pasta nĩ mũinaga wega nĩũinaga pasta wega mũno herũ mũno kuinaga nĩ ngwĩgatha kwĩgatha na ma ekwĩgathĩra mũno ina ngũne kĩrĩa ndĩrakũnengera arĩhe ainĩrwo live amũnengere kĩrĩa ramũnengera ena mbia atĩa ramwĩraga ine amũikia icio pasta tene ngirigĩrĩ ine akĩrĩ tarakina concert-inĩ atĩ ningĩ ndarĩ na mbe kĩrĩa ĩno rĩ nĩndona ndĩrĩ kuo ndonire ngari ithano mũthenya wa thigũkũ nĩ ngirigana rĩmwe tũraneana haha moja kwa moja thigũkũ wĩ hakuhĩ no ithuĩ twĩna kamode rĩu tũtikiũĩ maũndũ macio ithuĩ tũgakorwo ũguo tũkĩrĩa gĩtheri no njũria atĩrĩrĩ reke nĩ ngwĩrie ndonio kairĩtu kangĩ gahumbĩtwo tũkua twa ngirini ndakeroreire karaugaga nĩ thayũ kauga nĩ thayũ ndĩ mũmbui Ngai nĩũkonete
kena nginya karemba kau ona nyumu tura muhoraga andu acio na ciana citu ndu ciugaga ni cirutaga wuira ni ciugaga ndari ngaki ngibwathania kingarura it's the same biblia yugaga atiriri menyeria mwana njirere yagire ni kugera ndakaimwe ona akura riu muciari wa mwana ucio ri amufundithitie unduire niguo njira yake tuna kira ndikathekagia ri tondu wa mbere horo wa ngomi ni ngai o ndakije na haudi mataraga na ndimataraga tondu mokete mahurukite araba gatrere ate goko gwito kwega no goko afundikire tumaga acio mathio Geto andu acio mathio ninde murata wakwa muno wetagwo Freddy Neperonge kono na kana ri okay karahumbitwo tukuo twega muno twa green na white riu nikege gukumitambo iniga no uria karauga ni uraigwa ni rehearsed ona ndigucia ni karataukwo uria karauga ni kana kanini rika ria njuguna wakwa kana ugo ni miaka iri kana itatu miaka 5 hau kau ni getano 5 years around 5 years no ni koyagu na agu na agu maithe maito ngomi ciao twarahure ndiakero yenda uga ati ona ithe no kegwira no na ciana ici citu turarera ciana ici citu turarera ni njuge muno yes taru ndeigwire murithia kirite ugo kaina atiriri ati mami ye regiria maithori mami ne weinaga tondu gutire murithi gutire andu angi agikorwo onete tiga we ngwire horo cio urathekire ndirathekire kuma haria ndirari ndwire boro ndungiciria na iguaga ndwi matingi maiguaga matingi ena 6 years mami akirite uguo handu mami kewikaga kageka tumaundu twako wigire maithori maitu mami kare kamugogo yo ngai kane ni riria wainaga mugithio tu acha ndiriri ekura tutikeruraga no ni nyiguaga akeina nyimbo icio uguo maundu maria tureka ri uguo kana kau kaiguite mamu wao na baba wao makiuga magitamburukia njitagwo kuria wa muriithi kau ni trend tito ciugo twiri ni karatwara rugano ndagika kwithano twira muthuri tungiro kuguria twendwana ndagika tukero muthuri athuri mutigitamburukie tenera igire twagitamburukia ithui aya mwatamburukiria taithie heritage taithie heritage akara mwatamburukia ndogira we moboi wa bare ya bu babu kana na kule taithie heritage haya muthikiriria twina andu metagwo Heritage Mabati turaria horo wigie box profile corrugated profile brick tile Roman tile Euro tile Z tile maroka na marangi gorani glossy na matte finish gauge 28 ginya 30 tukoragwo na deca roofing tiles tukoragwo na steel turathi cia steel gypsum channels mifati kana mishumari ya kuhurira mafati gatana indo ingi cia mafati nitukoragwo na mweke wa kuriha mdogo ginya mieri 6 ithire wina mathaa 70 na meri urehero indo icio for free na ningi clients kana customers aria macerera factory itu kuria Ruiru magateithika na njira njega haya thie kuria gwa Kairo exit 13 ningi no wena beno 0709 368000 muikari wa Muranga wefundi kana contractors no wende andu magwa kawega andu megwitwo Heritage Mabati magakorwo na free fundi training Golden Palm Breeze Hotel Muranga County tariki 28 kuma thaa 2 cia rucini muthikiriria nego gakorwo na certificate irio gya kuria na gya kunywa na nego gakorwo na iheo ciaku kuma kwa Heritage Mabati tukiwa namba icio twakuhe 0709 368000 uhote gukorwo ugiteithika na twaumira kwenda gucarania na muhotani wa ciringi 100 ndaroya ndarenda no reke tukimurubuye na njira njega good morning karibu good to see you tutikugeithanitie ni kamurie tutwaririkana tokira tugete kirume nyambo badakwira mani na twana tu turatuika trained na tutirahitithania no uria ugaga kuguriria twendwani yothe tigudaga kwira atiriri turama negenia tutina magenegenia ni kugweta ithuĩ twagweta na tutinorio ndu mundu riu turaugire ria kwenda guikara muturire wake niguo ithu na tugeke thumbukanike na tutirandu turihondana nao no kuga Jesu agikura kinenehaga akendagwo ni Ngai na ndu ndurada study onocio no marada study we no urarega kwa kiuga ate agu na agu ate maithe mao mokite makomete ni ngomi njiguri
niĩ mwene ndiramenya ngomi njigo nĩ ndũ koguo nĩ irioma tondũ we ndũragetha kĩrĩra-rĩ no nginya ũkĩrora thĩna ũcio. Anyway, karibuni sana. Mwakarede nĩ athiĩ ningĩ onake nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya mbuu athiĩ gwĩtahĩkia athiĩ gwĩtahĩkio ariga gũgĩcoka tondũ wĩ mũcogothi ũkarĩkia werĩ ndĩrorire mũrũ wa ithe witũ akĩrwo acungumuse kĩcungu nyamũ ĩyo nĩ ĩrangenirie mũno. nĩ wĩti gwĩtua nĩ wĩti gwĩtua ndoĩ kamosi ndĩrarĩ content nĩguo mwarimũ wakwa wa apana katukinya wewe katukinya hau ndeto icio kinya hau gĩthũngũ nĩ mũndũ nĩ arie ũngĩthiĩ comment-inĩ nĩguo ngĩmenya thainya cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa mĩgũnda-inĩ na arĩmi acio itinga-inĩ rĩa gĩtugĩ kũrĩa mwena wa Othaya Nyĩrĩ nĩ manĩrĩire mũkana wa kũmunya mũmera ũcio na mahande mĩmera ĩngĩ ta makorobia. Makaya mao maumanĩte na marĩhi moru ma bonathi ĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ. Kĩrũmanĩrĩrio maroiga thĩna ũcio nĩ ũcũngĩrĩire arĩmi amwe gũthamĩra matinga-inĩ marĩa marigainie marĩa makoretwo makĩrĩha wega, rĩu magĩtia mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa gĩtugĩ. Harĩ bonathi ĩrĩa merĩga kwamũkĩra mararĩhirwo ciringi 43 harĩ kiro ya macani, makiuga mbeca icio itirũkĩte kuma makĩria ma ciringi 57. Kuma kũrĩa mwena wa Rware, mwandĩki witũ nĩ Theuri wa Mbogo. Ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo kuo na arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ aingĩ magĩtetia marĩhi ma thĩ ma bonathi ya mwaka ũyũ rĩu nĩ ũkinyĩte itinga-inĩ rĩa gĩtugĩ Othaya, arĩmi mwena ũcio magĩkuithia ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩu mũrigo ũcio. Rĩu tũngĩthiĩ ũguo mũrĩmi wa majani nĩ agũkonya majani ekĩre avocados, tondũ avocados nĩcio irakorwo ikĩonania ta irĩ na mbeca. Koguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtanakinya kũrakara tũkonye majani tũhande avocado theri, nĩ tũrauga thirikari na ndĩkaingĩrĩre mũrĩmi wa majani mwena-inĩ wa madirector, tondũ madirector na ithuĩ twĩthuragĩra na thirikari irenda ĩthuragĩre madirector mayo kũrĩ mabaki. Hau nĩ tũrarega. Arĩmi aya marauga gũcoka thĩ gwa ikĩro cia ũtongoria gĩtugĩ nĩguo gũtũmĩte bonathi ya mwaka ũyũ ĩrĩa marĩhirwo ĩcoke thĩ. No kuma mĩaka 4 mĩthiru tũkoretwo tũgĩthiĩ ona mbere na kũhinyĩrĩrĩka mbeca citũ iria tũrĩhagwo o mũico wa mwaka ithiĩte na mbere na gũcoka thĩ, atĩ twambĩrĩirie na ciringi 57, today tũrarĩhirwo ciringi 43. Itinga ritũ rĩu rĩerekeire kũgwa tondũ ona itirĩ na production, tondũ nĩ rĩrarĩhirwo mbeca njũru. Neighbors aitũ aingĩ mathiĩte matinga macio mangĩ nĩ tondũ nao matinga macio mangĩ marĩ na management njega, directors yao nĩ ega, legal advisor wao nĩ mwega, nĩkĩo marona mbeca. Ahoya mũno CS bwana Kagwe, PS bwana Rono, ũtũteithie nĩ tondũ andũ amerekeire kũnina kĩganda gitũ na kĩerekeire kũgwa. Angĩkorwo kuma rĩrĩa mokire mĩaka ĩyo 5 yerekeire hatirĩ kaũndũ mangĩtuonia marĩ meka, rĩu thaa ici merekeire kwendia indo iria twĩ nacio, nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Arĩmi aya no matetetie rendekithia rĩa ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ rĩa kwenda kwendia mũgũnda wakĩo kũrĩ kambuni ya nja wa bũrũri. Mĩgũnda ĩyo yerĩ nĩ 178 acres nĩcio marabanga kwendia, na matirabanga kwendia atĩ tondũ nĩ tũthiĩte hathara kana nĩkĩ, maratwĩgwatia ao nĩ hathara mathiĩte, no tweka mathabu maitũ ithuĩ nĩ baida, tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ andũ acio nĩ maragĩra ngũ Karau, andũ acio nĩ maragĩra ngũ kũndũ gwĩtagwo Kakusi, andũ acio nĩ maragĩra ngũ Ndaragwa. Ĩndũ na kũhana ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩu Ndagĩtarĩ Mũthoni wa Ithanjĩ nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ, akiuga mateta ma arĩmi aya nĩ makarĩrĩrio hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio nĩ atĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ ũtongoria wa nja bũrũri kũrĩa
Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩte na gĩikaro na mũtongoria wa ngwatanĩro ya kanjũ ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Rũraya Antonio Costa agĩtĩtĩrithia itanya rĩa Kenya rĩa gũthiĩ na mbere kũmatia thiritũ na ngwatanĩro ya mabũrũri macio ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Oho gĩikaro-inĩ kĩu kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Luanda bũrũri-inĩ wa Angola, Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa gwethwo gwa kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan. Athiĩte kĩgomano-inĩ kĩa mũgwanja kĩrĩa kĩgomithanĩtie ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika oro hamwe na mabũrũri ma Rũraya magĩcirĩra maũndũ megiĩ ũgitĩri na ningĩ ũthii wa na mbere gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Nakuo nja ya bũrũri nĩ atĩ mbũtũ cia ita cia mabũrũri ma Russia na Ukraine nĩ icokereirie tharĩko cia rĩera-inĩ rĩrĩ mĩario ya gwetha thayũ ĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Kiev. Andũ erĩ nĩ moragirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kũhobanĩrio nĩ bomu iria ciikirio nĩ mbũtũ cia ita cia Russia. Ona Ukraine ĩcokire kwĩrĩhĩria na yatabania tharĩko bũrũri-inĩ wa Russia na kũũraga andũ matanyihĩire atatũ. Mbara ĩno ĩrurumũkĩte rĩrĩ thirikari ya Amerika ĩkoretwo ĩgĩtongoria mĩario ĩrongoreirie kũnina mbara ya makĩria ma mĩaka 4 na ĩrecũngĩrĩire wĩitangĩki mũnene wa thakame. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 cia rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom nĩ ĩrĩkĩtie kũhe andũ ana ciringi milioni 4 o mũndũ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungata. Oro mũhotani aranengerwo ciringi milioni 2 na ngiri 250 nĩ cia tabarĩra ĩrĩa mũhotani egwĩcagũrĩra ya kũguna itũra rĩake. Ahotani Josephine Waswa, Banis Mumo, Abdi Dahir na Josephat Mularia mahotanire kuma na hũthĩri wa M-Pesa harĩ kũgũra airtime, kũrĩha indo cia nduka, kũrĩhĩra motungata hamwe na wifi. Thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu Safaricom ĩratanya gũtuga makĩria ma customer ake milioni 5 hamwe na iheo ingĩ cia mũigana wa ciringi milioni 250. Ngorono ya wonjoria. Thogora mũnene wa wonjoria nĩ ũgũmĩire wonjoria rũhonge rwa Jua Kali kuma na kũbatĩra kwa thogora wa thitima